Tago shege wabiri rubaru tago dio yodoge. There is nothing else I know. Gotiri yodoge joe ate di kuonaga. Na riu nindire katia. Riu nindirona. Gotiri yodoge moge jiguithia. Yes, hatiri yodoge moge jiguithia. Very nice. Goko ni kwa inono. Asante sana. Mushi watu ginotana. Ati uria wahonia nie ndimoe no nie kiria njui ni ati ndikuonaga no riu nindireka atia ngwiciria muthuri ucio ari na testimony ari imwe ndito muno uria wa undu ucio wahonia nie ndimoe tondu no ndikire ndamuona ndona umuthi ndambiriria kuona umuthi koguo mundu ucio wahonia ndire ndamuona ndamuona umuthi na niwe ngwiciria wa mbere ndona tondu ndikuonaga mugwicoka munjuria atia nie ndio ndio ni ati ndikuonaga no riu nindireka atia very nice. Asante sana na njui Ngai ni egugwika kiundu gigugutisa onawe uriraga andu nie gutiri undu ungi njui ta makareke inde mwire nie gutiri undu ungi ndana menya nie ndirari mwega ndirari handu hega ndirari mundu muikari woru muno no riu Ngai ni okite ni anjikite wega na ni andathimite koguo gutiri undu ungi njui ni ati Ngai ni okite na ni ndimuyu cio tondu nie ni ndikimui no reke ndimwire ndiri undu ungi ndenda kuga ni ukugia na testimony Ngai ni aguguteithia na arokuiguira tha. Thank you muno mundu ugwitwo Jim waku ria Kihome Othaya arajire mitambo-ini muno jadi mugeithirie ndereba ciothe cia Gitugeti Factory na arajira me mitambo-ini muno nigukwirite muthuri ugwitwo Michael Jogu wa Kivurigwe ningumuonete ucio ni akigeithe kioro hari ari Tom Kangethe ari kuria Talanta George ucio ninguonete hena mundu ugwitwo hena Admiro Kingori wa Magumu onake ndakiingira nigetha ndikimuikie ritho muthuri ucio ndamuona Admiro. Asante sana nimekuona Shohi. Happy New Year. Wewe Happy New Year ni Happy New Month Happy New Month. Jitagwo Gaicuru wa guku Kenya. Asante sana munywa waku magatho gitabu cia rajire mitambo-ini muno. Thank you Shohi. Jitagwo Dani wa Moro. Thank you very much. Ncheze wimbo ya Ng'ang'a wa Kifari Muroma. Reke ndige guthaka rwimbo ru, reke ndige kuruthaka ni ndiendete rimwe kuingira into controversy he rwimbo ungithaka haha wiciritie ni mundu umwe urakenio urakari ungi na kwiragwo atiriri angikorwo handu horakarie riri ni kaba maikare uria mauma mbere-ini sawa ndio kana wanyita uria ndiraria rwimbo ru ndiruthikiriirie no ngwiciria with my own judgment na meciria makwa ndigucianirwo agiriru gukorwo ngithaka haha tondu ndahota guthaka ngorwo ngirakaria mundu umwe kana uria ungi koguo riu ndiguthaka tafadhali sawa nituiguithania haya no ukithie rwi YouTube na kuria kungi rwimbo ru no wirorere kuu haya ndi mitambo-ini muno Shohi guku Kahawa West ucio ni John Ngari wa Hema. Thank you muno Moses Kigara aka Mose wa Kiamwangi rajira niko ndani kama kawa geithia fans all their Manchester United wakae ndani ya show. Haya he mundu rajira melodies ni zinafanana hizo wewe Shohi zinafanana usiogope kusema mimi sijasema kitu. Haya Shohi ndaguthaitha thakira rwimbo rwa Jehova nirio ritwa riakwa Ruse Mwangi Grace kuma kuria Tings akiwa flyover. Thank you muno Generali. Uko vipi? Mimi niko sawa kabisa. Jitagwo ithe wa Faith wa Ketheka. Salimia mashabiki wote wa Inoro uniwekee wimbo ya Siro wa DP. Siro wa DP itagwo Siro wa GP tiga wari mwena wakwa Ngai. John Mungania wa kuma kuria Meru kuria Igembe thawa sawa mothe ni request by the way itha riri ria mbere na riri aringi hatiri ati undu ungi nigetha maundu mothe magikorwo me sawa aya okay Kariuki wa Karano ekuria Ng'aru Karadi
aja nĩ angeithia mũno ũngeithĩrie mbarĩ ya karano yothe na rĩrĩa ũgoka mũciĩ tondũ gwitũ nĩ na hau ũgatũgeithia. Aya ngageria gitajaribu kabisa nĩgetha maũndũ mothe magĩkorwo me sawa sawa. Aya owe ũrenda rũrĩkũ? Wewe niambie unataka gani nĩgetha niĩ na niĩ ngorwo ngĩkũrorera rwĩmbo rũrĩa ruothe ũrenda niĩ no ndĩkũnengereria. Ndĩ mũndũ mwega ũmũthĩ, in fact ũmũthĩ ndĩraigua ndĩ na mahanjam ndĩraigua wega mũno, ndĩraigua ndĩ na handũ ndĩmũhatĩrĩria atĩ nĩkĩ kana kĩ ndaigua wega mũno. Koguo we ũngĩtĩkĩra tu ũnjarĩrie kũrĩa gwa 22989 nĩ ngũigua wega na nĩ ngũigua ndaiganĩra. Koguo ngĩtĩkĩra tu twaranĩrie tũtwarithanie na ningĩ nĩ ndagĩcoka ndakwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ kĩ? Ũmũthĩ nĩ feel good Friday. Koguo hatirĩ atĩ kĩ kana kĩ, avana nĩ ũkanjĩtia ngakũnengereria maũndũ magakorwo me sawa sawa. Ũhoro ũcio ti mwega, ndikuona atĩ ta hena gathĩna ona hanini. Nĩ nguona ũhoro ũcio wĩ ũhoro mwega na maũndũ magĩkorwo me sawa, magĩkorwo me chonjo kabisa. 22989 na ngũririkanie atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai kũrĩa gwa Changamkia Krisi, na rĩtwa rĩu wiguaga ũkarĩoya na ũritũ ũcio nĩ tondũ Changamkia Krisi nayo yũkĩte gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ mega. Changamkia Krisi rĩu nĩ njega. Changamkia Krisi rĩu ĩna indo. Changamkia Krisi rĩu ĩrenda tu o ũkorwo ũgĩcokia ciũria, na no kĩũria kĩmwe kĩega kĩhũthũ kĩgiĩ Inooro FM. Nĩkĩ ũtoĩ kĩgiĩ Inooro? Ugandũ gũtirĩ, tondũ hatirĩ kĩũria njũĩ ũngĩũrio kĩgiĩ Inooro, tondũ tũthikĩrĩirie mĩaka 22 ũkoretwo wĩ na ithuĩ nginya mbere ya angĩ aitũ me haha maciarĩtwo. Ũkoretwo wĩ na ithuĩ, ũkoretwo nĩ ũtũĩ, ũkoretwo nĩ ũtũthikagĩrĩria, ũkoretwo ona nĩ ũtũĩ makĩria. Rĩu rĩ ũngĩgĩcoka uge atĩ nĩkĩ ũtoĩ? Nĩkĩ kĩu ũtoĩ kĩgiĩ Inooro? Ndũgĩthiĩ tu harĩa ha star 236 star 2 hash. Atĩ ndakwĩra ũthiĩ kũ? Harĩa ha star 236 star 2 hash. Hau ũgũthiĩ ũcokie ciũria ciaku wega. Wana wacokia ciũria ciaku wega na njĩra njega rĩ, o kĩũria wacokia wega nĩ point 100. O kĩũria wacokia wega point 100. Wacoka ona tiga ũguo, o ũrĩa ũrathiĩ ũkuhĩrĩirie akĩrĩ ũguo mbia ciaku nacio irathiĩ gũkuhĩrĩirie. Star 236 star 2 hash. Nĩ thaa thita na ndagĩka 38. Iguai na ndũkayũrĩrie ngika ndũragia why I'm not picking. Thimũ ciaku rĩrĩa ũkũhũra nĩ ndagĩgũcanũkire rĩrĩti rĩrĩa wandicagĩra maica ina ũkĩnyenderia guoya atũndũ petipeti twana mũura ũyũ ariũa umakagio tu na indo ithatũ gwĩtania na Jesu Kristo ndũcuru ũyũ kana kũgũthwo nĩ thitima terera makio nĩ wendo kana ihĩnjio nĩ wendo ũkũmaka ta metha ũkũmaka ta metha yagĩcicie kwĩte. Waĩtanio ũragĩ athoguo ugaga thoguo wanyu nĩ mũjeci atĩ kũnyitwo ndwaro igoti-inĩ atĩ nyũkwa wanyu nake nĩ njaji irĩkũritu nĩ njũĩ watho thitango ciaku cio rimũti gũcienda kĩndago kĩnyenderia guoya atũndũ petipeti twana mũura ũyũ wariũa umakagio tu na indo ithatũ gwĩtania na Jesu Kristo ndũcuru ũyũ kana kũgũthwo nĩ thitima betera makio nĩ wendo kana ihĩnjio nĩ wendo ũkũmaka ta metha ũkũmaka ta metha yagĩcicie kwĩte.
agĩte nawe arogĩkũra na kĩrathimo gĩtige kũmũthĩra tarĩ ngo ngoro yake ndĩakĩtwo na ihiga na nĩakoragia ciũria kĩũĩ iũkamũhetagia atĩa ũguo ndũkamwenderie guoya atũndũ petipeti twana woura ũyũ ariũa yumakagio tuno ithatũ gwĩtania na Jesu Kristo udozuru ũyũ ona kũgũthwo nĩ thitima eterera makio nĩ wendo kana ihĩnjio nĩ wendo ũkũmaka ta metha ũkũmaka ta metha yagĩcicie kwĩte ũjambĩtie Nyandarua ĩyothe ĩtũkaga andũ makanjia gũtheka ũkiugaga mandatho nditũragia aimĩthia waremwo gũtua atĩ ũrĩrĩ tũthiĩte na Njĩrĩ ũindikinyaga njukagĩra Mũrang'a inago kĩnyenderia guoya na tũndũ petipeti twana woura ũyũ ariũa yumakagio tuno ithatũ gwĩtania na Jesu Kristo udozuru ũyũ ana kũgũthwo nĩ thitima weterera makio nĩ wendo kana ihĩnjio nĩ wendo ũkũmaka ta metha ũkũmaka ta metha yagĩcicie kwĩte woura ũyũ ariũa yumakagio tuno ithatũ gwĩtania na Jesu Kristo udozuru ũyũ kana kũgũthwo nĩ thitima weterera makio nĩ wendo kana ihĩnjio nĩ wendo ũkũmaka ta metha ũkũmaka ta metha yagĩcicie kwĩte aikohe mũndũ nyendaga ũrĩa ainaga nĩ kada ĩtagwo Papi Chulo ũrĩa arĩa mamũĩ Tanko Saimo ũkũmaka ta metha haya yagĩcicio ĩkĩte atĩ ĩkuĩte wereke ngwe atĩ ugaga ingĩambĩrĩria thabarĩ tũgĩthiĩ Nyĩrĩ njukagĩra Mũrang'a. If you know, you know. If you don't, ka hapo tu. Gwĩtania na Jesu Kristo aya udozuru ũyũ hello ana kũgũthwo nĩ thitima terera makio nĩ wendo kana ihĩnjio nĩ wendo ũkũmaka ta metha ũkũmaka ta metha yagĩcicie kwĩte hatiri ũndũ ũngĩ thaa thita ĩna ndagĩka 44 gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria asante sana very nice na ngagĩkena mũno nĩ ũrathiĩ ũgĩtũthikagĩrĩria we ũrathiĩ ũgĩtwamũkagĩra oguo othe kũrĩa ũratwamũkĩra ũrĩ kana ũragerera kawaru kana ũragerera gaka kangĩ kega ga 22989 koguo othe gũtirĩ handũ itaragũtambũra ona we ũragerera kũrĩa kwa Inoro FM Facebook fan page we ũgereire kũrĩa kwa YouTube kwa Inoro FM koguo othe maũndũ nĩ mega. Thank you. Hena mũndũ ũranjĩra atĩrĩ ambia watu wa Nyandarua 20 wewe huyu nĩ esiria gwĩka campaign ikaya andũ mena ma stress yate huyu esiria gwĩka campaign mitambo-inĩ na ndarĩhire kĩmenyithia rĩu arenda ndĩmwanĩrĩre kũrĩa wa Njohi 2027 arenda njuge nĩwe ũgakorwo arĩ MCA na niĩ ũhoro ũcio ndingĩgĩka mũthuri. Aya, thank you very much, asante sana. 22989 hena mũndũ ũranjĩra Shohi woza njĩtagwo Aizo Kinara wa kuma kũrĩa Nyĩrĩ andũ hetagwo Up Canteen karibu na Classic rumwe rwa Kĩarũtara
uturo ni muritu ni ngugucariria rou aya wi mwega cohi njitagwo ndegwa wa kuma kuria Laikipia Marura shabiki mweru Inoro Ikochonjo please thakira rwimbo rwa Frozy John ihiga ria koine no kigeithiria macambiki mothe uhoro ucio ni ndawa amukira mundu wa gwitu kuria Laikipia Marura rukigeithanie Kezia Wangui wa kuma Thubukia renda rwimbo rumwe rwa Martin wa Janet rwa mwathani unyite naguo koru no ruroka mundu wa Ngai ndukaigue wina thina ungi wanyandikira haha njira we ndirenda njamba yani ti ati ni mimera arenda rwimbo rwitagwo njamba rwa Joy wa Macharia aya hena uranjira arenda rwa Rija Murugami tagwa Michael Dego aka Viazi thank you very much brother Shohi Kiserian urashina muhu moja Jeff Munga rwimbo ni ngukuinira ni brother Fred wa Kinyozi asante Sara 22989 etiaro akunani enyone gicugu kirinyaga twikuo thiini njitagwo Manjiro Babake Cleani Kondani he mundu urajita Muswe bwana Muswe wi mwega ni njitagwo bwana Sovi ndiitagwo bwana Muswe musina ni akomire very nice thank you riu by the way nyabeguri ri ndikana ni uramenya ati riu Christmas ni kuhiriirie na Christmas yathie kuhiriirie oria turathie by the way angikorwo ndugukorwo wivangite kaini mukona thina ungiaga gukorwo gibangira haha ndi ukona thina umwe murito muno ni ukonera thina muno haria wathi kuga ati anga riu nirio ndirenda guvanga uria nguguranga kagoimanga ni nie ngwika maundu macio no mathie maremerere riu tareke ngwire uria mundu ekaga mundu avangaga agavanga tene ugebanga ukamenya atiriri ndirabatara ningenda andu aitu marie ngoima mucii ningenda guikare o no ugagivanga maundu macio mothe ukamenya riu maya mothe ndamavanga o no gakorwo menyete ati riu kiria ndigitie no tufia ino amenya wakorwo menyete ati riu ni kiria ndigitie no tuindo tukaindo twakona twiganira ugakikorwo umenyete riu haha ni mubango ni muingiranu ni tondu ndiavataraga budget ya 10,000 ndina geni maigano ndirenda nawe ndugithiaga kuria mbia ironeka nduikaraga oro hau vana nduikaraga oro hau ati ugaikara oro hau oro uguo bua mundu ni ikaraga ugaikara wega ukamenya ati riu haha ndirenda na ndirenda uguo kuga ndirenda ni kuga ndirenda mbia ndirenda mbeca na ciguikara na njira hana atia riu ukangwire we ni uvataritio ni cia Christmas onage ni winao ni maroka na ni makwirite viu ni magavatara kuria gavuri na nduri ona nduru endo kamake kiria warathimirwo nakio hari indo ciothe ni murata na ti murata ungi ni murata gwitwo Inoro FM riu we kwambiriria hau kirathimo kiria waheirwo ni Ngai kinene ni kiu na rekio ngwire na ndikwira andu aingi by the way nowe tu ikadirera ndakwira atiriri tariu Inoro tariu thaa ici turaria nawe kiroko giki kia umuthi giki nona thaa 10 nginya thinacara hau hena ni ukuhota ni ugukorwo wina mweke wa kwihotanira 10,000 kuma thaa 10 nginya thinacara na nowe ndirera ndakwandikwira andu aingi ndikwanirira niwe ndirariria we ni ugukorwo wina mweke wa kwihotanira 10,000 hau koguo hau no 10,000 unengeretwo ngoima indo gukihota gwitia mundu wa Ngai matharu andu acio ni magatua hau mucie ona biribiri ukihandite koguo ngoima nicio turakunengera uthi ugure gakoima ka 7,500 icingi 25 watigara nacio wike ka budget gako ndona haya tigana na ndeto icio riu reke ngoige mubango-ini nona thinacara guthii uguo nginya thaa 1 nginya thaa 4 hena Nyokavi na Jeff Kuria amenya maraneana cigana aneana 100,000 yes maneana 100,000 Kenyan shillings ndikana turaiguithania nginya hau ngwirire ndeto ici ndirahe mundu ungi ni ciakue haya thie uma hau riu thie kwi mundu gwitwo wa Karindi na mundu gwitwo Kamonde ona umena 20 in fact icio maraneana maita meri haya uma hau thie he Joy na Njomo ona umena 10 thie he Njuguna na Karwimbo mena 10 thie uguo yani riri na njira nguhi kiria nie ndirenda wike na ndirenda wike oro thaa ici nigetha wibange tene na ni ukuona gitumi kiria kiratuma ngwire uguo ni tondu riri
nigetha wingire thiini wa haha turete changamkia krisiri nigetha ukonsidwo muno ri points ciaku ni irarorwo wa maitu nduraingira oro uguo no nginya ororwo points wonekane wina points cigana na ni njui ureyuria kiuria ta andu aria angi Acohi points ciaraririria ri mundu acirogotaga ko riu hau niho ndiroka ni tondu no nginya ucokie kiuria kigie Inoro FM. In fact giki ndirorio kigie Citizen, ndirorio kigie Ramogi, ndirorio kigie Mucie, ni kigie Inoro FM. Na kimwe gia ciuria ona ngiurio hau ri riu ni ta ukeuria atiriri ngogoyo ri thiini wa Inoro FM ri irehagwo no kandikirwo hau Karwimbo Mukurino kandikirwo hau kianda Governor Kamau wa Kang'ethe. Ukiui no toi ni governor ugakiandika tu tondu Kamau governor Kamau wa Kang'ethe yoka hau he Karwimbo ni wauma number 1, governor niwe number 2 na to ni wi governor niwe urehaga ngogoyo ri to gukiandika tu dikane uranyita na point cia kuigana rimwe cikaingira no uri urathi ukigiaga point nyingi uri urathi ugite point nyingi uri urathi ugite point nyingi noguo mieke yaku wa Karindi magiuka Jeff magiuka Shiro na mundu gwitwo ria magiuka wa Karura magiuka point ciaku koguo ikatiriri tondu we wi thaici wiyonire andu aingi metoro na we wiyoni ambiriria guthondeka tu point twaku tuingihe ongerera tu point twaku tukorwo tuingi ati Jeff makiuga ni gukinya megukora wina point 1000 kana wina point 500 no we ni gukorwo ni wivangi wivangire riu to indo gugieterera no racietha ko urathie thimu-ini yaku hari uhuragira thimu hari handikitwo phone ri hau ha namba ciaumira ri ukahinya star ukahinya 2 ukahinya 3 ukahinya 6 ukahinya star ugacoka ukahinya 2 na ukarikia na hash. Ndakweretha wega nwanyita wega haya niona ndirenda ati ki hui tagura 2 point igana rimwe thi hau hihinya star hihinya 2 hihinya 3 hihinya 6 hihinya star igi wikire 2 ucoke uhihinye star uhihinye hash urikiririe na hash cokia kiuria kiu orio wacokia wewe uko sawa kono wacokia ri ndugikire pin iyo yaku ya hau a prompto ona warikia gwika uguo ri nduhorere ndweterere indo thiguku katari gwivanga kare ati undu muthuri uyu tumwitaga Man Mike Mfalme kana Mike Mfalme rwimbo ruru rwitagwo tacokera ringi baby rwimbo ruthaka Mike Mfalme Studio 56 Netosia wendo hendiria ikwario nie maikingira gataito yundu tondu thiko ici ne hinya muno kumenyo kendo no kihuthirwo kumenyo kendo no kihuthirwo osio waigaga ndangiona toro niwe ciorako makang'orota osio waigaga tendangiria irio mutari nake atuirio ni mai mutari nake atuirio ni mai wendo thiko ici ni muriano waikara rongu saidio gaikionja uratigana na mundu wega rucio wa urathi mundenge uyo rucio wa urathi mundenge uyo rucio waigaga ndangiona toro niwe ciorako makang'orota rucio waigaga tendangiria irio mutari nake atuirio ni mai mutari nake atuirio ni mai
lingora undietereire muthenya wako ria kiamokinye kuma wona ngeithi gutire kuma wona ngeithi gutire ocio waigaga ndangiona toro niwe ciora koma kang'orota ocio waigaga tendangeria irio mutare nake atuirio ni mai mutare nake atuirio ni mai watu akuhe mundu ngoro yaku niwe gomerutirie photocopy muwe kopi utigwona original ndukahatimbulekwo woe kamba ndukahatimbulekwo woe kamba ocio waigaga ndangiona toro niwe ciora koma kang'orota ocio waigaga tendangeria irio mutare nake atuirio ni mai mutare nake atuirio ni mai wona mundu gukwenda na ngoro emwe na ni mutwaranite nake wega mumenyerere no muhe gitio huku inje sokoni chafu sana huku inje sokoni chafu sana ocio waigaga ndangiona toro niwe ciora koma kang'orota ocio waigaga tendangeria irio mutare nake atuirio ni mai mutare nake atuirio ni mai Chairman Blackie Geithiria Kitsam MC Gekarati Sergeant Kalis Boni Waikino Geithiria Saddam Yes, muthuri uyu akoragwo haria Kenyatta Road. Mundu ungimumenya muno ainaga iria yari ho yetagwo Turako. Kana kirabu ki hau yetagwo Turako. Ainaga hau na ni muthuri winaga wega muno. Etagwo Mike Mfalme. Rwimbo rwitagwo Ndeto cia Wendo. Ati mundu ucio kuhenagia na mundu ucio kwiraga atiriri. By the way na nima. Mundu wanokaga kwira atiriri ui baby ni anga hindi ndagwiciria ni ndikomaga ati ndiriaga. Mundu ucio ariaga tukamaka. No ni ndirakwata tugitindaga nake. Oka gukuhenia na hau ati Ngai riria ndiragwiciria ngatutonanite. Maheni matheri. Ndukanetikire kuhenio ni mundu rumeti wirwo ati hihi ndiriaga. Anga ndiekaga ni gugwiciria mundu rume ndari mwatigana ni mwati wikavangwirage ma to maundu maya ni mama ningwaria matagikonyore wamena umene no reke ngwire ndukanahenio ni mundu rume ati ngwiciragia ngario ni mutwe maheni matheri ariagwo ni mutwe ni undu wa hangover ndari ario ni mutwe ni undu waku uongo tupu nie ni ndirakwira ma unjitikie kana wikare mimi nakwambia ukweli ni ngukwira ma undakarire kana unyende otire ati agajiciragia aga mundu cio ni ajiciragia no amenya we chunga sana mimi naambia wewe utire kindu takigithia na mbere anyway kandiga mucene muingi tondu thaa ici ni thaa 7 ni arikia gukinya thaa 7 na igukinya hatiri ati maundu maingi tuthiete guku ni kwa Inoro mucini wa Tugi no Tana kiria ndirenda tukauma kuri we ni unjire ni rwimbo ruriku urenda na unjire urenda
uraingira kuria kwa Changamkia Chris thaa cigana wona wanjira indo icio igiriri maundu macio ni uguo. Nduro wa Njogu ni anjitiarwa wa Kahaf, Tom Kang'ethe ni anjitiarwa mundu ugwitwa Home wa Maingi. Aya, indo icio ciothe ci thiini wa playlist yakwa netha maundu magikome sawa sawa. Nawe ri wingire haria he *236*2# kou ni gwa Changamkia Chris thie wo indo hau. Kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-ini yaku ta skiza tune hura *812*790#. Kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-ini yaku ta skiza tune hura *812*790#. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩio ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Hihi ni withiranitie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire Changamkia Chris promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciuthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 00297. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwa Nina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*277#. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwa Nina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*277#.
O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kuamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*789#. Nĩkũrĩnda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkomba andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena, nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra, nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kuamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*789#. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nacio mũthiro cio nĩ rũkerĩrĩra oma wetathibũ kũtũmĩana igĩ moimie mbũgĩ maimajini ikeno iria makenaga icio nĩ iroto ndarĩ kanyamũ mũhuko gũtirĩ ũthũire kũrĩa wega tiga kĩaga ona niĩ no tumeciana yugie madu sitide musige diororo kariko-ine kinyaine ngerwo wa mbere hurarũgĩo ona ingĩ ihũnagio nĩ mũcigo itarĩ irarĩa amwe mendagia ng'ombe mweri wa kanana igetha mambĩrĩrie kwabanga thigũkũ makaiga mbeca tũrimo-inĩ magakira ononge marũma mĩkonyo matingĩrekia wacha mchezo ya thigũkũ ici mawanjareke ngũtarĩrie thigũkũ nĩ rĩrĩa rĩothe ũtekũrĩo nĩ igego ihĩndĩ rĩoneko kamunya kĩrĩa kĩrĩho na mbembe oneko kamiuna gathawa ĩkainya igũkũ njega ĩrĩrĩa wĩna nda njega
Urioneka regakira kuotangiria mwanga woneka ukawikia kuo metoki na woimera ndo-ini mikwekwe ndiri utiganu ukiunie inegenago na igethenjaga thungura bata nĩ nyama ngarorere na gatheri ndona karobo ndatari kinya cia njau rũciũ ngĩũkĩra thigũkũ nĩrathirire kwisha mũhatĩkano wa thigũkũ ndihotaga karirĩagia goro ta nĩguo ngwa njogu ndeka mathabu anja yarega kuoneka kwaiga ngindĩrie mũciĩ witũ ndũrathama ondere inũka ciothe gakwanĩre ũkeruaga mũsafiricĩra ndũtũ indo twa thigũkũ ingĩkĩinũka ndĩa mũgogote nĩ ũrĩ wĩra nĩitũgacemania mũgĩũka na niĩ ngĩinũka nĩitũgacemania mũgĩũka na niĩ ngĩinũka thigũkũ ciothe gakwanĩre ũkeruaga mũsafiricĩra ndũtũ indo twa thigũkũ ingĩkĩinũka ndĩa mũgogote nĩ ũrĩ wĩra tugacemania mũgĩũka na niĩ ngĩinũka tugacemania mũgĩũka na niĩ ngĩinũka okuo rĩngĩ okuo mbũrũ wa wanja taũraigua cami wa nyambura gĩkũrua the taũrendia mwĩtha kũu makongo mathondeke mwĩrĩ tu kinyĩroro wau mũturi wa mwarimũ wa mũturi ocho mbũrũ wa wanja hĩndĩria Jeff wakinya Rũirũ wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Nĩjũĩ nĩndahĩtirie njoera nĩ Saitani wahenirie nĩjũĩ nĩndahĩtirie njoera Saitani ashindwe ndikaraga nyiki ngaririkana tũikarĩte nawe nyũmba ngaigua kũrĩra kuma rĩrĩa wandigire kuma rĩrĩa we wathire ona wakũtherera mũciĩ ndionaga ndakũhũrĩra thimũ nduoyaga ndakwandĩkĩra message nduonaga ndakwandĩkĩra email ndũcokagia twatũngana nawe bara ndũngeiragia njoera sweetie njoera baby njoera darling tondũ nĩjũĩ nĩndahĩtirie njoera nĩ Saitani wahenirie
ne joene oe ne joene oe ne joene daetirie baby joera shetani ashindwe kuma washoka kwanyu nokidiga ona majirani manyona nogutheka atiroreni fala atirona jinga uyu ndari kindu giake no thaburia ndakurira thimu tuoyaga ndakwandikira message tuonaga ndagutumira email ucokagia ndatongana nawe bara ndugeiragia joera sweetie joera baby joera darling todo ne joy ne joy ne oe joy ne oe ne joy ne daetirie joera ne saitani waeni ye ne joy ne oe ne joy ne oe ne joy ne daetirie baby joera saitani ashindo ndakurira thimu tuoyaga ndagutumira message tuonaga ndakwandikira email ucokagia ndatungana nawe bara ndugeiragia ndagutumira thuri ukora ndagutumira tumia karakara ndagutumira iretu kamaruma ndagutumira ciano kahura joera sweetie joera baby joera darling todo ne joy ne joy ne oe joy ne oe ne joy ne daetirie joera ne saitani waenirie ne joy ne oe ne joy ne daetirie joera saitani ashindo ndakurira thimu tuoyaga ndagutumira message tuonaga ndakwandikira email nducokagia twatungana nawe bara ndugeiragia joera baby joera darling joera sweetie todo ne joy ne oe ne joy ne oe ne joy ne daetirie joera ne saitani waenirie ne joy ne oe ne joy ne oe ne joy ne daetirie baby joera shetani ashindo ne joy ne oe ne joy ne daetirie baby joera ne shetani waenirie ne joy ne oe ne joy ne daetirie joera shetani ashindo Oh yes, rũnĩro wa waithaka no original rwandĩkĩtwo nĩ kanda ĩtagwo Boni Mũchoki rwĩtagwo nĩ njũĩ nĩ ũĩ nĩ ndahĩtirie. Very nice. Icio nĩ request iria ngwĩtĩtie. Very nice. Rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa 7:18 gũkũ nĩ kwa Inooro na nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Thengiũ mũno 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 mũno. Ndĩroria atĩrĩrĩ, by the way, tondũ ndenda twarie na ndenda twarie wega, ndenda kũria kĩũria gĩkĩ na nĩ ngũkũria na nĩ njũĩ biũ hihi we onawe nĩ ũreyũria kĩũria gĩkĩ. Ndenda twĩyũria atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ aregire na mbia ciaku. He mũndũ wanengerete kana ũgakombithia mbia, no agĩthiĩ ũguo agĩkirithia na agĩkira biũ ona ndakwaragĩria. Ndendaga ndeto ciaku, by the way. In fact, kĩrĩa mũndũ ũcio ekaga rĩ, ndendaga ndeto ciaku. We wĩra wake mũnene rĩ nĩ gũtinda agĩkwĩra ndwara kũrĩa ũkũndwara, ageka wĩko maũndũ macio maingĩ mũno. Na ndenda kũmenya kuma kũrĩ we. Niĩ ndenda mũno kũmenya kuma kũrĩ we, na ndenda kũigua kuma kũrĩ we. Wekire atĩa hĩndĩ ya andũ acio maregire na mbia ciaku? Wekire atĩa hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa warutagĩra wĩra maregire gũkũrĩha mbia ciaku? What happened? Wekire atĩa? Ndĩroria ũguo nĩ tondũ ndereti ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ na ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩyo. Tũraria ũhoro wa wĩgiĩ ũrĩa mũndũ ekaga mũno njigue, thikĩrĩrie njigue karũgano kau gaku ũrĩa gacokire gakĩrĩkĩrĩra, nĩ tondũ we nĩ watunyirwo mbia. Yes, nĩ tũkũririkana nĩ watunyirwo mbia he handũ werĩirwo, kana ona kwarĩ hihi rĩngĩ nĩ kambuni
yeritwo nĩ igoti ĩkũrĩhe mbeca ĩgĩcoka ĩgĩtuĩka nĩ yarega na mbia ciaku. Gwathire atĩa by the way? Wacokire kurora nako nĩkuo wacokire kurora kulienda namna gani? Niĩ nĩ ndĩrenda mũno kũigua ndeto ĩno na ndĩrenda ngũthikĩrĩrie ngũigue na ngũigua ndeto ciakwa angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kũnjarĩria harĩa ha 0722 200 720 0722 200 720. Tũgwĩkorwo tũkĩnyitanĩra na wakiri baadaye. Wakiri nĩtũgwĩkorwo twĩ nake ithaa rĩu rĩngĩ, no kwa ithaa rĩrĩ ta njĩra gwathire atĩa, nĩ atĩa gwacokire gũgĩikara hĩndĩ ĩno makũrega na mbia ciaku rĩ? Tondũ andũ aya nĩ macokire magĩkĩrega na mbeca ciaku na makĩrega biũ na matiĩringithagia kana mũndũ ũyũ wanengerire mbia ndakwaragĩria rĩ. Wewe ulifanya nini? Wekire atĩa we? Ta ndarĩria. Yes? Nĩ wathire gwa borithi ka wacokire ũgĩthiĩ gwa cibu kana wacokire ũgĩthiĩ nako? What happened? Nĩ mbia cigana mũndũ ũcio aregete nacio ciaku? Mũndũ ũcio nĩ aregete na mbia ciaku nĩguo? Nĩ cigana? Nĩ cigana mũndũ ũcio ararega gũkũnengera na mbia ici nĩ ciaku? Okay, nĩ kambuni nĩ wamĩrutĩire wĩra. Ĩgĩkwĩra nĩ gũkũrĩha ũgĩcoka ũgĩbutwo na matigana gũkũnengereria mbia ciaku. Nĩ mbeca cigana tũraria ũhoro wacio? Nĩ atĩa wekire? Nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ yo wekire kana warũmĩrĩire ya gwĩtia mbeca ciaku? Igoti nĩ rĩa kũnengerire mbia? Aya, ndoka kuoya thimũ thutha wa rwĩmbo rũrũ, na ona ngĩoyaga thimũ make sure nĩ waingĩra kũrĩa gwa *236 *2#, *236 *2#. Kou nĩ gwa Changamkia Chris, kou nĩ kwa mbia ciaku, kou rĩ nĩ kwa mbeca iria we mwenyewe ũrathiĩ hau ũgecarĩria na ũgacokeria, nĩ tondũ nĩ ũramenya wega kĩũria kĩrĩa ũrorio, nĩ ũramenya wega kĩũria kĩrĩa ũrorio, tondũ nĩ kĩũria kĩhũthũ, ti atĩ nĩ kĩndũ kĩritũ, nĩ kĩũria kĩhũthũ. *236 *2#. Kamũira twĩrĩte cia nũ ũcio waregire na mbia ciaku rĩ, tambe wĩingĩre kũu *236 *2#.
Yeah, social tumwetaga Lucy Ng'ang'a rwimbo rwitagwo nĩ kwanĩrĩra ndakwanĩrĩire andũ magĩkiuga nĩ ndanegena rwimbo rũthaka mũno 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 rwega hau rĩu rĩ kĩrĩa niĩ ndĩrenda wĩke rĩ ndĩrenda ũndarĩrie na ndĩrenda ũndarĩrie wega nyite ndĩrenda ũndarĩrie ndĩrenda mũndũ aregire na mbia ciaku wekire atĩa by the way hĩndĩ ĩrĩa maregire na mbeca ciaku tondũ nĩ maregire nacio rĩ na magĩthiĩ nacio na makĩrega biũ biũ gũkũrĩha rĩ wekire atĩa ulifanya nini tondu riu mundu ni akinyaga uguo akarigo riu gwika atia niki wekire hello Inoro hello we mwega hello yes good morning we mwega niĩ ndetagwo Githuku we karibu sana Githuku hello Inoro nĩ ndĩrakũigua Githuku we mwega ndĩ mwega biũ niĩ njikaraga kũndũ gwĩtagwo Igatoni teka atiriri Githuku itu nigetha tuiguithanie uhorie redio yo piu kana umieherere ume nja piu ni ndahorie na ndamieherera yes riu ri ati urauga atia ati hindi ria maregire na mbia ciaku ekire atia mundu radunyire mbia ciako agutunyire atia atiriri turaruta wira nake na twarutire wira wa ubroka ndikara mathangauta mathangauta no twaikara na mundu witagwo Custom kuria Igatoni tiga ndigũcia nĩ wega kũmũgweta rĩtwa ndigũgweta mũndũ ũcio rĩtwa no rĩu Custom nĩ mũrata wakwa nĩ njũĩ nĩ mũĩ Custom nĩ ndĩmũĩ rĩu mwaikara arabu gũgĩcoka gũgĩthiĩ atĩa rĩu mũndũ ũyũ rĩ twathi nake wĩra tũrathire wĩra wa mbare rĩu rĩ arandunya mbia ciakwa ngiri 40 rĩu rĩ ndathi kũmwĩtia mbia ciakwa rĩ aranjĩra ndarĩ ona 10 rĩu rĩ mũndũ ũcio twathi tondũ twarĩ wĩra wa ubroka rĩ ingĩkire atĩa kana ingĩmwĩka atĩa tondũ ndingĩamũtwarire borithi nĩ mũndũ mwanaruta wĩra nake mbere-inĩ nĩ andunyĩte ningĩ mbere-inĩ mbeca ingĩ rĩrĩ nĩ rĩake rĩa gũtunyaga rĩ nĩ andunyĩte na rĩu rĩ niĩ he kaũndũ kamwe ndĩrahoire nĩ ndĩrahoya Ngai akĩndeithie tondũ ndikwenda gwĩka ũru nĩ ikinya ta rĩrĩkũ hihi ũreciria kũmwera nĩ ũrĩ ũrariboti gwa borithi kana ndũrenda kũmũriboti niĩ ndirenda nĩ ndĩrecirĩtie kũmũriboti tondũ nĩ ndĩrenda nginya brother yakwa tondũ rĩrĩ gũtirĩ wĩra mũritũ ũngĩruta wethere mũndũ wĩra acoke agũtunye aya rĩu thaa ici wĩcirĩtie gwĩka atĩa kana ũreciria kũmũtigĩra Ngai niĩ ndĩcirĩtie ndĩmũtigĩre Ngai nake Ngai andiri nake aya gĩeterere wakiri nĩ aroka ikiuga nĩ kwĩyanda thaa 8 nĩ ũkũigua he makinya marĩa hihi mũndũ ũngĩgĩkinya tondũ ũkĩrĩ o mũndũ onawe niĩ ndĩ mũndũ aya koguo eterere oro hau tweterere ndũgũkĩigua ũrĩa wakirie gũkwĩra nĩ makinya marĩkũ macio ũngĩgĩkinya sawa aya thank you na ũkĩgeithie Custom mũno aya thank you hello Inoro Sari mwega niĩ ndĩ mwega mũno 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 niĩ njĩtagwo ithe wa Gideon ũrĩ o harĩa corporation yũthĩrũ no ũretha no ndĩretha hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ we wanatunywo nĩ mũndũ twambĩrĩrie hau tokorwo ndũrĩ watunywo ũrĩa ũtunyĩtwo nĩ mwana wakwa kũndũ arutaga wĩra na ciarĩ mbeca nyingĩ nĩ hakuhĩ 100,000 rĩu mũndũ ũcio amwĩraga atĩ nĩ kũmũigĩra nĩ akamũnengere ciĩ ciothe ndagĩka ya mũico nĩ kũmũbuta mũbutire akĩmũbuta na ndamũnengerire mbeca icio rĩu atũraga amwĩraga nĩ ekũmũne atũrĩte amwĩrĩte ũguo na kũmũne atakamũne rĩu mwana ũcio akanjĩra nĩ egũthiĩ kũmũthitanga
amwira reke tambe twetangirire ahota guthii ugwa kunengere ria muico ri yamwirire mutigere ngai nä kå ndiru nake ngai nä gå gwä tä ria ngai nä kå ndiru nake rä u sasa icio nginya ndagä ä no twä nawe haha ndarä araneo atunyirwo tene ka aratunyirwo ro rä u nä mbeca ciina mä aka rä u tetatå rä u nä mä aka tetatå rä u nginyagia å må thä å yå koguo mwambä te nginya gå må tigä ra ngai må kahorera må kauga rä u reke tweterere twambä te kå horera tå gatigä ra ngai okay gĩikare oro hau ĩ weterere akiri nĩ aroka nĩ ũkũigua nĩ njĩra ĩrĩkũ hihi ũngĩkĩhũthĩra tondũ nĩ ndigĩte mũndũ ta ũcio rĩu angĩkwo atĩa tondũ nĩ mwathiĩ borithi nĩguo ningĩ nĩ ngucanio ya borithi ningĩ ĩyo nĩ ngucanio ĩngĩ ningĩ ĩthiage kaneneha no nĩ tũgũkĩigua wakiri ũrĩa angĩkiuga aya tweterere tũmenye nĩ atĩa thengiũ mũno thank you hello yes we wĩ mwega niĩ ndĩ mwega biũ ndiĩ na kaũru we ũtariĩ atĩa niĩ David kuma gũkũ Mũrang'a Marũira karibu sana David ndakena nĩ kũhũra kũu kwa karibu sana we nĩ ũrĩ watunywo nĩ mũndũ niĩ nĩ thunyĩtwo kwanja wĩra ũyũ wa Samba Boy atĩ wa Samba Boy ngũndũ ndarutaga wĩra wa Samba Boy rĩu polisi ya kũu ikĩrĩo ikĩrĩo tukũ mũrigĩrĩ rĩu ona gĩtunywo mũcara wa mĩeri na ndaiguire ũru mũno tondũ mĩeri ũrutĩte wĩra ũcio na nĩguo wĩ mũritũ arabu ũgacoka ũgatunywo no rĩrĩa mũtigĩire o Ngai wamũtigĩire o Ngai we ndwatindĩrĩire atĩ na maũndũ maingĩ wamũtigĩire o Ngai ndiatindĩrĩire rĩu tondũ nona rĩu ciakĩrĩirwo kĩmahĩtia niĩ ngĩtua ndĩmũtigĩre o Ngai haya sawa ndakena mũno nĩ gũgũthikĩ nĩ thimũ kũingĩra rĩ nĩ ngũthikagĩria no thimũ rĩaingĩra ndĩ cabi thengiũ mũno ngenete mũno asante hello nĩ inyuĩ njetereire mũnjĩre atĩrĩ tondũ nĩ mwatunyirwo mbia he mũndũ wa mũtunyire he mwĩkinaĩ wa gwĩkire o kaũndũ tondũ nao andũ nĩo rĩu arĩa mwĩkinaĩ wathire ũguo agĩgwĩka o kaũndũ agĩgũtunya kĩrĩa kĩarĩ gĩaku woire ikinya rĩrĩkũ weka wahoreire oro gauta kana kega ka Ngai hello aya cio nĩ athiĩ hello Inoro sorry yes wĩ mwega good morning yes ucio nĩ Jane karibu sana asante sana rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ we ndũngĩaga gũkorwo nĩ ũtunyĩtwo wĩra-inĩ we ndĩ mũtunye cohi na rĩu rĩ watunywo wĩkaga atĩa okay kũrĩ ũkĩrekagĩra no rĩu nĩ akĩndurire na ĩno ndereti nĩ rwarehe rĩngĩ nĩ ndĩrarehe no tondũ ũmũthĩ tũramĩaria na wakiri haha twĩ nake rĩ nĩ rĩu ona kĩongĩ ũmũthĩ njugire ndingĩkoma nĩ kĩama kĩa twarĩ andũ atatũ na ũmwe witũ rĩ nĩwe watũtunyire na hĩndĩ ĩrĩa reke hũthia ũhoro ũyũ nĩgetha kila mũndũ akĩhũre nĩgetha tondũ ndagĩka ti nyingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtunyire rĩ nĩ twaikaraga metha-inĩ twarutĩra ũrĩa tũraruta rĩ tũgakĩmũnengere icio ingĩ akadipoziti na kũmwĩhokera athiĩ rĩ ndathiaga kũdipoziti twathiĩ next time rĩ akauga ona ndiaririkanire kũdipoziti mbeca nĩ ngũdipoziti pamoja na ici ingĩ nĩ ngoka na marĩthiti tũgĩthiĩ ũguo twĩcirĩtie no mũndũ mwega tũkĩria raici rĩ twarĩ atunye nĩ ihinda twamwĩkũĩra rĩ tukimwira ni turenda kurusha mbia icio onokorwo no kweheria bengi ĩyo tutware kundu kungĩ no tweherie kiuga no sawa hĩndĩ ĩyo nĩ aramenya nĩ atũtunyĩte nĩyo twakĩranire rĩrĩa tũgagĩthiĩ bengi
tondu ithuothe twari signatories twagithie twakinya haria kaunta-ini twakinengerwo mbeca nona twaroranire ithuothe tondu ticio twatarajiaga. Inyuĩ mwarĩ na mweciragia ũhoro wa mbeca nyingĩ aingĩ? Rĩu tũraheo anga ngiri sijui 40. Rĩu ũcio mwene kauta agĩtwĩra kaeni kando muhesabu mukiwa kando nigetha tũheange nafasi. Tũgĩthiĩ kando, twathiĩ kando tũkĩona bana rĩu twakiumana kũu nĩrĩo tweranire aca. Rĩu tondũ he handũ twathiaga na my daughter after kũruta mbeca icio rĩ anjetereirie handũ rĩ ngĩkĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra handũ haha nĩ haritũhire ũrĩa tũgwĩciragia tiguo. Rĩu nĩrĩo tũikarĩte thĩ harĩa tũikarire nĩgetha twarie tũmenye nĩ atĩa rĩ ngĩmera ona nyima na my daughter handũ anjetereirie tũthiĩ twarĩkie maũndũ maya na tondũ nĩohĩgĩrĩire ũndũ ũyũ mũno rĩ ndweke ndĩmwĩte atũcũbĩre problem ĩno agĩũka. Oka ũndũ wa mbere atũririe atĩrĩrĩ nĩmwetia statement tukiuga aca agĩtwĩra immediately tũtang'era twetia statement nĩgetha tuone gũthiĩ kuoya statement rĩ tũgĩikara thĩ ona kũingatwo twaikĩingatagwo ũndũ mathaa nĩ magĩhanire ta mathira tũgĩtara o akona mũthenya mũna ũyũ nda-depositire twaingatwo tũgĩthiĩ na hau thutha kũmenya ũrĩa tũgwĩka. Rĩu nĩrĩo final yamwĩrire atĩrĩrĩ we madam ũyũ we nĩwe wĩna mbeca na nĩ ũroneka ndũra-depositaga. Akĩgeria kuga atĩrĩrĩ agent nĩ magaga gũkinyia mbia ciathira igĩikũrũka akĩmũra nĩ ũndũ ũmwe niĩ nĩ njũhĩgĩrĩire ũndũ ũyũ mũno na ndũgecirie matirĩ hamwe na bengi ũguo tiga kũrĩha maũndũ maingĩ menya ũrĩa ũkũrĩha mbia ici nĩguo. Haya rĩu rĩ nĩ aregaregaga no finally nĩ etĩkĩrire. Rĩu tũkĩmwĩra rĩu rĩ niĩ kũringana na ũguo tũikarĩte tũtirona tũkinyanie hau rĩu ona icio ciarĩ moko-inĩ rĩ akiuga atĩrĩ nĩ ndamba kwĩyeheria ici ndikwĩka atĩ. Rĩu finally akĩũria atĩrĩrĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩ no nginya tũgũtware borithi. Ithuĩ enyewe tũkĩrana tondũ nĩ etĩkĩra kũrĩha ke tũtige kũmũsukuma mũno. Haya nĩ twakĩmũtwarire thutha wa gũikara tona ndarakĩoya ikinya ona rĩmwe rĩ nĩ twamũripotire mũkĩmũtwara mbere nĩ akĩhũrĩirwo thimũ kũrĩa borithi na agĩũka. Oka rĩu thimũ citũ ciothe ciakĩrĩte kũu tũgĩcemania kuo twacemania nĩ agĩticiwa akĩũrio rĩ mbeca rĩ ũrarega woete mbeca cia kĩama nĩkĩ akĩrika kuga nĩ mathĩna mamũnyitire maũndũ maingĩ akĩrwo mau mothe timo twĩnamo nengere andũ aya mbeca akiuga for now ndarĩ akĩũrio ũkũhota kũmanengere atĩa. Rĩu finally augire atĩrĩ rĩu rĩ niĩ ndĩhotaga kũmanengere o mũthenya ndĩrutaga ciringi 200 to ti haro twĩnayo nĩ twetĩkĩrire no ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ona arutire anga ndiũĩ kana anga ona ndakinyirie mweri kũruta arutaga to rĩu nĩ niĩ augire arĩtũma thimũ yakwa ngandĩka aruta bethe ona message icio ndiĩ ndabuta itũra thimũ-inĩ nĩ ũndũ wa in case rĩu ũndũ to rĩu nĩwe yumĩria menye ũrĩa tũngĩteithĩka. Ndandĩkaga kabuku na message karime-inĩ thimũ-inĩ no na rĩu ndiũĩ kana nĩ kũrĩ agĩire andũ akũmũtara makĩkĩmwĩra ndũĩ kũndũ ngĩgĩtwarwo na rĩu niĩ hakwa ciakwa nĩ 21 na madam ũcio ũngĩ nĩ ũcio tũtunyĩtwo nake ciake ciarĩ 13 rĩu hau hagana merĩ ũrĩa tũhĩcangire rĩ ke njuge ciakwa rĩu ciarĩ mĩinire 21,000 ũrĩa ngwĩciria ciake nĩ ta 9,000 ũguo yani nĩ kata tũrĩhire 6,000 tũkĩgananga mũndũ 3,000 to ciakwa twarĩ cia 24
Riu nona riu ona kaundu kau nditarikirie twacema ndamuririe ni hakwa nginoga to riu niwe tuikaraga nake ucio ngeikaraga na guku rwaka na no mucemanagia no muonaga ka ni kuhamahamire asa no tucemanagia guo na tutiaragia icio tondu riu ri o wathi kumugeithia riu arakwira uria mawira marehire thina nuona riu karugano ta kaure ni ona ndimuragia by the way ona ke ucio ria mawira marehete thina nditindanagira to ni menyaga riu ni kubingara kumuria na ndigitinda ngimuria to ni ndonire ni akire mathabu ma gututunya uguo ni nguthikireria wakiri ndigwo ria akuga kana problem yo no icofwo aya ikaroro hau ndukae guthie kuraya no ro riu. Sir, thank you. Asante sana Jen, thank you. Haya, we ni watunyirwo kana gwathihire atia mundu wa Ngai? We watwarithirio namna gani? We waperekirisirwo atia? Ni atia gwathire? Hello Inoro FM. Hello. Yo iba Ferethi. Oyo. Ocio Michael Ndegwa aka waru motoro. Reure. Ni uri watunywo Michael? Eke kwire. O haria kiambiriria-ini no ya kibandiri irandikirwo kundu na ngiruta wira wa mugunda na wa kurithia mieri 3 miega o mweri wathira ngerwo ni mbeca ni igoka mwicho na tondu mundu ucio ni aria maoete mucara wa ngurundani ri wamenya riu ona mundu ria ati wa kuria wari munene wake akire o munene kwa jeshi riu nderagwo mwicho wa mweri mbeca ni iguka o uguo mieri igithire 3 akahinyerere kecohi alafu tena riu kwire ri mweri mugima ni iria na ni ngima na iria riu ati nginya nyama iranunga ngeiguaga ikirio na ndikarihwo kana kuria aria ngima na karia ye kuona ni kugirwo ndagerirwo kuo na ndiatindire ngikinyanira na mucara wakwa ugitigana nacio gicoka ngikiandikwo gwa kambuni ikara ni twakigeire wira wa kuhuraga ndawa ri ni gwathiaga undu ukaigua ndawa ni iratukanirio uru mukarengwo ta wiki ng'ima mucara riu ona ngitua itua ria kwaga gukandikwo kwa mundu kana kwandikwo gwa kambuni ndutage wira wakwa na ni njiguaga ndi thayo tondu agiko ni hindi yo twatunyirwo wiki 3 na gwituika itikurihwo ri riu nie ndarorire ngiona wira wa kwandikwo ni muritu muno hari kuringana na ni ndacemanagia na mathina maingi riu ngeigua thayo haria ndonire thayo ni kurutaga mawira makwa nake Ngai ngihoya Ngai ahe wira utari na kiagago na wira ucio nginya umuthi ni ndiutaga wira wa kwandikwo. Thank you muno, asante sana. Reke tuigwe mundu ungi Michael. Aya ni sawa ndenda guthie ngeiguaga we wanatunywo ni mundu ni ikinya ririku oire mundu wathire uguo agigutunya. Aya nitugucokereria ririkana twina wakiri Jeri wa Kimemia kiuga ni kwihanda thaa 8 na wakiri ni eguka ndenda twariririe maundu macio niki na ndenda turanie kiuria kiu wega mundu agirire gwika atia hindi ria mundu atuika ni arega na mbia ciaku wagirire kwambiriria ko no riri ona tugithiaga hau itikira tukuingira kuria kwa Changamkia Chris kuria kwa Changamkia Chris ni kwega ni amuru ku ni kuo Christmas iraumira ku ni kuo Christmas iri ku ni kuo guthii urute Christmas yaku *236 *2 *236 *2 ugitikira kuingira hau uthie ucokie kiuria giaku kigie Inoro FM maundu maku megwikorwo me sawa *236 *2 kou ni ku andu mararuta indo kou ndungitunyo ni mundu.
ngĩcoka ngĩhĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ ngĩrĩra itarĩ mũndeithia ngĩngiria maithori makwa na ngĩcoka ngĩhĩmbĩria mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ingĩrio mĩigua ya ũũru nyitaga yothe akaunanga kamĩhũndũra na ihenya gatigwo niĩ ndĩhoreire. Ingĩrio mĩigua ya ũũru nyitaga yothe akaunanga kamĩhũndũra na ihenya gatigwo niĩ ndĩhoreire. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩra wambateire maini
Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, rwĩmbo rũu thikagĩrĩria ũguo ndathikĩrĩria ngamenya nĩma baba ndiriganĩire niĩ ndĩ oho no ũnyendete
na nä å njä kä te wega nä rwä mbo rwega nyendete rwa må thuri å gwä two Jose wa Bide nä wä tagwo no ngå gweterera na no wega å gä thiä na mbere na gweterera Ngai rä u by the way ndiroya thimå ä ngä rä u sichukui ingine ä yo ä ngä rä u ngä å ka ngå ka twä na wakiri å gwä two Njeri wa Kimemia. Yes, ucio ngä å kå igua rä era-inä nä wakiri Njeri Kimemia ucio nä we tå gå ikorwo twä nake nä getha å kä menya å rä a å kå rä hwo mathirä maku kana ningä å renda tuoe thimå twage gå korwo tå gä kä aria å horo wa å rä a å kå rä hwo mathirä maku ä bata tå rore å rä a mathirä maku megå korwo makä rä hwo nä tondå hau nä hega sawa koguo ndenda ngorwo ngä caria wakiri ndenda ndä må caria oro rä u nä getha tå twarithanie nawe wega biå etagwo wakiri Njeri wao wa Kimemia na Kimemia kå rä a må ciä nä we ugaga thuri å cio nä arä rä twa kå rä a ngiraåri na ageithäke må no aya sawa tå gä cokererie tondå thaa ici nä thaa 8 ä handa rä tå tigå gä å ka rä u twä na wakiri ciukae pale mawathi kumi mangai
nimo makuhĩirio nĩ Jesu na kiugo kĩmwe watho mũndũ watho wa thahabu Mwathani Jesu oigire nĩ wendo na twende Ngai no ti ithuothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti ithuothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake. Saira wa Sairo Venture Gĩkomba Ngai Baba ndakuhoya ũtũteithie gũkwendaga kĩroro igĩkorwo citũ tũgeragĩre ũtheri-inĩ ũhotithie gũcangararũkĩra arĩa menduma-inĩ watho wa thahabu Mwathani Jesu oigire nĩ wendo na twende Ngai no ti ithuothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti ithuothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake. Timu Paulo wa Jeni wendo nĩguo Ngai Nĩguathĩka Shiro Uhuru Market twendane Gia mami No Kuamukĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesu rwanina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 277 hash. Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ nĩarĩtũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesu Kuamukĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesu rwanina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 277 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236 *2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Aikari a Gakeu nginya Mũkeu
Mukedo o nginya Gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Very nice. Rũũ nĩ rwa Samiro ngũrwĩtagwo ũthamaki wa Ndamathia no rũkwamba rũhorere oro ũguo nĩ tondũ ũmũthĩ ngwĩrire nĩ mũthenya wa kũmenya ũrĩa gathire gaku gagĩikara ũru tũgũgetia. Nĩ ngũtarĩirie ndakwĩra ũhoro ũcio no nginya tũngĩũmenya na gũtirĩ ũngĩ ũngĩtũtarĩria wega ta wakiri Njeri wa Kĩmemia nĩ haha twĩnake ha. Wakiri, good morning. Good morning. Riu he mundu anjĩria atĩ ndigae gũgwĩta wakiri good morning ngaugaga how are you my learned friend no ndacoka ndĩreyũria ciũria cigana ũna. Ndĩrona ndikwambĩrĩria ũmũthĩ tondũ no ũnjũri no thiĩ kuga ũguo rĩkorwo nĩ rĩtwa rĩtabataire kũhũthĩrwo nĩ mũmemerekia na wakiri. Okay. How are you? Ũrenderea namna gani? Niĩ ndĩ sawa, ndacokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Adini na ũru. Karibu sana. Yes. Tugakena nĩ gũkũigua. Mũthuri ti Kĩmemia na mũthuri ti wa Iria othe marĩ oho? Marĩ oho, matirĩ na ũru. Mũthuri ti Kĩmemia no kwĩharĩrĩria areharĩrĩria rũciũ ena graduation ya mwanake wake. Haya ĩũkai. Wĩtagwo Mwangi. Aragraduate kũ? Graduate KMTC. Na clinical medicine and surgery. Wow, congratulations. Thank you so much. Tome hariria mama bura mama the boss tutikire na ndagĩtarĩ rĩu wa gũtũthondeka. Rĩu inyuĩ kwanyu ũngĩhĩtia ũrware nĩ watwarwo kĩrĩa ũngĩhĩtia ũhĩtĩrie mũhĩrĩga ũcio hena wakiri ũgũgũthitanga wega ta wega. I'm telling you. Kũu kuo gwĩtagwo kũrathimwo. Nĩ kũrathimwo. Wagĩthiĩ rũciũ nĩ ũgakorwo ũkĩmũgeithia no mũkinyĩrie ngeithi icio. Ngamũkinyĩria mũno. Na karibu sana. Ndĩrenda wambe ũkĩgeithia andũ aya arĩa matagĩkũĩ hihi matarĩ ma kũigua rĩngĩ mũndũ agũthikĩrĩria rĩa mbere ũmũthĩ akũmenye na ona ũgĩtũtarĩrie makĩria nĩkĩ wĩkaga nĩgetha tũkĩingĩre thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you so much. Generali nĩ kanya kau. Thank you. Geithia mwĩroreri ndĩmwĩre njĩtagwo ndagĩtarĩ wa Kiri Njeri. Na nĩ nyendaga gũthathaũra hau. Nĩ atĩ ndĩ wakiri by profession. Doctor nĩ doctor of philosophy. Degree ndekire ĩtagwo PhD. Ya mũndũ taito ĩyo ĩgwĩtwo doctor. Ndiendaga gũtiga hau tondũ tũtirĩ aingĩ. Mũtirĩ aingĩ ũguo. Kaja doma ejire. Ti andũ aingĩ ũguo. Ndĩngĩ ngwĩciria ndarĩ haguo kũingĩra Guinness Book of Records. Na ngatĩĩa Ngai mũno nĩ ũhoro ũcio ndĩ wakiri. Nĩguo. Mũno wakiri wa family lawyer. Nĩkĩo ndacokire gwĩka masters in counseling, psychology and PhD in counseling, psychology. Nĩguo. Christian counseling. Agakiruta wĩra na kambuni ĩgwĩtwo Peace Haven. Mediators and Counseling Hub. Kũrĩa mũno twĩkaga kĩndũ gĩgwĩtwo kũnyitithania andũ na kũmeka counseling. Noho hau tũgakorwo na rũhonge rwĩtagwo Njeri and Ngugi Associates kũrĩa tũciraga macira ta maya ngũkwĩra ma mĩgũnda na ma succession na disputes cia family na maciro mothe mangĩũka tondũ nĩ tũgakinya criminal litigation na maũndũ macio mothe nĩ twĩkaga. Nĩguo. Rĩu ũcio nĩwe Njeri ngĩhũrĩra thimũ tũtigũkĩaria maingĩ makĩria. Good. Hau nĩ hega. Karibu sana. Yes. Kiumia gĩkĩ ngũcia kũrarĩ Jumatatũ rĩ. Ndirakũgwetire handũ na ndĩrauga ona twacoka ngũcia ngũkwĩrĩte na ndakũgwetera o kaũndũ. Ũkũmbeteire. Yes, na he madam watũhũrĩire haha. Okay. Na niĩ ndathikĩrĩria kesi yake to yakĩrĩ nene ndigũtinda ngĩcokera rĩ. Arĩ wa harĩa handũ hegwĩtwo Roysambu harĩa area ya Mirema na hau ũguo. Alright. Ndehoka nĩ atũthikĩrĩria to ndamwĩrire athikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwĩhoke mĩtambo-inĩ. Na oe namba yaku.
Ndiyo kana aretwo Wangui. Ngwiciria etagwo Wangui, akoo ndirahĩtia etagwo Wangui madam ũcio. Okay. Na ndamwĩrire ũguo tondũ rĩrĩa heire rũgano rwake ruothe rũrĩa ngũkũganĩire mũthenya rĩ. Okay. Niĩ ndageria gwĩciria no ingĩtigĩra mũrigo ũcio aũrutĩre wĩra wega na Ngai amũteithĩtie rĩ. Niguo. Ngai anjĩrire tarĩria ũyũ wakiri ũyũ rĩu niĩ hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ ndeciririe no mũrigo ndakũigĩrĩire na nĩ njũĩ nĩ ũkũũruta o wega. Thank you so much. Nĩ gũthikĩrĩria na gũkĩigua Ngai. No ti andũ aingĩ maiguaga Ngai. Nĩ Jehova wanjĩrire ũyũ ũngĩmwarĩria mũrigo ũcio mũtigĩre nĩ ekũhota gwĩka atĩa. Very nice. Na hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ njũĩ Wangui nĩ aratũthikĩrĩrie tondũ ndamwĩrĩte ũmũthĩ atũthikĩrĩrie. Tũthikĩrĩria nĩ gũteithĩka na namba na nĩ tũkwaria nĩ akanjĩra nĩwe na nĩ tũgateithania kuma hau. Nĩguo rĩu rĩ tũtigane na icio cia Wangui. Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtũthikĩrĩria nginya mũico-inĩ nĩgetha akĩoe thimũ yaku harĩa mũico-inĩ. Rĩu rĩ tareke twarie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ. Ndeto ĩno ya kĩndũ gĩgwĩtwo mathirĩ tondũ kũrĩ andũ meho. Andũ aya rĩ rĩngĩ nĩ ũkũmũkombithia ona rĩngĩ nĩ somebody who is very close. Rĩngĩ ona nĩ mũndũ wa family. Rĩngĩ ona ũngĩ nĩ business partner, ũngĩ ona you know andũ maikarire na mathirĩ ma andũ arĩa angĩ na njĩra ĩtarĩ njega ona hanini. So kĩũria kĩrĩa ona kĩrĩa ndĩreyũria mũno rĩ. Watho rĩ nĩ ũkoragwo handũ hothe wĩkĩrĩte gĩcibaũ oro gĩothe kĩgiĩ mathirĩ ma mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ wĩkĩrĩte tondũ watho kuma rĩrĩa twanjirie kwaria ndereti ĩno ĩgiĩ watho nĩ twaugire watho wĩho ũgitĩre mũndũ o wothe. Infact watho ũgitagĩra mũkomberwo na mũkombanĩri. Mũkomberwo na mũkombanĩri. Koguo ona mũkomberwo arĩ ona mahinya make. No agitĩrĩtwo watho gũtirĩ mũndũ expose-agi. Ũgitagĩra mwendia na mũgũri. Mwana na mũndũ mũgima. Koguo tondũ watho tugaga atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ kĩndũ twĩtaga morals. Na nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo legal kana laws. Morals nĩ maũndũ marĩa makoragwo na mawatho naturally to mũhaka watho ũcio tuge atĩ no mũhaka rĩngĩ constitution ya republic plan wĩkĩre. No ũguo nĩguo tũĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Ona gũtarĩ kwandĩkwo gĩcibaũ atĩ mũndũ akombanĩra nĩ abatiĩ kũrĩhwo rĩ. Kana mũndũ wĩna thirĩ wene nĩ abatiĩ kũrĩha rĩ. Watho wothe naturally ona ũtarĩ mwandĩke nĩ ugĩte atĩrĩrĩ morals cirakwĩra wakomberwo rĩha. Wakomberwo rĩha. Na morals igakwĩra o rĩngĩ ũngĩkorwo nĩ mũndũ wĩna thĩna rĩngĩ na kana karwaru na wĩna ũhoti wa kũmũteithia morals cirakwĩra ũmũteithie. No nĩ ũndũ wa andũ kũ-misuse morals rĩ wakomberwo na ground njega twakũigua twagũthikĩrĩria twaigua wĩna kana gĩa thibitarĩ ũguo nĩ tũgũteithia na mbeca gĩcunjĩ kĩigana ũna kana wanjĩra nĩ ũnyandĩkĩte na ndũrĩ na mbeca cia kũndĩha mweri ũyũ ngweterere ndagũthikĩrĩria ndakũigua no nawe wathiĩ ũguo twathiĩ ũguo watuĩka nĩ wa default. Koguo rĩu hau nĩho legal yũkagĩra tũgakiuga no mũhaka tũgwetha kĩndũ gĩgwĩka enforcement. Na nĩgetha mũndũ ũyũ ũraimwo kĩhoto gĩake akĩheo kĩhoto gĩake. Na noho haingĩraga kinya ona okorwo ndĩkĩrĩ o landlord ndĩrĩ o landlady areka hawe. Landlady aregana kana landlord akĩregana na deposit yaku. Na ningĩ nĩ tũrakĩrora tũkona nyũmba ĩyo ndũkĩndamĩnjĩte. Rĩu nĩ maũndũ ta macio rĩu nĩmo marehaga watho nĩgetha mũndũ ndũkahinyĩrĩrie landlady waku kana landlord waku nake ndagakũhinyĩrĩrie. Ukiuma nyũmba you strike a balance. No rĩu nao akomborithia ingĩ ngwĩciria akombori aitũ mathiaga marĩ akaru agĩkũhoera ũru na nĩho rĩu hau tũranaga na mũrata wakwa ũgwĩtwo Maci atĩ
tutigagira andu ngai haingira mbeca riu andu aingi ni matigagirwo ngai na ti wega statement yo ndikoragwo gekire njega ũguo ni thina mutheri ungitigirwo ngai ni thina mutheri no ni macera njira ukifikiria siku hizi tunaachia Mungu kuna small claims twara igoti-inĩ mũno koguo nĩ kũrĩ igoti rĩa gũtwara mũndũ ũrĩa ũregete na thirĩ wene rĩu nyambia hau njuge atĩrĩrĩ constitution ĩno ya 2010 nĩ yandandũrire maũndũ mũno makĩria na ĩkĩhe the chief justice kĩndũ gĩtagwo liberty ya ku-expand magoti kana tribunals kana quasi judicials kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ chief justice ũrĩa ũngĩũka kwa ihinda fulani ateithio nĩ Ngai ihinda fulani rĩ nĩ egũtiga a constitute kaũndũ gegũtũra karĩagĩrwo mĩaka na mĩaka tore chief justice warĩ ho atigire uga atĩrĩ na nĩ wega kũ-incorporate kĩndũ gĩgwĩtwo mediation na ADR nake chief justice Martha Koome 2021 augire atĩrĩrĩ andũ arĩa mena mathirĩ ma kuma ciringi ĩmwe kinya ciringi mirioni ĩmwe rĩ macira maya no macũmbwo very fast na nĩ tũgũ-constitute he igoti tũrute ka department getagwo small claims court small claims court small claims court na gũtirĩ igoti rĩtarutĩtwo ka department kauga small claims kũu nĩ kuga atĩa angĩkorwo mũndũ ena kuma ciringi ĩmwe kinya ciringi mirioni ĩmwe rĩ citigakĩre hau tondũ ciekĩra hau cigũtwarwo magistrate court ciekĩra mirioni 10 citwarwo high court no rĩu tũraria andũ aya mena tũbeca tũnini icio njiguire cia kĩama cia mũtumia ũrĩa arĩhirwo na mathaũ ciringi 6,000 ya mũthuri ũrĩa mũrata witũ wa kũrĩa corporation mwana wake arutire wĩra na ndarĩhĩtwo 36,000 200 maũndũ ta macio nĩmo matwaragwo small claims ciekĩra ciringi mirioni ĩmwe rĩ icio nĩ cia gũtwarwo rĩu igoti rĩrĩa rĩa civil division kũrĩa magistrate court rĩu tũraria ũhoro wa small claims ĩkaruta wĩra atĩa small claims ĩragwo no ũthiĩ ũmũthĩ no heo judgment kana cio cirwo over and over again until we have a judgment in 3 days no rĩtiagĩrĩirwo gũkĩria thikũ 60 rĩtakũ-execute justice rĩtigakĩrie thikũ 60 rĩtakũ-execute justice ũtahetwo justice kana ũtahetwo ruling that is ũtahetwo ruling kwĩrwo kana nĩ ũkũrĩhwo mbeca ciaku twakiuga atĩrĩrĩ rĩa constitutirwo ti rĩa tene nĩkĩ andũ mataramenya ũhoro ũyũ nĩkĩo ndakwĩra rĩa constitutirwo 2021 by Chief Justice Martha Koome rĩrĩ nĩ igoti rĩa obtaining and recovering debt from 1 shilling to 1 M ũngĩkorwo kwĩna mũndũ wĩna ciringi 5 ciaku wende kũmũrokia thĩka no ũkĩmũrokie step 1 ya gũthiĩ igoti rĩrĩ rĩa small claims rĩ no mũhaka mũndũ ũcio akorwo na thirĩ waku no nginya akorwo ena thirĩ wake nĩwe wĩna thirĩ waku na rĩu step 1 yugaga twambe tũmwandĩkĩre kĩndũ gĩtagwo demand letter kana demand notice ĩyo ũhũthagĩra wakiri ũkarĩha wakiri akwandĩkĩra demand notice na akamũserve na explain maũndũ mothe na ũrĩa mwakombanĩire na wakiri of course nĩ egũkĩona kwĩna messages cia M-Pesa kana statements cia bengi ndũgokĩona ciugo cia kanua angĩkorwo nĩ mbeca mwakombanĩire in cash form rĩ no mũhaka ũgĩũke na aira na statement ĩyo ĩrekondwo koguo tũrahũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo evidence mũhaka ũkorwo na tangible evidence tondũ igoti ta ũrĩa ngwĩrĩte cohi rĩ rĩtiendaga mũhuhu rĩendaga ũhoro ũroneka the court does not use hearsays and rumors but facts and founded evidences
no muhako rire twarehe ng'ania to nie kona na umurire mweciria niwe niki ondu andu ni aingi ni milioni ta 50 Kenya ri wai Mwangi step 2 ri you will gather all the information and every piece of evidence angikorwo kwina message ona mucokanirie no naga area mwandikanagira na WhatsApp ka messages cia kawaida unaweza niokolea icio message ni njega muno niguo mwacenjanirie no ria wa kwiraga ukimusort and stuff like that M-Pesa messages chat bank statement and any other receipt ito ndo mukoni kindu akimurehire supermarket or something leo ni uko feel twabe tuge feel a demand notice demand notice re akiria heanaga ultimatum ya 7 days kana 14 days kana 21 days depending ya korweta thikirwo na ultimatum ino ya wakiri hau ni ho riu tufairagira a small claim tukaruta we area no kindu gya kuonia small claim tiate tutiragereti kumwitia ararega ku respond how do you serve this demand letter wakiri waku uria wakwandikira ri ni ekumiserve through WhatsApp demand notice tiko ici ni iracabona WhatsApp ni irandikwo via WhatsApp na make sure ni ya blue tick na mundu ucio ni uga noted no ya blue tick no iragwo mi screenshot ogutire mundu to kindu kia blue tick mundu ucio ni a receive na no afute no afute na koguo ri we screenshot ni kuonania ni a receive na koguo onoko acknowledge receipt ri akikiwa noted or received ni ukuona na blue ticks ni a receive kana ugitumena email kana in person delivery umukinyirie marua maya toria samoni sikinyagio cia cifo niguo gutubitwo ndehe marua maya haya uguo riu ni uguo gicabaga demand notice yake ni nathiko ciayo na ndiathikirwo ithe tigwo gugithio file small claims niguo wabagia na gweka atia you feel a claim form ewa ni ndenda kuthariria muthikiriria ona ngikorwo rugite stage ino ya mbere ya demand letter ri which ni wakagi muno ri no umihuthire utwire tumwandikire demand letter no age kuhuthira demand letter no no andikirwo marua ni sifo kana ona we mwandikire marua marua maku tu oe karama na karatathi wandike umwire ndiha no musabu na dara respond uthio dawo ni odi form etagwo the claim form so ndenda kutariria muthikiriria ndi mwire small claim to mwako na representation ya wakiri no ngikona representation to mwako korona wakiri tari we mwire tu nyona TikTok wetagiria andu mbeca very fast niwe mundu eheo ciake na kuragia ni mbeca cigana muhe evidence ke kila kindu no nake ni agutinagia ga percentage hari mbeca icio retia hari mbeca icio haihana agwetagiria ihanya tari rionekana tondu no tuguka tu ni atiriri ndiu kana no iguaga tene mundu ni aregire na mbeca ciake amami wanyu mathima mutahatu thuburia na hakiri hau haitu mahetukite na njau njau ya ng'ombe mahetukire matarire na yari gietagwa ngangumba twangakia ngandu something like that aria kimagathi magaita maita ngiri othe magakua itangi wanaigua ndetota my auntie matunyitwo mbeca magataima mutumia uriri aruga ngima makamionoria acoka makuaga thaburia kau jiko na mwaki na tawa magaita such kind of funny things
na metagire magwikio ndu uri ungiguconora no guture yes riu okorwo ni 300 uma na mutondu citiakire mbeca cikie na icio ciatunyanago gicagi miaka iyo ri riu nona ni ugucokia riu nduri wiki ungi no riu ni urerwo atiri ndukoe sheria moko-ini maku tondu ni uru ati ni ukorire ciana toro wacimburia mirigiti waku riu hau ona we ni watuika riu that's criminal. That is a criminal offense. Tiwe agwika uguo. Ogutuika andu aria matahagwo no me autogo mutumia ugire macemanagia na mundu ucio wina thiri ndeto cia mbere ngeithi cia andu acio cikoragwo aciatirire kai ni ndiriganirwo ni kariboti na hindi yo ni kariboti ka miaka 3 mithiru riu ukuga ati na ona we riria utararirikana we niwe ugecirie ni ndariganirwo riu nona mundu uyu aturaga kuhitaga na ndeto icio niguo riu nawe ukona atiriri mundu uyu ndakoragwo na aim ya kundunya aim iyo akwa gutunya ciana ciaku irekagia university atari ya kuriha na hindi yo kwanja nginya mwana uria wakombagirwo ni arikirie thukuru ni arikirie na akiandikwo wira na aturaga riu tajira mwana wakombire form 3 ucoke mburi agukombeire uturagwo mwiraga ui tugatwiri ndariganirwe sirona ni ari arandikirwo ndarihitwo haya o sirona nari bombiria rigitikinya university nake ndikwa wira riu niki unjiraga atiriri riu ari siro arandikitwo ni maratire guthie Dubai na muthuri wake riu andu mahana ndeto ta icio na mundu ucio wakombeire niwe ucio rathie Dubai na ari bombiria ugikomba ucio ni mundu urona agikuria riu niki urerwo gather all the information kada angikwa wari na witnesses ugathe nigetha ungiona tari wona muire tocio witagiria ndu thiriri ona ko ni giriboti akwire gutini 5 kana 10 ri thitikava ukioe thate ikore gutira ciothe tondu andu aitu nao no aritu ni icio ni mbeca nyingi muno na ciothe ni atunyitwo kuo thikava ugicokerio na nuthu andu hakuiyo ciothe uture ugaga anga ni watunyirwo anga gwathire ri ukitinio imwe cioneke na nikio riri so hikwiragwo kiwatho niguo yuka ha ni ui kindu waki akinya ciringi 200 ukona receipt ona uige haya kindu giothe giakinya 200 ukorwo wina receipt 200 shillings yes watho bati ukorwo wi receipted getha receipt icio gacokaniriria tariu ando atumia tene magicira wa mugunda akuonagia kinya mathi yakwa wakiri arihite ciringi ndururu kerethiti kiu kiake kia bathi gogo at the end of the day yes ona yo ni atuika evidence niguo haya claim form we no toga no ume download uthie handu cyber-ini kana uthie kugwena small claims witware in person he mundu oria auga atiriri tariu ri ni ndatunywo to explain na layman's language iria shosho kunyita uratuthikiriria haya cohi ni atunyitwo ni wakiri njeri okagina gatakinyite milioni niguo haya aikaraga Ruiru rucio ri akaroka kuu arathi kuoya fomu iyo wauga nigetha aihurie small claim nigetha acoke egucoka mitware ku tatariria riu taheana example na ringi ta mundu wa Ruiru kana Nyandarua haya tuge mundu wa Nyandarua ri atunya mundu wi Ruiru yes uyu wi Ruiru ndegugithii haha Ruiru igoti-ini kana Murang'a atunyo ni mundu wi Kajiado kate guthio igoti riu ria Murang'a gutakiri igoti riothe Kenya ni riganaine tiete ukuma Murang'a uthi Kajiado ati kuri ari so eguthie small claim ya Murang'a o iria i hakuhi nake o iria gu prefer o iria kuigua ikimusavu wega na igua ni complicated yone ta uyu ateguka igoti riria riri tariu he mundu wira ikipia tuthitangite kuria Thika yes tondu miego savo wona ni complicated ri guthia Milimani ino ihana Nairobi Milimani ni ta a central court no anyita yes ni tario igoti riria ri centralized no hari ori na hau ni hoekaga atia wagirire guthie
uthia kiria department ya small claims. Aya ni wathie kwa small claim uguthie guku kuracirirwo kana uguthie kunwe andu by the way aingi ona tondu ramona wakiri matimenyaga ringi kwa mundu ndamenya guthie office iriku kiu actually kiguoya kiu nikio gitumaga andu mature na maundu. Okay. Na andu ni marigwo ewa igoti ndukaritigire riho ni undu waku wi mu Kenya. Uguthie uingire ku uthie office othe nekoragwo niyo ya mbere gukungethera itagwo the registry office. Yes, registry office ya registry yes. Ukuingira igoti-ini uneane kibande giaku ni nyonaga tiga ithwe makiri tugithia tuingirite andu aya ngi maneana na makandikithia ritwa. Ugathie haria ka office ukauga njitagwo Mandarina Ng'ania ndoka guthitanga small claim. Andu acio ni maguteithagia gukwandikira kindu gitagwo affidavit. Kwoguo we no guthi na kibande giaku athie hau registry uge njitagwo Ng'ania makuria evidence maguteithie kwandika affidavit urihe court fee mafairo. Na ndakwira cira ucio ni ugucirwo na muthenya ucio no inuke na judgment. Aya ona no ucirwo na muthenya ucio. Ona maigi maciragwo uthiago no gafairo no geka tika no gathi no gafairo no kaheo date. Na no download form weke kindu gitagwo e-filing. Thaici we ona we no wifairire cira igoti-ini. Okay. Uhitukira the judicial kiosk. Kuria kwa e-citizen ni wega kwa e-citizen. Good. Ngithikwa nake amohigereire cyber ni mego gufairira ngiko wi mundu mukuru. Kana ona mundu angikirigwo ito ukingire Huduma Center oro iria i hakuhi no teithie. One no teithike. Ini. Riu wa fairo kesi wa fill form ori. No kia attach the evidence. Ona kuria ni ukwirwo atiriri evidence we nayo ukionania statement. Na wonanie ti kumuhe wa muhete ni kumukombera wa mukombeire. Ni kindu mwitanagia ni wira wa murutire. Ukiri na kindu gigwitwo contract ya kumurutira wira na uria mwacirite ari kurihaga. Tondu angiko mwaritio na kanua una rio igoti ritikota ku execute. Ritingihota kumenya uhoro ucio. Atangikoro hena kindu gigwitwo muira. Riu ugatwirwo cira aku na mundu uria agakomperwa kurihe. Niguo. Angirega gukuriha ri. Igoti no riandika kindu gitagwo decree. Na ugetherwo mundu wa ku execute decree yo. Na igoti tondu ni thirikari na ina guoko kuraihu mundu ucio ni egukorwo nekwo kindu gitagwo auctioneering. Haya toka riu ni uroka wega decree riu ni kuga atiriri ni twathie nawe ni ndagukombete mbeca ni ndathie ndathwo ni igoti cohi cokeria mundu uyu mbia ni nani ndetua nyama kuhia ndarega gugucokeria kabisa. So decree ni kuga atiriri igoti ni rigutua cohi riu ni twakuheire mwekei no kirega riu twakiugaga kari kau uthiaga nako ri kana kiria wi nakio ri gitagwo arega gwatikira ri uthiaga ugacoka hoka ukabairwo kindu gitagwo defaulting of judgment. Ukandika default gotire kandika decree ikamuhe warning. Kuma hau igoti rikuhitukia eko kindu gitagwo auctioneering. Na eko auction wega biu kira tondu ni wamenya thire tugandu hanagirwo iniwe ungiohwo ati ni thire ungi comply. No riu andu marega tondu ni marega gu comply ri decree ya hitukio ni gugutuma auctioneer kana wikwo kindu gitagwo civil jail. Kuoguo muno kinya urihe mbeca ciene. Especially hau tondu riu kuu ni kwaga gwathikira igoti. Niguo. Jaji le ukirigwo no ngio gwathikira ngikondo gwathikira igoti. Ni urari nyarara riu. Ni urari nyarara na ni urari huthia.
Riu neo mwetaga contempt of court kana contempt of court. Na nikio ri kwa heano decree na nigetha auction yoke. Riu haha amaya antimatahaga atawa magikurumanagiria ngima maku agathaburia. Riu haha riu gathaburia kau gakuagwo ni turia twacuma twaumanga 900. Riu yo ni auction yari no riu tata tondu ti auction yari agirirwo korwo riu ni thaici abuate process iriko iyo process ino riu njuri atiriri ni kuri angi na igua ni kuri ati ni kuri metagirira oguo aria magituite ni moi watho muno agagukomba mbia agathi ageterera nginya uthi igoti-ini and then we mwenyewe ati agathi akorio ati igoti ni ruga kanika mungetho ndaigua kana hau area ya gwitu athuri makiari ati no uthi igoti-ini urio ni igoti ukuhota kuriha mundu uyu ati ugenie ndi muneaga ciringi imwe oro muthenya you know ni kuri reasonable amounts kana no kuri ati riu o maugaga ati wauga uguo riu igoti ritibicanaga nawe ati riugaga auguo auga niguo so gona the days tondu riu hindi no wacabu ri ni ugucoka nawe mucabu kana we the defendant kana we muthitangwo the sued party ri ni rani digo file kindu gitagwo defendant after you are served ni unapata ku file a memorandum of appearance to file a defense riu nawe ugikiuga ndagitikira ndina pia cia ni ndarega kuma hau ri wagitikira wina mbia ciene ni ukurio guhota guciriha atia na muno andu ni mauga ni heo installment ithatu ni heo kina kindu kiria mekaga auma hau riu agathia keriganiria riu eriganiria uthie nigetha abairirwo decree na nikio gwikwo auctioneering tondu riu thaici ni igoti riraruta wira ucio tondu nigetha mathakome constitute igoti tariri ni amenyire atiri kwi andu atunye pesa tuingi 36 20 na ringi mundu uyu aturathiururukagio jaji ni akorora maundu maingi muno agitua cira ucio kuguona angiko ni mbeca ni amenya mbeca irio ngiona agiwakinya ni mundu ina musara kwi haria gutuika musara wa mundu uyu ambe uingire kwi account ino kinya mundu uyu arihike kwoguo wewe complainant ungibuatirira wega ri ni ukurihwo mbeca ciaku riu ngona the days ati ukuga ndiririha ciringi 200 ucoke urege kana uge ucoke wage gwika uria kwagirire tondu na mbeca icio ko ari na mbeca cia mundu ngirithate kaingi uri ciri ha cingiri ta 30 ni undu wa ni uririha uyu cost ya gufairo kesi na ringi fea iria arahuthira okorwo kwina other charges igoti ni rimurihagiria mbeca icio ciothe na tondu ni wamurutithia wira wa guka igoti-ini no mwako murihire fea ugacicokia cinyinga ingi kidogo na mahitia mauma maku ko ni ukurihite mbeca no na mutingiathie kiria mutingiathie igoti-ini riu tukauga ucira no uthikiririo the same day no tuo kana over and over again 3 days ukorwo twetero no within 60 days no agirirwo gukorwo wina judgment no tutinauga no mwako ko na mbeca tondu kurihwo mbeca no na mwene uria no mwaka compare kinya kurihe arega ni wakeigua kwina decree niguo akirega aigue kwina kindu gitagwo civil jail ni ukuohwo ukuohwo muno na tareke njuri atiriri wakiri ni hakinyaga handu igoti rikarora ihinda riria wikarite na mbeca cia mundu tondu no akorwo ni mundu wikarite na mbia icio ihinda inene muno tuge wakombire 100,000 na wikarite na mbeca icio cia mundu ucio hindi iyo mundu uyu riu aragutwara igoti-ini riri maybe 2015 maybe 2020 ngacokerio kagana karia gakwa na ingikiringithania value ya ciringi hindi iyo na umuthi ni haroragwo kindu ta kiu igoti no riroraga maundu ta macio na judgment citihana na to ukiringanaga niyo mundu he uri etikitie yani riu ungingora ndi jaji ri
Nina niguo nyendete thayo ndigukwira we nduekaga na kau we tutige no uyu ni ukunjira cohi iganira tu ni twariho ni wariho cigano ya ndithio mwe acio magutigira Ngai wake ngora ndiganira ne jaji uria wina thana ciana cia university uria uratuikire amerire sasa hapa ni parenting 101 yes amera we project ya mzazi wako huo ni ukundipendaga na jaji uria akora nake mudi ciake ciana atia niguo so that jaji nake atuaye okay ni ohetwo ni watho niguo no na moral serious thiini wake ni mutongoragia gutua cira ucio kwe ungikwira sa kwe ungiuga mbeca ici no mwanga irehwo na value ya thaici na kwe ungikwona ati riu ona ndauga irehwo na value ya thaici na icio igana ni aremetwo ri tungici increase kinya 300 niguo kuria akona rĩngĩ strike balance uge ukore ci 150 kana uge cirehwo na irehwo na kiria aga percentage kamika no urie gutara nikio riu tutangihota kuga ati no guthio no mwaka guthio uguo tondu na kwi ungi ona small claim nauga murihe mbeca iria wa muwite kana tariu kwe urathire small claim cira ne client wakwa niwe wina thire wene ndia murothie milimani na ukiuge icio ne mbeca cia cairoke nacio ugethi wetike no uge ndugathie na mbere gutarirwo gutarirwo citagwo atia this extra fees interest cirogamio tondu ni irengiha muno na gutire mundu toy ati ringi microfinances ici ni CX karitaga rimwe kiria giki interest ici muno akiheo 3 installment nero ya mbere akambia mweri wetatu nona okay riu koguo no muhaka onake a consider tondu nake ringi ungiona TB aregete nacio ciene ringi ni maundu make matekete atia matari mareka ate marage mataikarite wega na tareke njuri atiriri tondu he mundu andika kiuria kiu haha oro riu arori atiriri yes ni wega ni watweretha the process ya small claim no ndunyitwo ngiri 320 toko process yona ya gufairo cira uyu igetha gutuike ni thire ati ni nderwo ni igoti ni ngurihwo ni uyu uranjira ri to kuri kirire mbia ciakwa ciothe ici 20 how much aroria the cost ciringi 600 gufairo cira small claim na tuga ndurabatara wakiri cira uyu twacoka tauga ciringi 600 na iria ciothe ukuhuthirwo angĩkorwo arĩ na ciringi ngiri 20 already nĩ ciakinya ngiri 20 na ciringi 600 ũkorio kũrĩa ũrauma na fare ũhũthagĩra ũkauga nĩ ciringi 200 nona ũratua within 60 days kwa ũhũthĩrĩte fare ya ngiri 1 ciongererwo hau koguo ũkirĩmĩrwo ngiri 21 na ciringi 600 ũguo nĩguo rĩrutaga wĩra even the cost andu aingi manathi igoti-inĩ haha nĩ maigua the cost to be paid by the court ona ũgĩthiĩ cira wa criminal angĩkorwo cira wa criminal na nĩ mũndũ wanyu mũthire cira wake wa criminal nĩ mũrĩhagĩrwo fare ĩyo nĩ igoti-rĩ no ũyũ igoti ndũiguanĩrĩra rĩrĩrarĩha cost tarĩria ndirahanyita kwĩragwo atĩrĩrĩ igoti nĩ rĩkũrĩhagĩra cost ĩrĩa wagerera gũgĩũka igoti-inĩ ona cost iria ciothe wanahũthĩra ũgĩcira cira we wacida cira ũcio-rĩ nĩ ũgacokerio cost kinya iria warĩhĩte wakiri cirĩhagio harĩ ũyũ ũngĩ rĩu cirĩhagio irĩhagwo nĩ igoti the cost to be paid koguo wĩ ũkagĩra judgment nĩ wahotha na mbia igũrũ na tuge nĩ kũigĩrĩrwo waigĩrĩirwo kĩũndũ kĩarĩho nĩ ũcokagĩrio na nokĩo twĩraga kinya mũndũ kinya bond andũ nĩ maigaga bond magatũra mamakĩte atĩ no korwo nĩ ĩgathiĩ aca ndĩthiaga cira ũngĩhota kana ũhote ũigĩte bond no mwaka bond ĩgacoka tondũ bond nĩ ta kũgũra freedom rĩngĩ ya mũndũ ũcio gũikara nja
koguo riria koguo athie thiini arihire na mwiri wake nake body icokio ahorwo korwo ti guilty body icokio na maundu macio no tukwagia riu muthi turagia uria ugucokerio mbeca koguo ti mbeca nyingi na toga no wike kindu gitagwo e-filing actually ugwika e-filing na rigi ugatumirwo link ugathikiriria cira urio hau haku niguo tondu maundu thiku ici maigoti ni mahuthu mamwe to muhaka witware in person ndanyita augwiciria ndanyita hau ri hau ni hega koguo ti nyamu expensive 600 very manageable hau ona ndiakĩigua riu ona ngĩũĩ rũcio gũkũ riu Nyandarua kũraroka andũ ta 10 ore igoti ria engineer na igoti ria Olkarao akiuga niĩ ndateithio nĩ kairĩtu kau ũrĩa nganyonete rĩu ndeto icio rĩcio hena rĩrĩ hena mũndũ ũroria ũhoro wa rĩrĩ does the same apply to SACCOs, insurances, hari mũndũ wanyu wa thirikari ĩgĩkorwo atĩ nĩ erĩtwo he handũ mwaciraga na thirikari ĩkĩrwo nĩ comparetwo ĩkũrĩhe insurance fulani the same apply? The same applies no he handũ ngwenda gũtheria ta rĩu kwĩ andũ aingĩ mũno marahũragĩra makanjĩra nĩtwaiguire nĩ waria ũhoro wa mathirĩ na he SACCO ndaigithĩtie nayo yatwendagiria mĩgũnda nĩ ũmĩũĩ kũria ũguo tondũ kĩũria kĩrĩa gĩũkĩte haha ngacirĩ ciũria ithatũ nĩ kĩu rĩu kĩu yes rĩu rĩ rĩu SACCO ĩyo na yarĩ in the public domain rĩ cira ũcio already ngaigua wĩ Kiambu na tiwe wiki watunywo matunywo mũrĩ andũ aingĩ rĩu no ũngĩandĩka ũngĩthi small claims no age gũtangĩkĩrwo tondũ ti mbia cia mũndũ ũmwe na cira wĩ in the public domain na ĩno yarĩ SACCO mwerwo nĩ mũkwenderio mĩgũnda arabu gwathiĩ ũrĩa gwathire ngwĩciria the best way no gũbuata suit ĩyo yathitangirwo rĩu hĩndĩ ĩyo mũrĩ aingĩ ĩngĩkahĩtũke yareme ĩyo nĩ hinya mũno gũthiĩ small claims small claims yendaga ũndũ individual tondũ naguo ũndũ wakinya nĩ watuĩka mob tũgwĩtĩria ũ tũtige ũ na tũtingĩũka tũthitange na nĩ andũ aingĩ matunyirwo atĩ ũyũ acokerio twake ũyũ tondũ mwene SACCO ĩyo arĩ excuse akauga atĩrĩ cira wĩ igoti-inĩ ona andũ aya nĩ ndĩrenda kũmarĩ ũũ no ũĩ no na tiwe wĩ iki koguo rĩu ũndũ ta wa SACCO ĩyo rĩ no ona ndingĩgũtara atĩ wandĩkio na demand notice you get tondũ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ na ũndũ wa andũ aingĩ ona no wega wa execute wĩ na andũ aingĩ tondũ cost ti yaku wika tondũ ona wetia wĩika ndũĩrĩhwo tondũ mbeca iria nacio nĩ cia andũ aingĩ haya hau nĩ hega wakiri tareke ngũrie kĩngĩ kĩandĩkwo handũ ndĩrateng'erania na mathaa maitũ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ good morning Cohi na wakiri mũndũ angĩkora atĩ nĩ akungirio wara atĩ nĩ enderio gaburoti mũndũ ũcio wendagia agĩkungia wara akĩenderia andũ 10 o mũndũ arĩhĩte 100,000 tũgĩcoka kũmenya atĩ nĩ twatunyirwo mbeca small claim rĩu aroria atĩrĩrĩ will the small claim court address the case separately for 100,000 shillings each all together if they reported as one case? If they report as one case o mũndũ agwĩtĩrio ngiri ciake igana rĩmwe that is tondũ of course andũ 10 matingĩkĩgũra na maneo taito no nawe ũngĩthiĩ uge ndagũra mũgũnda hana ngĩcoka ngĩmenya nĩ fraud na rĩhĩtio ũũ nĩ ũgwĩtĩrio mbeca ciaku ciringi igana rĩmwe no mũdecide mũthiĩ mũrĩ othe kana we wamenya kwĩna small claim rĩ we ũthiage mbere ũrĩhagwo ciaku mbere okay tondũ ũrĩa mwathi mũrĩ aingĩ nona noguo ciaingĩha toguo excuse ĩyo ĩkorwo ĩ nene okay
no amenya nayo nä raingä criminal kidogo tondå this person has sold this land over and over again. Yes, rä u å cio nä mwä kå ä rwo, koguo rä u å cio nä mwä kå ä rwo na agä cokagia mbeca egå gä tunya andå angä igana, koguo jaji no egå gä batara rä ngä gå gä tua itua rä ngä inena inene. No nä wega gå gä thiä kå geria tugaga kaba å kue å ikaire å rå gamä te gå kä ra å ikarä te thä tondå nä å rä igua nä wageririe rä ngä gå kä rema ndwaikaririe å guo ciringi magana matatå mbeca nyingä na gå bairwo cira å cio. He å ngä å roria haha atä rä rä cohi ta njå rä ria niä njikarä te kå rä a ngomborete mä aka 3 na ndirä ndagä a na any rent arrears no mweri må thiru rä nä ndä randireire kå rä a tondå ndä arä na tå mathä na rä u kä atä ka rä arokire na arekä ra kä ndå gä gwä two kuburi må rango-inä wakwa na nä anjä rire thame mweri thame to vacate the following month. Is there a legal way I can solve this kana ndirä na må teithia? Nake no athiä harä a Jivanji gwa tribunal. Atä no athiä ha nä ha harathiä hau gwita harä a Jivanji harä a Nairobi kwa rent restriction tribunal. Acio no mangä må he ihinda rä a mä eri 3 aheo nä getha akorwo ahetwo notithi ya kå igana ya gå thama. Tribunal ĩngĩ verify what he is saying or what she is saying is true. Tondå kwä ragwo må ndå ndagathamio å guo ena kä hoto gä ake kå hingä rwo nyå mba ä yo tä criminal no we nä njå wä kä rä a wä tenant wä landlord handå na nä criminal tu ya kå hingä ra må ndå nyå mba å tamå hete notice mbere angä korwo kwanja nä må ndå å koretwo agä kå rä ha wega rä no nake må kombori rä nä abatiä gå korwo communicate before atä nä ngå cererwo gå tirä må ndå å takä å na nä watho ugä te nyåmba irä hwo between date 5 and date 10 koguo å gä kä ria hau aria korwo warä tie na landlord waku nä getha onawe ndå ga complicate issues. Ndauga å guo nä tondå ona tribunal ĩngĩ thiä gå cirä rä re rä no å ikare kå u kwa må ndå å cio mä eri 3 na ngoro yake ti ngenu nĩguo kana å ikare gwake mä eri ä yo eke ta må ndå njå ä agä thiä kiuga nä mauga aikare ndirä na thä na no må rango å yå wake ndä rendaga kå å hå thä ra akä ruta må rango nyå mba agä cokio gwa tribunal akä ra tribunal må rango wakwa niä ndakä må ingatä te nyå mba ithe må thia mwä thiä ikare må timwä kä rä re må rango må rango å yå no ndä rabangä te gwä ka atä a kå hå thä ra na rä u ona mabati nä ndä renda gå kamagä ra rucio he handå ndä rakä ra ng'ombe na gå kå gä cagi ndirä na thä na nake gå ika rä u nona rä u nä må kå giana na nä gwake nĩguo nĩ ma rä u na rä u maå ndå macio magakä ritwo kuo no wega gå gä thi gwa tribunal nä getha agä teithä ke kå u nä egå teithä ka kå u egå teithä ka må no tondå onokorwo ndekå heo mä eri ä yo burä no marie na gå gä tuä ke na kä atä ka å yå agä komperwo na akä å rio nä kä rakä mistreat tenant å koretwo e mwega all this time nĩguo good hau nĩ hega tondũ ona andũ nĩ matherathererwo nĩ tũ maũndũ o tũu kĩũria kĩngĩ hihi kĩngĩyumĩria nĩ rĩrĩ nĩ ũhoro wa gũkorwo rĩngĩ nĩ ta ici nĩ ta bengi bengi ĩngĩgakinya gũgũtaha rĩ ĩtuge bengi nĩ yakinya nĩ gũgũtaha nĩ ĩkoragwo ĩthiĩte makinya maya mothe ma gũkorwo atĩ nĩ maihũria kĩndũ gĩgwĩtwo small cream kĩrĩa nĩ mageragĩra hau tondũ he mũndũ ũranjũragia ũhoro wa gũtahwo how does that process go? bengi ĩngĩgagũtaha nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgereire gũkũ notify na ngwĩciria makwandĩkagĩra demand notice ĩyo ya 90 days ega process kagĩrĩirwo gũthiĩ kinya gũtuĩke nĩ watuĩka auctioneer tondũ ona kĩndũ gĩaku gĩke auction nĩ kĩagĩrĩirwo kũgathĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa thirikari
no nakinya kia gazetwo even after that rĩ ona ta rĩu ngari yaku yatahwo na andũ aingĩ matiũĩ ũguo ndĩagĩrĩirwo kwendio immediately again nĩ agĩrĩirwo yaikara kũrĩa yandikarĩte 90 days ũngĩona mũgũri ũmĩendie ũmarĩhe wĩ ũkuue mbia icio excess. Ndiabataire tondũ nĩ njĩrĩga kuona ya mũndũ yoetwo acokire gũcemania nayo superhighway thiĩte rĩu nĩ microfinance ici ciokire na niĩ ndiraciũkĩrĩra no cio ta microfinance iho ciatahĩte Mr. Wairia ngari mamĩgĩra bara na magathiĩ na makamĩendia ũgĩthiĩ ona rĩngĩ nĩ barabaririe nĩ wonire indo no nĩ kinyume na sheria tondũ ona ũrĩa makĩhaikagi kĩrĩa kĩao no rĩmwe nĩ ikoragwo a bit insensitive no ĩyo nayo tũkaremwo nĩ kũingĩra tondũ nawe ũgĩ consent rĩ nĩ wamenyaga no meke ũguo nĩ wona rĩu hau kwĩ maũndũ mangĩ rĩu tũtakĩhotaga kũingĩrĩra kwĩ harĩa tugaga our hands are tied nĩ tũrakĩremwo nĩ kuga what next. Okay. Ta njĩra atĩrĩrĩ he hĩndĩ he kanyamũ kamũiro ũgĩtũhete namba no tũhe kũrĩa ũkoragwo rĩ he kanyamũ na nĩ njũĩ nĩ wakonire nĩ njũĩ nĩ ũthomaga ngathĩti mũno ka mũnene ũmwe wa bengi ĩmwe nene gũkũ gĩtonga kĩnene mũno gĩgathiĩ gĩgakomba rũni bengi wa makĩria ma 400 billion and something rĩu yakinya kũrĩ harĩ mutumia agĩthiĩ igoti-inĩ akiuga reke ngwĩre kaĩ rũni rũu ndirarũmenya na ndeto icio mũrahei rũrũ akombire wika mũmũcarie wika nĩ gũthiaga ũguo especially mutumia wĩna marriage certificate tũgĩcokio harĩa he matrimonial na nĩho hau ndakwĩrire kinya mũthuri angĩoya rũni na nyũmba rĩ ona nĩ mabanganaga na mũthuri we rĩ ũgũthiĩ kĩngungo ndigũkũhe consent arabu rĩu o rĩrĩ mbeca cianjia kũhũthĩka agathiĩ akambũrũrũka akauga niĩ ndiamũhete consent koguo mũtikahutie kĩndũ tũgũrĩte nake mũtikahutie rĩu ciarĩte ehera rĩ rĩu mũtigũgĩtigwo mũkĩmenya ũrĩa mũgwĩka nĩ gũthiaga ũguo koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ marakombithania mbeca rĩ tondũ hau nĩho ngũkaga na example ĩyo rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrakombithia cohi mbia rĩ ũrabatara gũkorwo wĩgitĩrĩte atĩ cohi no age gũgakũrĩha mbia icio na no ũgirio nĩ igoti through mũtumia wake kana through andũ ake kwendia kĩrĩa ũreciria no ũnyite we mũkombithania how should you secure yourself andĩkai agreement kana ũige marĩthiti kana chats ona angĩkorwo nĩ ici cia WhatsApp ũci-save no ka make sure mbeca nyingĩ ũgĩka transaction rĩ waikia thimũ-inĩ na tondũ kũrĩ andũ agĩ gũkĩra megũkwĩra ikia namba-inĩ ĩno na rĩngĩ ndĩandĩkĩte rĩtwa rĩake rĩ hakikisha onokorwo ndĩandĩkĩte rĩtwa rĩake he kaũndũ mwaria na wamwĩra rĩu mbia ici yani kaũndũ karonania nĩwe wacihũthĩrire any proof rĩ tondũ kwĩ mũndũ ona ndarĩkĩregistrĩte kĩbandĩ na rĩtwa rĩake rĩngĩ kĩarĩ kĩa mami wao na nĩ akũregistrĩire nĩguo rĩu no ameke watho ekuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ Njoroge na ũyũ ũroneka haha aretwo Lydia Wambui no mũhaka rĩu tũpruvĩre nĩwe wekire atĩa nĩwe wahũthĩrire mbeca icio koguo ĩka something we call due diligence ĩka something called ũgĩkombanĩra hakikisha we wĩna information ĩrĩa waiga tondũ no yo ũngĩgĩtwara igoti nĩgetha ũhote gũcokerio mbeca ciaku kwaga ũguo rĩu tũgagĩ-fall under the bigger docket ya gũgĩtigĩra andũ acio mena mathirĩ Ngai karĩ atĩ ũngĩ tũgĩka ya mũico na ndigũkũria kĩngĩ rĩu kĩu kĩngĩ gũkorwo arĩ kuga ũhoro nĩ tũgarantianaga marũni cohi ũkaigua nĩ ahũrire kĩrore to makosa kwa ĩmwe na wakiri nĩ amwĩkĩrĩire kĩrore he mũndũ ona nĩ mwarimũ arateta harauga nĩ arĩga kũgaranti mũndũ akarega kũrĩha magĩtinio gũthiaga atĩa nĩkĩ tũrabatara kũrora mũno rĩu rĩ no hau mũingĩrĩte mũrĩ arata mũkerana nĩ tũrĩ supportanagi ũyũ akĩenda rũni nĩ tũrĩ mũcainagĩra
nake uyu wacainirwo agetua Kimenyi acainirwo Kora arumirirwo bengi no menya ikwandika we guarantee na especially kwa Jasacos no makoko na mbeca cia muigana fulani nigetha ingiaga mbeca uyu angakuriha egutinio ici mucevete ugo ni ukigaranti mundu hau niho tugire gaidwo ni morals menya ni mundu uri kuracainira tondu problem we mona tia bengi problem ni ucio orire nake na mbeca ucio rathie nacio niwe thina ucio rathie nacio niwe thina no ngiuga nacio bengi si thondeka maundu tondu riri niyo no kukire insurance anyway egwa no ninge mbeca icio cia roni niwe ona mundu ucio akioya ni mwa concentrate ati angiakuriha no mutinio ewa watikiri ndungihathia ma no gutinio mugutinio tondu nyire nyuma kiagirirwo rimwe thi uria mungetha uria no mufile case mukiuge aethwo arihe mbeca ciake tondu mamugarantiire na niorire haya sawa wakiri yes ino nitukoerera ciuria iria tungikorwo twi nacio ciumanite na haha ri gasi carry forward ni undu wa kiumia kiria kingi ngaienda thank you kamwira tugite ni twa break ni undu wa Christmas ri ni tugukorwo twakava still another one itumbirore tuku discuss nawe tumenye ni iriku tugakorwo nayo kiumia kiria kingi na ciuria iria tugakorwo twi nacio riu ri mundu ungienda gukwariria mundu ungienda gugucerera wabici mundu ungienda guka Peace Haven megukuonako mundu ungienda kunyona Peace Haven na ni ndiragicokia ngatho tondu ni mokite muno macira ma succession maingĩ na no turakimera no turacira macira ma succession land dispute na maundu maingĩ ta macio na ukihura thimu gukiuria akiri ngika atia no tukenaga tugikuhe utaro na ringi ugathii ugaguteithia ungienda kunyona Baragwo Kamakis business arc building that floor room B4 na kana kuria Ruiru kwa Ngugi Gathu kana Njeri and Ngugi Associates TK building 4th floor room 157 turuta mawira ma kigotine na tugacoka tugeka ADR na tugacoka tugeka counseling na maundu macio mothe tugeka hamwe na mbeca ici no tugwitagiria na gugikuhe legal advice na maundu maingi ta macio koguo ngenda gutuona ni kuu na namba ni 0722 505 291 0722 505 291 good riu ri tukurekereria nigetha ukomakome kidogo kamwira uthiite graduation thank you so much na mwacemania na muthuri ti Kimemia ukinyie ngeithi icio ni cia ceceni yes good hatiri udonge na tukwamba tugikinyia ro hau ni tondu riu thaa ici ngirora uguo ndirona ni thaa 9:05 guku tikugi ni kwa Inoro ni mucio wa Tugi na Utano. Uthamaki wa ndamathia uria weriro ni ugoka kionekine kia Johana kuna riu ni mukinyu githama-ini gia Patimo Johana nionirio wega ethiini wa roho akionio uria gukarigiriria erigwa ndikioro cio tondu ni ugakinyanira ndarora na maithongo na undu ucio riu ni mukinyu indirowe kumwira inyue mwendete uhoro uria wama menya mutigathanganie murumie witikio wanyu kuguranirio guthamaki uria mutungatagira kwihakuhita muromo-ini kiaimata wa manyu inyue njamba cia witikio mwihigwe imwe mbara-ini no ta ibu ciaria rithoga turumea guranirio namweyo ni gathana thi menithia ndu horo wama nikonia ngoro cia andu aingi nigetha ikane mwathani rutani muru andu mahoe mianano amwe mahoyage aria angi na
twaiguaga mohoro makuma kondo na kondo amwe makĩta Jesu na amwe makĩta Ngai ndĩroe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra wĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ akĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguũranĩrio Andũ agima na ciana itĩo ithire andũ othe maneta maigananire mwana karuma mũciari akaruma mwana kĩrumi gĩkĩihũre thĩ naguo mũthiro woneke andũ makoraganaga mũndũ na mũrũ wa nyina mũciari akoraga mwana akoraga mũciari ndĩroe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra wĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ akĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguũranĩrio meciria mao magathũka ona gũkĩra manyamũ ngoro ciao nĩ karũra biũ na gũkĩra nyongo nĩ makarega ũndũire ona marege ũngai ũkahana ta Sodomu mĩhiama mĩthemba yothe arũme mahikia arĩa angĩ nao andũ anja taguo amwe makome na nyamũ na rĩu ũguo nĩguo kũrĩ ndĩroe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra wĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ akĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguũranĩrio matikera ndumerire makamenya ũhoro wa ma no matikaũheana makaheanaga ũhoro ũrĩa andũ makendaga kũigua hekarũ ikagarũrũka ihane nyũmba cia thũgũrĩ wĩna mbia nĩũkũgũra na wenderio kĩrathimo ndĩroe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra wĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ akĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguũranĩrio ndĩroe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ akĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguũranĩrio rwĩmbo rwega mũno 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 rũu rwa mũndũ ũgwĩtwo Sami Irũngũ thank you rwĩtagwo thamaki wa ndamathia ndũkanetĩkĩre ũgakũhobanĩrio ũyũ tondũ reke ngwĩre maũndũ namo ti mega andũ marathiĩ meingĩranĩtio na maũndũ mataramenya we taikaraga wĩhũgĩte na ũkahoyaga Ngai ũkamũhoyaga mũno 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 nĩgetha akwende na akũiguĩre tha thank you thaa kenda rĩu ĩna ndagĩka 11 thaa kenda na ndagĩka 11 karibu sana mũciĩ ũyũ nĩ wa Ũtugi na Ũtana gũkũ kũngĩ nĩ kwa Inooro ndakũnyita ũgeni ndĩrehoka maũndũ maku nĩ mega ndĩrehoka maũndũ maku nĩ mathaka na nĩ mega biũ thank you nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria thank you
Ndona message ya mundu urajarĩria andũ mangenagia rĩu. MC Mburu wa Ebeneza, thank you. Ndakena mũno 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 mũno. Anjĩra mĩtambo-inĩ nĩ yatũthikĩrĩria, thank you very much. Rĩu rĩ, hena shabiki witũ ũtigĩtwo nĩ mother-in-law. Mũthuri ũcio tũmwĩtaga Escobar. Escobar nĩ mũthuri mwega, nĩ mũthuri ũtũhũragĩra thimũ haha. Angĩkorwo no ũririkane nĩ mũthuri ũrĩa watwĩraga ũhoro wa ũrĩa airwo mbaũ, na mũthuri ũcio nĩ mũrata witũ mũno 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 mũno. Nĩ atigĩtwo nĩ mother-in-law, nĩ father-in-law I think, nĩ kũnjĩrĩte nĩ atigĩtwo nĩ father-in-law, na arahurũkio mũthĩ. Ahurũkio mũthĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Njoro, na makĩrĩ na mbirũ menayo. Koguo korwo no anyitĩrĩrwo, nĩ mũndũ hiĩ ũkĩrĩ na wendo ũcio nĩ hega. Mũndũ ũgwĩtwo Escobar, pole sana Escobar, poleni sana mũkĩhurũkia your father-in-law. Ngai arotuĩka wa kũmũhe thayũ, amũhe thayũ, ona ningĩ amuongerere hinya na maũndũ magĩkorwo me mega, na makorwo me maũndũ mega biũ biũ biũ. Mũndũ ũgwĩtwo Escobar, poleni sana. Oh yes, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Escobar, nĩwe wanyandĩkĩra ndũmĩrĩri ĩyo. Ona magĩthiĩ na mbere na gũkorwo marĩ na mbirũ ĩyo ĩramagia. Ngai amũiguĩre tha na amwĩke wega. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, ndona mũndũ ũgwĩtwo Mũiro wa Mĩgũrũ, ndamuona Mũiro wa Mĩgũrũ. Mũiro wa Mĩgũrũ, thank you very much nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũrĩ. Thank you very much. Mũciĩ nĩ wotugi na otana. MC Mburu wa Ebeneza, mũndũ ũgwĩtwo Ngũkũmanyagi, thank you very much, asante sana. Ona mũndũ ũgwĩtwo Kariuki Mũcũmbi wa Kĩrĩnyaga, thank you mũno mũno, ndakuona na thank you very much. Rĩu nĩ ithaa rĩega rĩa kwarahũrana. Rĩu nĩ ithaa rĩu very nice rĩa kwarahũrana, na to kwarahũrana nĩ kwarahũrana ũkĩingĩraga kũrĩa gwa Changamkia Chris. Ũkarahũrana ũkĩingĩraga gwa Changamkia Chris. Mũrĩithi Semaguka wa digital, ũkarahũrana ũkĩhihinyaga star 236 star 2 hash. Ndakwĩra ũhihinye star 236 star 2 hash. Wona wahihinya ĩyo ũgagĩkorwo ona nĩ wagĩkorwo atĩ mĩeke yaku ya gũkorwo atĩ nĩ wakĩingĩra harĩ ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa marĩ mũtaratara-inĩ wa gũkorwo atĩ nĩ mekũinũka na kanyamũ hĩndĩ ĩno ya Kirithimathi. Ũgũkorwo wĩ mbere mũno mũno. Koguo nĩ kĩrĩa ingĩkũhoya nĩ atĩ ona tũgĩthiana na mbere na kwarahũrana, we make sure nĩ waingĩra harĩ star, na ndakwĩra no gũthiĩ harĩa ũgacokia ciũria ciaku, na nĩ ciũria cia inoro. Hatirĩ kĩũria atĩ ũrĩ ũrio kĩa muga kĩa chamuge kana kĩa kĩ, abana ũkũrio kiũria kĩgiĩ inoro. Rĩu ũngĩũrio tabarĩra ya racũria rĩ, thĩinĩ wa Inoro FM ĩrehagwo nũ? Ndũkiũi, is generali mwenyewe, nona. Koguo nĩ kĩũria wĩna anja hau, ti atĩ nĩ kĩndũ gĩkũkũgia ona hanini. Bata nĩ ũhihinye star 236 star 2 hash. Nwanyita star 236 star 2 hash. Nwanyita, koguo ĩtĩkĩra tu tafadhali ũthiĩ hau na ũthiĩ ũtigĩrĩre nĩ wacokia ciũria ciaku. Wona wacokia ciũria ciaku, maũndũ maku megũikorwo me maũndũ mega. Koguo ithaa rĩrĩ tũrarahũrana, ririkana kwĩna 100 ithaa rĩrĩa rĩngĩ rĩa kwambĩrĩria thaa 10 gũthiĩ ũguo nginya thaa cigana, gũthiĩ ũguo nginya thaa 10 thinacara hena 10,000, kuma thinacara nginya thaa 4 hena 100,000. Koguo o ũrĩa ũgũkorwo ũndĩrĩirie na ũgakorwo wĩna pointi nyingĩ, tondũ o kĩũria wamenya nĩ pointi 100. Koguo ngĩkĩmenya ciũria 2 3 rĩ, ndũkĩrĩ na pointi nyingĩ. Koguo nĩ star 236 star 2 hash. Na ndakwĩra ũguo tondũ ndamenya nĩ hĩndĩ wokĩra, we nĩ hĩndĩ warahũka, werekeire mĩhang'o-inĩ yaku, Ngai arokũigua. Ũkĩhoya mwĩre Ngai ririkana ndĩrabatara Kirithimathi, na niĩ ndachangamkia Chris kũrĩa kwa Inoro. Njiguĩra tha. Star 236 star 2 hash. Sawa sawa. Ĩka ũguo mũndũ wa Ngai. Thaa ici nĩ thaa 9 ina ndagĩka 16. Good morning.
thĩ no na igũrũ nĩ njũĩ wanakĩria matĩna maingĩ no kwĩ hĩndĩ ndarĩraga kĩũria gokarĩ ĩgithĩ warĩ ũndeithie ĩgithĩ warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndataro ũrĩa ndatuire nyuna gũthimo ĩgithĩ Ngai warĩ ũndeithie macio Dario meciria-inĩ maku ndwanjeretie ĩgithĩ warĩ ũndeithie ĩgithĩ warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndataro ũrĩa ndatuire nyuna gũthimo ĩgithĩ Ngai warĩ ũndeithie nathirĩkio mũno na nganyũrũrio ngĩũragio kayũgo karĩ ũkĩndeithie ndataragĩrwo mĩthenya ona mĩaka o ngĩroragwo kana inĩ ngabatĩra ĩgithĩ warĩ ũndeithie ĩgithĩ warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndataro ũrĩa ndatuire nyuna gũthimo Kaga itarĩ nganja nĩ ũrekete nyone wega waku mũingĩ ũratũũro kumagio mĩndĩ na mĩndĩ ĩgithĩ warĩ ũndeithie ĩgithĩ warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndataro ũrĩa ndatuire nyuna gũthimo ĩgithĩ Ngai warĩ ũndeithie ĩgithĩ warĩ ũndeithie ĩgithĩ warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndataro ũrĩa ndatuire nyuna gũthimo ĩgithĩ Ngai warĩ ũndeithie Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe no mũtheru nĩwe mũira wakwa nĩndĩte thakame ya mũrũgũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe no mũtheru nĩwe mũira wakwa
Ndikihita njuge niĩ ndikwihagia ingĩkorũngĩenia roho waku na ndikwenda gũgũtua gĩtumumu ũnyonaga nginyagia ndĩ nduma-inĩ mĩthira yakwa matimĩagĩrĩru nĩndĩtongoretie na ũgĩ wakwa nĩkĩo ngũturia maru ngĩgũthaitha ũndekere tuma wĩyũirwo nĩ tha nĩndĩte thakame ya mũrũgũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokie ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa nĩndĩte thakame ya mũrũgũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokie ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa twarana Ngai ndokoragia na ũtheri waku reke nginyangage nginyo-inĩ ciaku ũnyitĩte guoko niĩ ndingĩhatwo mĩgwi-inĩ mĩingĩ njikagĩrio nĩ thũ athũri tũmagũrĩire maitho na kahinya gakwa mano kanini metereire kuona mũthiro wakwa nĩndĩte thakame ya mũrũgũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa nĩndĩte thakame ya mũrũgũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa ciakwa aragania mĩbango ya thũ ciakwa ũndũraga mĩigua ĩrĩa magetete ũtuĩke ngũyakwa mwĩgitio wakwa ngaihithaga mathagu-inĩ maku ngitagĩra ota kĩũma kĩa ritho tondũ harĩ we Ngai ndĩna thayũ gũtirĩ hĩndĩ thĩkahobanĩria nĩndĩte thakame ya mũrũgũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa nĩndĩte thakame ya mũrũgũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira Oh yes, rwĩmbo rũu nĩ rwa Karo Mwai Karo Mwaura rwĩtagwo Ngai horeria marakara rwĩmbo rũrũ ngwĩtĩtie na ndĩretĩtio ira nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Cai na tondũ ira kũrakĩrĩ mũthenya wa TBT ndamwĩra hapana koguo mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciria nĩ akĩrwamũkĩra na nĩ arũigua wega. Thank you very much, very nice. Nĩ itha ndenda twarahũrane rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ ndenda kũigua kana warahũkire ndenda kũigua uko vipi. Hello Hello Generali, kũrathiĩ atĩa gĩthenya? Wega mũno Generali witũ ũrĩ okuo? Niĩ ndĩ okuo no ndĩũmĩtie mũthuri. Ũtũtwarĩte wega mũno tũtikomete nĩ twaigua nginya wakiri. Rĩu twatwarana ũguo rĩu nginya mahinda ma kwarahũrana rĩu ndũkĩreke nĩmarahũre maikie kuo ndarahũre JM Menge ithe wa Gaceri wa Oro Magogo mũkera wa Kĩhoto Tito wa Cai Gĩta wa Tarũmbũ Kamũ wa Karatu. Thank you. Okay, othe magĩe na mahinda mega. Thank you gĩthenya, asante sana. Hello Noro. Hello Cai. Kũrathiĩ atĩa? Good morning. Good morning Ben Githu. Kĩndĩ marahũre. Oko tũrĩ moro no kwega rĩu reke nyanjie na Kamano wa Kĩrere. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Pastor Francis Ndirangũ harĩa Kĩrangi. Mũgua akĩmoria mũkoragwo Tito wa Cai wa Marigiti Gĩta wa Magogo JM Menge John Gĩthenya wa Iroti. Na Tito wa Cai wa Marigiti onake geithĩke mũno nĩ Ben Githu kuma Turimoro. Asante Ben Githu of Turimoro. Mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Cai nake nĩ ndamuona haha. Tito kũrathiĩ atĩa? Kũrĩ mũno. Ikinya gũkũ wega. Marigiti kũrathiĩ atĩa? Kũrega riũrania namna gani? Gũkũ reke tuge gũtirĩ na gathĩna ona gũtirĩ ndwece ũrakora ĩrĩ nangĩ. Good nĩ hega. Mũingĩ. Good. Twarahũre u.
Tikiara hore jesi ya papare murugarwe. Bagasare mabona sare wa gorogoi. Muiro wa tumigoro na mwagida wari. Ina iro tidia ke muiro. Good. Na de mege na joraga wa kuyore. Ina wa kamano na mwagida. Na wajeni wagede kana matogoro othe ginya wa furajo wa kikopere. Niguo. Na thairu wa jina mutikigia na wikendi ginya nawe ho baba itu. Asante sana. Ocio tago tito wa cai ari kuria marigiti. Hello. Hello Shahi. Kurathi atia munene? Ina ari doga cari kuma na magawa kena gofu. Aigwa thuri arataka hau dago tito wa cai no ke kurugira andu. Aigwa mundu ogweto Mwagida wa areta MCA rating. Mutu ta John Githenya na njera hau reka nyoro ati boroa. Kamo akarata tutagethi na tutacerere. Niguo. Gwa bire ndamenya hau thutha na njorogo wa kiu na njorogo mugatundu. Mundu tu tadera ina theuri na mutu gwita wakamano. Wega shamane cia papa na mukuma wa mugo na mburu wa mugo na ajeni wa githiga ri. Asante. Wa matunguru na mutu utagita wa tari bwa faja marima dikina jetha wa athoko na mutu uta wa matunguru. Mwagi jogo na Ben githuna aje meg. O matigokire. Thank you. Good day. Asante. Hello. Aya, thaa kenda ina ndagika 28, thaa kenda ina ndagika 28 na riu turathie tuthiite ugu ngacira riu ni kau tugathie twarahuranite mundu tari rahuka akaingira kuria kwa kindu gigwitwo Changamkia Krisi akarahukira hau na ti kwarahuka guikara hau ni kwarahuka na guthie kuria kwa Changamkia Krisi. Ni imagine bia igwetereirio coke we nawe no itheru haha o tukiaragia haha nduthie haria na no uregitigira ciuria niki kuria gwa Changamkia Krisi na ni ngwirire by the way na ngwire wega angikorwo hihi no gwitigira geria rimwe na rimwe tu cokie kiuria kimwe tu wikare horere cokie just one question horere thiu cokie ona ndugatinde tu ngicokia nyingi thiu ucarie o kimwe tu kiuria wona wacokia kiuria kiu kimwe ri ucoke wambe ukihorere at least ukorwo wi thiini igani uranyona at least ukorwo wi thiini ndugakorwo te ningi wi hauja ta hihinya thie haria ha kuhinya *236 *2 hash *236 *2 hash ungika guo gwikorwo wi mbere muno *236 *2 hash uthana na wigiririki no ririkana ndugagithake angikorwo ndukinyitie miaka 18 na giothi giki ni kihetuki na gigekirirwo gigathurimwo ni BCLB license number ya 0000297 koguo thie hau oro riu tiga gwitigira ciuria hapana gwitigira ndau ni kuhara Munyamarori ngai utengeshaga inamereria utonge gukongoia we utumite rongore-ine kugie njuri nyanjara-ine gugakigia na buthi nguigua gwa thata ni kurarira mwana mugwetereri ni umutungitie mwago we wihokagwo kuria gutari gukagia na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watuikite kionia thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagirira ingetia riaku niringataga wagi ndigitho ciaku ciembemba-ine buthi nduri weyagia imera-ine ciothe wiriga kugegia mutumia wa ndigwo ramurira thire atanataho ona nie noguo undiheire thire ukiri wago thathayagio muno we wihokagwo kuria gutari gukagia na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watuikite kionia thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagirira ingetia riaku niringataga wagi
kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ rũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi rĩu ngũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũraga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM ceceni hakuhĩ nawe ngoro iria ikũrongoragia na arĩa magwetagĩrĩra nĩũrĩmero agĩria hinya makombokaga ũtanderi marĩthiaga na matinoge ona kana morwo nĩ hinya Ngai tũhe wetereri kinya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũra imawero na gũtũhe riri
tũtihagio ngoro ngoro ikaihũrwo nĩ ironda tũkona ta tũtagereire nĩ kũnyamario mũno no nĩtũĩ tũgweterera nĩ ũkũgiria maithori maitũ Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũra thima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigacaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku tũigaga mawĩra tunawĩtĩkio nĩ ũgũtherema gwatuka tũgakoma tũtoĩ rũciũ gũgakĩatĩa rĩrĩa rĩangĩ marathiĩ kwago tũkagarĩre Ngai tũgakũhoya ũtũrathime ona wĩra wa moko maitũ Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũra thima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigacaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũra thima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigacaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku Oh yes, tuhe wetereri mwathani tondu we wi mwihokeku uguo niguo tukuhoya kiroko giki kia umuthi rwimbo rwega muno rwa Stella Wangari rugitukinyiria riu wega ni thaa 9:40 ithaa riega ria kwarahurana na kuigua kana we ni ukiarahukire na wathie kuria gwa Changamkia Krisi ndeto ndi tumiaritie wega koguo wi nayo wega gikonde wingirite kou ndeto yo ni njega. Hello Johi. Yes, Joroge. Kwana ata? Ni kwega viwe utari atia? Ndina urwe. Karibu sana. Ndaigua takwa ndaigua mundu gutugithenya na beni githuwe. Itwasha ina mundu gutwitha gaceri wa magogo ri. Mwagida na mundu gutomo kwa bida na JMengeri. Wajeni wa githiga ri. Mundu gutwa matunguru ri. Wakamarona kumenya ri na mere wakanyanjera ri. Na mama yesi dimenyaga hare athire. Na ndo ukuyo matogo tinu waje mage togo na mundu gwitwa Joyi wa nyingere hara muthwaini mananyi na nyingiri. Na arata cia gyo mwangi wa jogo na maciria mukurino na coco ari muru. Othe ni mokire. Ogie na mahinda mega muno atakwa. Thank you Joroge, asante. Hello. Jambo. Jambo. Mundu wa Kirinyaga. Kivuru hapa kwa hapa etago wa mona. Karibu sana. Ndara patron muri wa Kangara. Mwalimu wetu amesema moja koro hito Kivuru. Jambange tago ninjo niwe akorogo nangalishie ba etago kiama advocate. Rikana jambange hamo na kibiri gutoka yukiwa njuria. Andega miguta mona wana kumu na yobi. Ikano ni secretary itu niwe jago ni wakagira. Wa masabiki. Rikana jambange to Yelman. Ode mediki mutambo yu wakamanu wakirere na mundo gweto musulia gadambe ni karino ni ode mediki mutambo ko wa mutambo inoro ni wa mona. Asante sana. Thank you wa mona. Thank you. Aya, where do you kani wara hukite we? Diramenya kani wara hukire. Hello. Hi. Kweru atia? We bayo. Good morning. Wetagwa atia? We wetagwa na papa Murugaru. Ruto itoro ni kuga. Gave ngwire wakirie cio ni witu. Aire tukau de gaitu. Aya kaude kanyu. Kiberia ri. Ni mundu wa iya.
Roya ni cousin, my cousin. Aya, Uwo ni tukenaga muno twina ndo sacio. Aya, nyuri mwathie wega muno. Wakiri ndageretie gucokaniria micii riu ndi kura ringi. Andu ni mekurungara maikare wega. Njarahure gitagwa Mungai. Woni githenya wa Kamanu. Mukera wa Kihoto thairu wa engineer. Wa Binda ni nagaga wa Kamangu, Bendi Githu. Na wa Jeni wa Githiga na Tito acarie marigiti. Na wa Nyike makanika. Na ndenda nie mukungi ni mere atiriri. Rungu wa njamba umathaga na ine. Ukire tugethe. Yes. Aguru ringi gatihana ke muhu no titie wega se. Thank you muno. Asante. Hello Inoro. Hello. We mwega. Hello. Aya. Wedi kane wara hokire. Hello. Halo Shohi. Kwero wata JM. JM nga muri matari ni kongangali. Riu ndekereke kumaikie kuni ndaigua ya papa. Mundu gwitwo amna. Mundu gwitwo Njoya Kihuyo ni ndamuigua na githenya wa Hiroti na Beni Githu. Wa Kamanu nake arahuke na Ruce wa ciana na mundu gwitwo Wanjikwa Nyanyukie. Na ndenda na moco wa Mubao na mundu gwitwo Hilary Studio Moro na Ani wa Moro. Na mundu gwitwo Githenya ure ego kumurima na mundu gwitwo Kaguka getagwo Munjuga gatwaraga iria ruci-ini taruke hakuhi gukira guku karahuke. Good. Na andu aria marigiceirie ndere cia Moro Mausameti na Njogu Kanjura marahuke othe ndamarahura. Thank you. Hello Inoro. Hello. We dama abewite o kidogo mire horere yo. Ekare marahura. Maikie guo. Njarahure wa Jeni wa Githika ni ndimuyite. Ikacerere ya papa. Tawa Mungai na Tsai. Yes. Paulo Gugena Tifari. Yes. Magida na Mogijogo. Airu wa engineer na wanya Bravision Tedigat. Na mwa bida ni na DNN na Beni Githu. Mutumia tuthikagiria taga wa Kefi ni Gicida. Arafu itakuliganira ni para na kamaisani yataga Brian wa Dana. Ekura kisi ya bu. Ekalia ya gisema karatiri. Atigituta fiti. Atiri udoge. Aya ni ukiagerera ni muthenya. Ona wetaguo dama witu. Thank you. Haya. Ona kuria kwa kiria na yes ni dona riri ona mundu gwitwo wakiri Jerry wake memiara njira atiriri ndimugeithanirie pastor wa Mashembe na jeshi othe akuria kundu gugwitwo Mwendandu mundu gwitwo Adimiro jeshi ya papa na tuheane pole kuri Zion Blessed Worship Center kuria Rwaka Banana negutigwo ni muiritu witagwo Jerry uria ragire na accident rojire especially dumiriri ekinyire Reverend Mary. Pole sana na poleni sana na Ngai amuiguire tha. Oh yes, riu ri hatiri undu ungi ndona mundu gwitwo Tom Kang'ethe akigeria kuhurira ndakorwo ndona mundu gwitwo Tom akigeria kuhurana tondu andu aya mekuraihu ri ndiendaga ringi arenda gutuma ngeithi na we Tom ndauga atiriri nui no korwo ndaga kuoyana no korwo urenda gutuma ngeithi tondu guka Kirithimathi ndaigua thuria ratakwa marĩ kuo Mwangi wa Njogo Mũkũrinũ na Njoroge othe me hau nĩ athuri ega nĩmaiguaga yes thigũkũ kwĩ njĩra good nĩ maiguĩte ũguo rĩu hakĩrĩ hega rĩu hau thengio nawe ndũkĩgĩe na mũthenya mwega nawe rĩu ndĩratha kũinũka ũthiĩ ũhurũke wega niĩ no nĩ gũthiĩ thiĩte mũno
turaria kunyuka guthiĩ gũkoma. Good. Gĩa na mũthenya mwega na mũthenya ũkwagĩrĩra Thank you muno. Asante sana. Yes, rĩu rĩ ngwĩciria nguoya thimũ ĩngĩ ĩmwe. Hello. Ona nĩ athiĩ ona nĩ athiĩ thiĩte ũguo rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ rĩu ndaririkana rwĩmbo rwa mũthuri wĩ haha wĩtagwo Dan Maina Dan Maina wa Kĩũmbani na mũndũ ũngĩ nyonera Dan Maina wa Kĩũmbani amũngeithĩria mũno. Rwĩmbo rũrũ nĩ rũngenagia mũno mũno, akoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ndagũreti kũrĩa Waithaka, mũthuri mwega mũno ageithĩke, asalimike sana.
rwĩmbo rũkinyĩra mũthuri ũgwĩtwo Dan Maina koragwo kũrĩa anjĩrire ithe tagwo Kĩũmbani. Dan Maina wa Kĩũmbani, rwĩmbo rũthaka mũno mũno rwĩtagwo nĩ Ngamũtongia, na ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya ndenda Ngai akũrokerie kĩroko gĩkĩ na arokũiguĩra tha, arogũtongia, arogwĩka wega, arogũkinyĩria kĩrĩa akwĩrĩire na maũndũ marĩa na irathimo ciothe iria cingĩkorwo cierekeirio kũrĩ we na arĩkorwo cia gũkinyĩra. Niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera, ngũgũtiga rĩu moko-inĩ mega ma team Tererũka magũtwarithie wega mena mbia rĩu we gwakuo oro rĩu kũrĩa gwa *236*2#. Ũngĩingĩra kũu wega rĩ ũgĩkorwo ũkiuma na kanyamũ kega, nĩ tondũ kwĩna mbia na makĩrĩ na mbia wega, na nĩ ngũgĩkwĩrĩte thiri ũrĩa mũndũ ekaga harĩa gatene nĩ kũhinya *236*2#, ũgacokia ciũria ciaku wega na ũgagĩkorwo wĩ mũndũ mũhoreru. Koguo rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ, nĩ ndaumĩra thaka wĩna ũigĩrĩrĩki, ndĩgathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na ũkĩririkane na ũmenye atĩ nĩ ĩrarũmbũiyo na ĩkahĩtũkio ni BCLB license number 0000297. Nina Ngesi. Nina wa Ngesi, good morning. Good morning. Karibu sana. Thank you. Uhana atia? Ndi sawa. Wĩ mwega. Gĩkeno kĩrĩa ndĩraigua ndagĩka ĩno rĩ na kĩrĩa we ũraigua itingĩringithanio. Wakena ũguo nĩkĩ? Ĩtao nĩ kũinũka. nawe ndũngĩgĩtwĩra atĩ ũkenete tondũ nĩ kũingĩra. Ndezi igiri stingĩingĩrana. Stingĩtwarana. Koguo karibu sana. No tũhenanirie. No ũhenanirie na tondũ we ndikũĩ na maũndũ macio rĩ. Mama heni. We nĩ njũĩ ndũngĩhenania. Koguo na ndigũtinda ngĩkũria ũraigua atĩ. Tondũ nĩ ũĩ. Nĩndĩramenya no ũtuhũke. Nĩ ũrakũiguaga thaa thita. Ingĩtigwo nĩ nderitũ na mũndũ ũgwĩtwo Jeff haha. Andũ acio manjĩranagia ũru mũno mabatara kwarĩrio. Tondũ mũndũ ũrakwĩra atĩ ũkotirithania na ũtukũ rĩ. Rĩu mũndũ ũcio ndakĩona ndakwendera maũndũ mega. No ningĩ nake ndagũthekerera. Ngai agagĩtũhe grace iyo na wendo ũcio. Rĩu ũcio ti mũndũ ũngĩ nĩ nyina wa Ngesi, nĩ aingĩra niĩ na niĩ mũndekereria nĩ ndaumĩra. Ũgĩe na mũthenya mwega nyina wa Ngesi, mwena mũndũ ũgwĩtwo wa Karura, nake mũthikĩrĩria akorwo arĩ na mũthenya mwega. Gĩa na mũthenya mwega. God bless you. Tucemanie nawe rũciũ kĩroko thutha wa mũgithi wa Joy wa Macharia mena mũndũ ũgwĩtwo DJ Mark George. Good day. Nimenyete ukihinga mũrango no kĩhingũra ũhingũraga nĩ wendo, nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire, nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire. Amukira goshi papa Ngai monyedi uteshiragia meshiria mathayo na nĩ tondũ thĩinĩ waku gũtirĩ ũcuke, maũndũ mothe wĩkaga tondũ wa wendo, nĩndagĩcokia ngatho nĩ kũnyũmĩrĩria atĩ mothe mekĩkaga nyone wega, rĩrĩa itekuona wega ũcio ndakwĩhoka, tondũ we ndũhana mũndũ ũhenanie, rĩrĩa itekuona wega ũcio ndakwĩhoka, tondũ we ndũhana mũndũ ũhenanie. Nĩmenyete ũkĩhinga mũrango no kĩhingũra ũhingũraga nĩ wendo, nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire. Jesu nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire. Gũtirĩ ũndũ ndanahoya wanakũrema. Asante Eddie the Wairimo Riburugetu Murago
Rega muno rugusikinyire wega cihandite wega thaa 10 turogie ithaa tucokererie ndugathi kuraya. Kuamukira rwimbo gutire murata ta Jesu rwani na thimo-ini yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 277 hash. Jesu neowe matena maitu yaretu togoragia wotire na murata ta Jesu. Kuamukira rwimbo gutire murata ta Jesu rwani na thimo-ini yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 277 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩmarĩ na hinya, nĩmarĩ na hinya, nĩmarĩ na hinya, nĩmarĩ na hinya. Aya ndari othe amenyanĩte Ngai wao amarekaga nĩgũkorwo aya aya ndari othe amenyanĩte Ngai wao amarekaga nĩgũkorwo aya nĩmarĩ na hinya. Maria
matingekuwa Onambangi kanyua Dumu matingekuwa Dumu matingekuwa Aya nyariode Yangoiwa Amare kaga Digo porwaya Aya nyariode Yangoiwa Amare kaga Digo porwaya ne mare na hinya Aya nyariode Yangoiwa Amare kaga Digo porwaya Aya nyariode Yangoiwa Amare kaga Digo porwaya ne mare na hinya. Asante sana ni marina hinya are moine na gai wao aya marekaga maundu manene na maushaba are moine na gai wao matuye kuhoto ni kuga atia are moine na gai wao ona magioiro matharaita ma bara gutire hinde magatorio are moine na gai wao ndi kuonekana monekana gata mahorerekera no gai ndakareka mathire view are moine na gai wao ni maguaga na magokira oringi orogwata maita mugwanja amuguo niguo kirikaniro kiugite rucini rwa muthenya wa umuthi we ni wine na ngai waku ari mwine na ngai wao gutire riboti matangicenjia riboti cia ndagitari riboti cia okundu ari mwine na ngai wao mandiko migathini wa Danieli ni marekaga maundu manene na maushaba. A very good morning to you muthikiriria wa Inooro FM hari hothe ukire thiini na nja wa bururi witu wa Kenya. Karibu sana thiini wa thereruka rucini rwa muthenya wa umuthi na to muthenya tu itona Friday kimye nikiinekirira ngai witu we mwihokeku thengio ni guturehe nginya tariki 5 December. Ugo ni kwa kimwe kia mbere nikiinekira kiumia giki gia keri nikio tukoragwo riu tukihingurira mambura officially na twakira ngai witu ni thengio muno makiria ni guturehe mwaka uyu wothe wa 2025 guoko gwaku nikuo kurahuthikire wega waku niguo urahuthikire utugi waku niguo uhuthikite tukaiga amukira ngumo gatho riri gitio na kugoco gwe guothe ni tondu we ngai wiguaga na ugacokia mahoya gutire ngai ungi tawe na gutigakigia we wari kuo we wi kuo we ugutura muoyo tene na tene rito ria kurira ogocwo rito ria kurira barara muno makirie ni njitagwo wakarira wanyito ndoka tugoce ngai tumwambararie tumutugerie thiini wa Kristo Jesu. Thaikomi riu ena ndagika 8 haria hothe uri muthikiriria witu ngeithi nyingi cia mwathani mwathani arogocwo ngehoka ni warahuka wega we mugima warahuka we na thayo warahuka ukihoyaga ngai akuhe favor muthenya wa umuthi warahuka ukiaragiria ngai ukiraga mwathani akuririkane ukiraga mwathani akuiguire tha ukiraga mwathani mateta maria ungikorwo wina murucini ruru na tondu ngai witu ni mwihokeku ni atuthikagiriria ndanoga gututhikiriria ndanoga kuigua kuma kuri ithue na riria twatuika akumugoca riria twatuika akumuinira nyimbo cia gucokia ngatho ni atuikaga wa gukena. Reke tuthie na mbere na kwirigirira muthikiriria gukenia ngai. Reke twarahuke turi na ciugo njega ciugo ciena hinya ciugo cia kuruta wira uria ngai atwikire tondu ni ngai ni aturorete ngai ni akoretwo ari mwihokeku ngai ni atuonete ni igwite mahoya maitu ni akoretwo agiuka na agatuteithia agoka agatuika riuriro ritu ni okite agatuika irahiro ritu kiroko kia umuthi. Reke tuthie na mbere na kwihoka ngai uyu turirikanaga mahinda mothe uyu tanoga gututhikiriria uyu tanogagio ni ithue ritwa riake rirogocwo. Karibuni sana nigetha mwathani agitaraniria aria mari muoyo muthenya wa umuthi ri tondu ni warahuka ni aragutaraniria ho tondu ni warikia gukorwo agikwira arahuka mwana wakwa ni muthenya ungi amukira kirathimo kia muthenya ungi. Karibu nigetha tuthereruke tuigue kiugo giake
tuigua ria arenda tuigue muthenya wa umuthi niki kiu Ngai arenda gwikira thiini waku niki kiu Ngai arenda gwikira hinya ngoro-ini yaku we uritwo ni hinya muthikiriria ni kuri Ngai we wagite kirigiriro ni kuri Ngai uheaga mundu ihinda ringi ni kuri Ngai wa second chances na kiroko kia umuthi aratwira tumuturire hariwe na tutigatuika aguconoka ihinda ria guconoka ihinda ria guthekererwo ni ihinda rithirite ihinda riu ni rihetuke ni mahinda tondu ithuĩ ni turi na Ngai uria uri iguru muno makiria uria uri na hinya muno makiria kiroko kia umuthi niwe turahoya ahiuhe gutwitika na arikia gutwitika ithuĩ ni tugucoka hariwe na tucokie ngatho arotika alpha arotika omega thiini wa tabarĩra ya muthenya wa umuthi thereruka intercessory Friday o ũndũ ũmwe na thiini wa muthenya witu na weekend tukugoca ritwa riake ni kiroko kiega gikugeithagia karibuni sana jitagwo Wanjiru wa Fausto umuthi tariki 5 mweri wa Dithemba mwakati wa 2025 ni ikereka ria mbere riri na ndukariganirwo kutwariria kwandika ndumiriri ngeithi cia rucini ngeithi cia Friday kuria gwa 22989 tuko tukirora wega ona makiria kuria WhatsApp number ya 0722000720 kaibi kurathime na gwike wega na ni ngatho ni undu wa ngwataniro yaku muthenya wa umuthi na tondu muthenya wa umuthi ni muthenya wa Friday muthenya wa gukena muthenya wa kugoca Ngai muthenya wa kumwambararia muthenya wa kumwira ni wega no wega tukuririkanie tutithiroka moko matheri hatuja kuja mkono mtupu kwa sababu mkono mtupu haulambui tuoka na shiringi 10,000 shiringi 10,000 ciaku we muthikiriria shiringi 10,000 ciaku we utwendete we utwaranite na ithuĩ kiumia giki giothe ni tuoka na shiringi 10,000 ciaku urabatara gwika atia urabatara kuingira thiini wa kihitaitano kihuthu muno makiria kiri urabatara no thimu yaku tu o thimu yaku tu ucoke wike atia thimu ino yaku ri uhure *236 *2# *236 *2# ucokie ciuria wigre draw-ini wihotanire mbeca vari na no wega nguririkanie muthikiriria wa Inoro ati uri uracokia ciuria nyingi na ni ciuria huthu muno makiri urakorwo kiurio taru ungiingira tha ici uri ugucokia ciuria nyingi uguo noguo wina kanya kanene ga gukora ati we ni ukorwo wina ukihotanira ciringi 10,000 urahura *236 *2# *236 *2# wihotanire changamkia Krisi promotion thiini wa Inoro FM na nguririkanie ukorwo kinyitie miaka 18 nigetha tukorwo tugikunengereria mbeca kuhura ni *236 *2#. Kwa hili riri Jemai Mathiongo, mipango ya Mungu hakuna mwanadamu anaweza kupangua.
Jemima Thiongo, mipango ya Mungu ni ya ajabu. Anapopanga Mungu gutiri mundu ungihota gubangura. Ngai agibanga undu. Ngai agibanga undu. Rucini rwa muthenya wa umuthi muthikiriria. Gutiri mundu ungihota kubangura. Ona manginyitana moko. Ona mangibanga uria megukunina. Reboro thaka muno makiria gukitingira wega thicia ndito wega thaa 10 ikahitukia ndagika 18 ni ngitika wakarura mwari wanyu tu. Na kiroko kiega tugikwira good morning, tugikugeithia kiroko kia umuthi wa waingira mitambo-ini githaa giki, tugigutereba wega nginya thinashara cia rucini. Ni ngeto wa Njiro wa Fausto na ngakena tondu rimwe ni tukoragwo na migui ikoragwo irathitwo mwena witu, migui ikoragwo irongoretio ya guturatha ithui, migui ikoragwo irongoretio ugima mwega wa mwiri waku ugakorwo uri wa kuingirirwo. Muguo gakorwo ugitumwo mwena waku hari family yaku hari nyumba yaku. Mani tukoragwo na migui irarongorerio mawira maitu, irarongorerio utungata-ini waku. Kwa wina mugui rucini rwa umuthi utwikite wa gukorwo uri wa kurathwo, nigetha kiria Ngai akuigeire kana nigetha kiria akiri muturire-ini waku ana hau kabere gitwike gia kuninwo kana gitwike gia kuragwo. No ni wega kiroko kiega tuthie na mbere na kwihoka Ngai, tondu aria mehokaga Ngai ni atwikaga wa kumahitha. Aria maikaraga mehokete Mwathani gutiri hindi arekaga maconoke. Ngurika mundu gwitwo Ibrahimu, witikio wake niguo watumire nama atwike mundu muthingu maitho-ini ma Ngai. Ibrahimu ni atwikire wa gwitikia Ngai atari na nganja, ona aria angi othe mangiakorirwo na nganja, ona maundu uria monanagia makonania ici no ciugo tu kana giki no kwirirwo tu. Ibrahimu ndarugamire no guo ni undu wa witikio wake, ugitikia ati ni akagaya thi kiroko kia umuthi, ona gutakumakania ari na miaka igana mena mutumia wake. Ona rucini rwa umuthi itikia ati maundu macio mothe maria makwite ni mariukaga, maria makwite Ngai no hoti wa kumariukia, maria marwarite Ngai no hoti wa kumahonia, maria magwite Ngai no hoti wa kumambararia ringi. Tondu Ngai witu ni Ngai wina hinya, uria wari kuo nowe wikuo nginyagia umuthi, nowe wakwarahura na kuhe rucini rwa umuthi, nowe waturathimira kiroko giki kiega. Na ni undu wa undu ucio reke tuge turi andu arathime, tondu witikio witu niguo gututwara kuraya, witikio witu niguo tukinyitie haha. Reke twarahuke na twarie na twirathire, tondu ciugo citu ciri na hinya, ciugo citu ni tuciheaga muoyo. Ciugo ni iriku urario muthi, ni ciugo iriku icio warahuka ukirathagira muthenya wa umuthi. Wirathire muthenya wa kirathimo, wirathire muthenya ugutuka thayu, wirathire muthenya ugutuka titawaira, ugutuka wi mwegega, tondu rucio rwitu ni rwega gukira umuthi. Na twiragwo ihinda ria Ngai no rio riega, tondu ihinda ria Ngai ria kinya gutiri mundu kana kindu kingigiria maundu macio mothe makinyanire na matwike ma kuhinga thiini wa ritwa riake. Na 10:20 na ni thengio ni ndumiriri yo rathi na mbere na gutuma kuria gwa 22989 ya kurathime na kuhe Friday njega. Na tugithia na mbere na kwamukira ndumiriri yaku tukuririkania ati ni turakunengereria mbeca. Tugithia na mbere na kwamukira ndumiriri yaku no wega tukuririkania ati kwina mbeca nyingi muno makirie igukuru ikihotanirwo niwe muthikiriria witu rucini rwa muthenya wa umuthi. Na ni undu muhuthu muno makiria nigetha kwigwatira mbia icio no gukuririkania tu amure tuthiite mbere ya Ngai na mahoya wa mwire tumwirite ni thengi ni tondu wa wihokeku wake, ni thengi ni tondu wa maundu maingi maria twikite ona maria tugwika thutha uyu. Ithe to wega nguririkania ati wona wahura kuria gwa *236*2# ni ukorwo kwinuka na mbia rucini rwa muthenya wa umuthi. Kiroko kia muthenya wa umuthi we wirungu rwa mugambo witu rucini ruru rwega urabatara kuingira kuria gwa Changamkia Krisi ukorokia Christmas yaku tene ni tene. Ciringi 10,000 hari maundu maingi ungika nacio, ciringi 10,000 hari maundu maingi muno ungika nacio. Wona waingira kuria gwa *236*2# ucokie ciuria iria ciothe ukorwo ukiurio. Ririkana mundu kinyite miaka 18 ciothe ni ikuagira andu meciria na koguo thake na wigiririki. Kaindi-ini gaka ri rire tukorwo tugithi mbere-ini ya Ngai ni tondu tungiuga turi athingu tungitua Ngai wa maheni
Tugiuga ũthingu witũ nĩguo tũkinyĩtie haha, tũngĩtua Ngai wa maheni mũno. Ithuĩ nĩ tha cia Ngai, arokaga gũtũnengereria o rũcinĩ oro gwata maũndũ marĩa twĩ namo. Tũgwĩte nĩ tondũ wa tha, nginya ikĩro iria atũkinyĩtie cia mũtũrĩre-inĩ atũkinyĩtie nĩ ũndũ wa tha, ti gwĩtĩkĩrĩka, ti kĩndũ gĩtagwo atĩ gũkinyanĩria ikĩro, aca nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tuthagathagia ngoro citũ tũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai. Thutha ũcio no tũgĩcoka tũkwĩre maũndũ marĩa mangĩ tũkũharĩrĩirie. Aba mũtheru na mũthingu, Ngai mwega na mũigua tha, we mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩ twagũcokeria ngatho kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Thengiũ nĩ tondũ we nĩwe ũtũringaringire na watũrokire mĩhomo yaku. Thengiũ ithe wa kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ nĩ ũtũcokeirie mahoya maitũ. Thengiũ ithe wa kĩgongona gĩtheru nĩ ũtũgitĩrĩte ithe wa kĩgongona gĩtheru, ũgatũgitĩra kumana na mĩguĩ yothe ya mbara, ũgatũgitĩra kumana na maũndũ marĩa tuonaga tũĩ na tũtaoĩ. Mũthamaki mwega, amũkĩra ngumo, ngatho, rina gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai twaũneana moko-inĩ maku, tũgĩgũthaitha na tũgĩkũhoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũndũ ũmwe tũĩ na tũtirĩ na nganja naguo nĩ atĩ watwarana hamwe na ithuĩ no tũgũtoria, watwarana hamwe na ithuĩ no tũkuona wega, watwarana hamwe na ithuĩ nĩ ũgũtũthiĩ mbere baba witũ, nĩ ũgũtũthikathikĩra marima mothe marĩa tũngĩkorwo twenjeirwo nĩ ũrĩa mũcukani, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku baba. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩire, ona nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Mwathani ũtarĩ ũratwĩkĩra. Nĩ twĩtĩkĩtie ihinda rĩaku nĩrĩo rĩega na norĩo rĩagĩrĩire ithe wa kĩgongona gĩtheru. Koguo amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgoci, amũkĩra riri, gũtĩo guothe nĩ gwaku baba witũ. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai twagũthaitha tu ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Twagũthaitha tu ndũgetĩkĩre tũthiĩ twĩ nyika. Ngai twathiĩ twĩ nyika nĩ tũkũhotwo. Twathiĩ twĩ nyika ithe wa kĩgongona gĩtheru no tũgũtorio. Twathiĩ twĩ nyika ithe wa kĩgongona gĩtheru thũ citũ no igũtũkenerera. Twathiĩ twĩ nyika ithe wa kĩgongona gĩtheru merirĩria ma andũ arĩa Mwathani manerirĩria kuona maũru igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nĩ megũkinyanĩra. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twoka mbere yaku Ngai nĩ ũndũ wa maroho maya matũthikĩrĩirie rũcinĩ rũrũ rwega. Aya Mwathani makũreheire mabatara mao mũthamaki mwega. Kiugo gĩaku nĩ kĩama na nĩ umaga kiugo gĩaku thutha. Ũrauga ringaringai nĩ ngũmũhingũrĩra. Mũthamaki mwega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tuoka kũringaringa, tũgĩkũhoya we ũtuganaga tũtuge, we ũrathimanaga tũrathime, we ũheanaga wĩingĩ wa matukũ tũhe wĩingĩ wa matukũ, na nĩgetha tũtũre tũgocithĩtie rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Tũrathimĩre bamĩrĩ citũ harĩa ciothe cirĩ, Mwathani ciana citũ, Mwathani atumia na athuri aitũ, orogwata aciari aitũ baba na arĩa tũciaranĩirwo nao mũthamaki mwega, othe twamaiga moko-inĩ maku baba, meke wega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Tũrathimĩre mawĩra maitũ Jehova Ngai na ũtũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka mũthamaki mwega, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Kũrĩa guothe Jehova Ngai ũngĩona mũthamaki mwega tũtekũmenya ũrĩa tũrabatara gwĩka, tũtongorie na ũtheri waku Ngai. Wona weka ũguo tũgũtũra tũtĩĩte rĩĩtwa rĩaku. Twahora macio manini kĩgongona kĩa mũcio wa matu-inĩ, tũkĩmenyaga ona marĩa tũtanahoya. Ngai witũ no ũmoĩ na Ngai witũ no ũgũtũhingĩria oro wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ Kristo. Ndahora ndacokia ngatho. Amen. Amen. And amen. Rĩrĩa Ngai waruta mũndũ thĩna-inĩ ta ũrĩa wandutire, nĩ ciugo irĩkũ angĩhũthĩra kuuga nĩ wega? Angĩhũthĩra ciugo irĩkũ njiganu kuga nĩ wega? Rĩrĩa woya mũgiĩki torĩa ndarĩ ũkamũtua mũndũ, nĩ njĩra ĩrĩkũ angĩhũthĩra gũgũcokeria ngatho kene? Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩruo ingĩkũinĩra, ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga. We watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre. Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu.
muigana wa ngatho ire ngoro-inĩ yakwa kandeithie gũgũtarĩria na rĩkorwo ngatho ciakwa ciiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ hihi no ũrũmũkĩre rũhana igongona rĩa ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu mũhei gĩa kũrĩa na kũnyua gĩa kwĩhumba na hagũkoma mũnyoneri wa kĩrĩa gĩothe bataraga itekũng'ang'ana mũhumbiriri mũthakaria mũhei gwĩtĩkĩrĩka nĩ kwenda Ngai ũmenyage ngoro yakwa nĩ ngenu nĩwe ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu wakutu ojamithĩtie nĩ njoĩ no kĩambĩrĩria Ngai ndũrĩkĩtie na niĩ kĩrĩa oete no kĩonereria kĩrĩa Ngai ũngĩka na niĩ na irĩko iria ũnjĩrĩire ngweterera ndĩna ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu Asante sana niĩ mwana waku Ngai ndĩ mũkenu rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩmbo rwega mũno makĩria Julius wa Kĩgoco ndĩ mũkenu ona ni rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndĩ mũkenu rĩrĩa Ngai waruta mũndũ thĩna-inĩ ta kũrĩa wandutire rĩrĩa Ngai woya mũgiĩ kitani ũkandua mũndũ kũrĩ rĩrĩa Ngai watũrũĩra mbara iria tuonaga na tũtekuona mwathani rĩrĩa Ngai watũhonia rĩrĩa Ngai wareka tũkaingĩra mataneti tũkaima na ciana rĩrĩa Ngai ona wareka andũ makaingĩra showroom makaima na ngari indo icio ciothe nĩ tũgũkwĩhogocera mũno makĩria na tũkwĩre Ngai tũrĩ akenu rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ona rĩrĩa wareka tũkaingĩra handũ na tũkaima na kĩndũ Ngai tũkahingũra biacara na tũkainũkia mbeca hwainĩ ithuĩ tũrĩ akenu rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we cannot complain no tugire rĩtwa rĩaku rĩtĩo mũno no tugire rĩtwa rĩaku rĩgoco mũno we twĩciragia maũndũ mega we tũbangagĩra maũndũ mega we tũheaga irio iria twĩtĩtie ona iria tũtetĩtie niĩ mwana waku ngũnyitanĩra na Julius wa Kĩgoco rũcinĩ rũrũ rwega gũkwĩra niĩ ndĩ mũkenu na niĩ nĩ njona mũthikĩria wakwa wĩ mũkenu imagine ũrehetwo kuma January nginya December ai wĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtugi kũrĩ mwena wa 22989 nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma na ndũmĩrĩri cianyu ciothe na ni no ngũthũka kũrĩ mwena wa Facebook nĩgetha menye we ũraiga atĩa rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyũtũ nĩma Ngai nĩ atuĩkĩte wega mũthikĩrĩria na ndũmĩrĩri ciaku ciothe iria cirakinya gũkũ gwa 22989 itongoretio nĩ ndũmĩrĩri cia mũndũ gwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ ngatho cia mũndũ gwĩtwo Mzee Mwangi Njogu asante sana cia Patrick Makanika ekũrĩa mũciĩ wa Nyahururu nĩ irĩkĩtie gũkorwo igĩkinya gũkũ na nĩ ngatho cia mwanya ona nginyagia kũrĩa WhatsApp number itũ nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Maina Matha ona
Tito wa Cai wa Marigiti, Dedan wa Mikogi wa Kina Gofu, Ngai gwike wega, Wanyoike makanika, ndugitinde thayo, muthenya mwega na muthenya murathime. Nidirona ginyagia murata ugwitwo Theuri wa Engineer, asante sana. Ona mukera wa Kihoto kuma Korea Akabathi, ona we rauga ni uragituthikiriria na ni urathi na mbere na kwambararia ritwa ria Ngai, ni uracokeria Ngai ngatho ndu wa gukuririkana muthenya wa umuthi, na we ni uramenya kiria Ngai akuigeire ni kindu kiega, maria Ngai akubangeire ni maundu mega, atondu mibango ya Ngai noyo miega na noyo ekinyanagira na noyo turaga tene na tene, ukauga noyo uguthie na mbere na kwihoka, na kiugo giake nokyo uguthie na mbere na kukihoka thiini wa ritwa riake. Amina. Asante sana. Niturona murata gwitwo Mwagida wa Subukia, ona we Njoroge Mugatudu wa Sawela na Ivasha, Ngai agwike wega. Ngatho cia mwanya kuri murata uria witu nake uthiete na mbere na akurugama na witikio na gukorwa kiririkana ati witikio waku niguo uguturitie muoyo muthenya wa umuthi. Ndiarika mutumia uria wauraga kwa ihinda ria miaka mingi, na mutumia uyu witikio wake niguo watumire ahone. Ona rucini rwega witikio waku muthikiriria niguo gutura kana niguo gutuma uture muoyo, niguo gutuma maundu maku matuike maku agirira, ona andu mangia ukorwo makiona makiagirira, no witikio waku ni ugutuma maundu macio makorwo mari maku agirira, tondu Ngai ni ekenaga ni mundu uria wikaraga amwitikitie na amwihokete. Ithuĩ tutikwihoka indo cia guku thi, tutikwihoka mbeca, tutikwihoka arata, tutikwihoka maundu turamenya ni maundu makwa ihinda tu. Ithuĩ tukwihoka Ngai uria uturaga tene na tene thiini wa ritwa riake, tukauga ameni, ani athiete na mbere na gutuika wega. Ino na murata wakwa gwitwo Njoroge wa Kihuyo, geithika muno muno, ndukigeithia muthuri twendete ugwitwo Muriithi Shema kana Guka Digital wake amutwira wena siku njema. Thaa 11 riu igatigaria o ndagika 26 na ni ngatho ringi ni undu wa gututhikiriria na makiria guthie na mbere na kurugama kuria gwitagwo kwa Changamkia Chrissy. Nigetha tugwatire mbeca icio turabatara gwika atia? Muthikiriria woya thimu yaku, ririkana no gukorwo kiingira kuria uhuraga thimu, haria uhuraga thimu hau niho gukorwo ukiingira, kaingi twitaga keypad, ukorwo kihinya *236*2#. ririkana we ukinyite miaka 18 ni we turariria kiroko kia umuthi nigetha uhote kuinuka na ngiri 10 iria twinacio, nigetha points iria gukorwo ikugwatira thiini wa tabarira ya Thereruka, thiini wa tabarira ya Hagaria, uhote gukorwo kiinuka nginya na ngiri 100 mbere ya thaa 4 cia rucini. Tugikwaria tugikuririkanagia ciuthi no cigukuire meciria, ni wega hindi ciothe ugakorwo githaka na wigiririki uria wagiriire, na ni *236*2#. warikia gukorwo kihinya no namba ekiuria giguka thimu-ini yaku kihutanitie na ceceni hakuhi nawe ya Inooro FM. Atondu kiuria giki ni gikuhi na ni kihuthu, ni ukuhota gukorwo ugicokio ra kwagiriire no kegwatira points ciaku. Ora wina points nyingi meke ya kwihotanira na yagakorwo igikiongerereka. Na ndukariganirwo ni tuthurimitwo wega Changamkia Chrissy haha ni undu waku, tukahetukio ni BCLB license number ni 000297. Ciringi ngiri 10 ni mbeca ungihota gukorwo gituga andu aku, ni mbeca ungihota gukorwo kigurira andu aku nguo cia thiguku, ni mbeca ungihota nginyagia gukorwo ukigura shopping ya kiumia giukite, ni mbeca ungihota gukorwo ukituga andu nacio, tondu Jamhuri Day iko karibu sana, mukahota gukorwo ukituga andu aku na thiguku ta uria ungienda. Kuria gwa Changamkia Chrissy ni wega tungigikenerera kiroko kia umuthi. Gikorwo nduingirite kuo *236*2#. 10,000 Kenyan shillings *236*2#. Ndetothaka muno makiria mundu gwitwo Kariuki Mucibi wa Gathathi wikure mwena wa Kirinyaga ukanjira wa Karura mitambo-ini wega ta wega mutambo wa Inooro FM wakarura geithika muno makiria guku ni twarahuka tagwo John Githenya kuma kure mwena wa Hilti. Sarafina Kinyaji, good morning muheshimiwa ukanjira geithiria andu agwitwo kure mwena wa Darugo mitambo-ini. Thank you for a new day, asante sana. Arahura Reverend David Mwangi na wakangara HSC tagwo Kanyi the Dancer, asante sana. Tito wa Cai wa Marigiti turatheruka muno guku Marigiti geithiria onjoria othe kure mwena wa Marigiti, Gotia wakangara OGW na Njoroge wa Githiji tagwo Toni wa TikTok. Arahura Musuvi
na Dr. Paul Kivijo na wakangara OGW etagwo Michael Jogu wa kuria mwena wa Kibirigwi. Mary akuria mwena wa Kirinyaga ukajira arahura Dr. Wakangara na J Fakuria. Good morning Wanyoto. Ukajira mitabuine sana mudogo gitawa Almagogo na gasheri gake kwa mitabuine sana arahura Wakangara OGW na Ruth wa Ebenezer. Mama Kene kure mwana wa Baricho Deki na ishida tom. Happy Intercessory Friday mwana wito. Tere mitabuine muno makiria tuthakire kwa Ngai gutire dustbin ya mahoya. Reburu urekedere wadike hato no gukorwo ngirithaka dustbin ya mahoya etagwo Mzee Mwangi Jogo. Thank you so much. Easy Friday morning wakiro wanyetu Kigumo ni well tuned etagwo Charles Wagas from Kigumo Muranga. Good morning madam wakiro wanyetu ukaiga arahura patron Dr. James Mreithi wa Kangara HLC OGW na maina wa maguru Penuel Waina ine wa Karati na University wa Kamano wa kuria mwena wa Kirere. Thank you. Asante. Reburu wa hidalire ndo mudu gutuo Sami Irongo. Ngai wanyonetie icoka ire guthira hinya weru-ini uyu ndiari ndurekwo nie ndathiaga Kanani guku kwaria kuhitukira destiny hari Kanani hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho Ngai ukongua kinye na rwoko ria thiaga hinya ta uria wakuire Karimeri akigeye nyage tengera kule baradisi ambu korona uningere kiamai nondo alenginye na ihenya yumeani endoraga anite tanda korogeiwo nijoe na mati ahudhu no ange utheka hinya waku na onjoe onjikie mbere thina wakocoke na thutha hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho Ngai ukongua kinye na rwako ria thiaga hinya ta uria wakuire rija kiuma Karimeri akigeye nyage tengera kule baradisi ambu ngoro yakwa ni mbarathi ingia na isa none kweragwo kuria uruwe na matigo kienda kwa mwene koro ni mutumie na nda no amenya no mieri kenda asogie mwana na gikeno Jehova njeroheria hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho Ngai ukongua kinye na rwako ria thiaga hinya ta uria wakuire rija kiuma Karimeri akigeye nyage tengera kule baradisi ambu ndirabatara hinya mweru ndirabatara ihutia riaku ye hinya wa gukwamuka joyo ni guoko kwa Jehova mathagu mamere mangi ngie na wethita wanderi nyumbuke hetuke thina uyu nyonaga mbere yakwa hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho Ngai ukongua kinye na rwako ria thiaga hinya ta uria wakuire rija kiuma Karimeri akigeye nyage tengera kule baradisi ambu hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni
Niro Ngai okongua inyena rwako ria thiaga inyata uria wakuire ija kiuma Karimeli akigeia nyagetengera kuri baradhi ya Ambu. Asante, a very brand new song kwa mundu gwitwo Sami Irongo rwimbo rodaru thikiriria ginya gwakia back to back. Hari maundu turabatara na maundu turabatara ni rwega muthikiriria. Pero yo ne thiururukite rekega kinya 40 na tio Ngai wanyonetie icoka ire guthira hinya weru-ini uyu ndiari ndurekwo nie ndathiaga Kanani atia gukwaria kuhitukira destiny yari Kanani hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho Ngai okongua inyena rwako ria thiaga hinya ta uria wakuire ija kiuma Karimeli akigeia nyagetengera kuri baradhi ya Ambu. Korona uningere kiamai no ndware nginye na ihenya nyumeani endoraga anite tanda korogeirwo ninjui na mati ahuthu no angiuthika hinya waku no unjoe unjikie mbere thina wapocoke na nikuhuthike hinya waku Ngai utue utuikio haria Ngai wanenda gutuikia nikuhuthike hinya waku uria Elijah ahuthirire agitengera akihituka orogwata ngari Ngai witu we no we mundu umuige haria andu matangicire no umuige aria makwihokete kuna matiri maconoka rimuro kamuno makiria na nire rumuno makirira mundu gwitwo Sami Irungu ni njitago wakarira mwari wanyu tu. Thank you so much. Na ni njitago Wanjiru wa Fausto kuria ndirathi na mbere na gukena na makiria kurora uria uragitwira uria uratwariria muthenya wa umuthi ukorwo gitwariria reke njuge ni kirathimo tondu nima ni nawe tukiri matigari ma Ngai muthenya wa umuthi aigite ni mangiendire kuona Friday no matinahota gukorwo makimiona na ni undu wa ithuĩ gukorwo turi muoyo muthenya uyu mwega ni kuga mwathanie na mifango iguru ria omwe witu he maundu Ngai arenda atukinyanirie kana mahinge hari undu Ngai atwiriire arenda ukinyanire na Ngai ni arenda atutuike andu a kurugamaga na kurutaga uira wa maundu maria atwikire na kiroko kiega ni nguririkana mundu gwitwo Daudi Ngai akimucagura na agikiuga uyu niwe ndirona na uyu niwe ni ndicaguriire ndirona ariwe mwega agituika muthamaki kiroko kiega kana we muthenya wa umuthi Ngai no arugame na gucagure nigetha umutungatire ndiye kana we uria haria uri na witikio waku haria uri na kiria witikitie andu Ngai ni onaga ngoro citu Ngai ni oi maria tuthugundaga Ngai ni oi maria tubangaga guti undu tungihota gukorwo tukihitha Ngai ni oi maundu maria twikaga ona riria tugukorwo tutaronwo ni maitho ma andu Ngai ni onaga macio mothe ndi kana tungirwo rucini rwega Ngai atuike wa gutucagura ndi kana we na ni no tukorwo turi amwe agukorwo tugicagurwo niwe ndi kana we ni ukoragwo wikarite wihariirie ndi kana we ukiri mundu wa gukihokeka ndi kana we ukiri mundu uthugundaga maundu mega na wiciragia maundu mega nginyagia hari andu aria angi Daudi akiri mundu akiri Ngai ni onaga uyu ni mundu kana mwana uyu no ahote gukorwo ari muthamaki na muthenya wa umuthi reke ciko citu cituike cia gutwaragiriria maundu-ini rekereria Ngai agukorwo agibanga hari aria makumutungatira ona ithuĩ tugakoragwo turi hau Daudi ari mundu wehokete Ngai na watugagiria Ngai mahinda-ini mothe na maundu-ini mothe ekaga ni mundu wendaga muno gutwarana na Ngai ona rucini rwa umuthi ona ni rucini rwega Ngai arotuika wa gutuiguira tha kuria tugwite
twatuika a kuhoya kurekerwo arotuika wa guturekera kuria tuhititie maria twaritie makiri ma kumurakaria tondu Ngai witu ni watha nyingi arotuika wa gutuiguira tha na Ngai nietaga aria othe mamui reke tuhoe muno muno na twende muno muno kumumenya makiria tondu nietaga aria mamumenyaga na aria mamui thiini wa ritwa riake ina ndagika 47 kuga thaa 11 riu yatigario ndagika 13 thengio muno Olivia Kefa asante sana John G wa Bagaria ona mrata wako gwitwa Marcelina Joroge geithika Esther Karaja wagwa Kairo nidakuona ona we Jackie Mhambo good morning asante sana Geshuru wa laini Kimotho Lefty Nancy blessed Friday kuriwe wa double joy square watia ona we mudo gwitwa wa Karo wa Juja na Titus wa Autoguard na Joy Kims na Samuel Maina Mataiga mutikigeithike muno muno na Lucy watu anawe kora mwena wa magana odume na mrata wito geta wa Tarbo barikiwa sana Richard Jenga thegi muno ni undu wa register ya muthenya wa umuthi urikure mwena wa Iraki Baghdad. Oh yes, na tukakiririkania muthikiria ati nituthiete matuko maingi muno makiria thais tutigetie thiko 26 peke yake out of 365 tutigetie thiko 26 peke yake oguo ni kuga Ngai aturehete thiko 339 imagine matuko 339 ma mwaka uyu tugacokeria Ngai tugatho muno makiria ni tondu wa gukorwo mwihoke kugithemba kiu agaturehe matuko maya mothe tutigetie thiko 26 tukwa tukirikia mwaka wa 2025 tugene itumi nyingi muno cia gucokeria Ngai tugatho muthenya wa umuthi turaguthakira nyimbo iria rakorogitia na muno makiria nyimbo iria thaka muno makiria nyimbo iria njega muno makiria no Friday gutiko maundu maiki hapana Friday koragwo easy Friday tukamita intercessory Friday ara tuhoyaga Ngai muno na tugakorwo tugithaka nyimbo nyingi muno makiria na tugakorwo tukioya woni waku na rendekithia riaku na no tugukorwo tukugaira kiugo kiria Ngai witu ekirite thiini wa ngoro citu uhoro uyu ri korwo twaragia uhoro witu ni munini muno makiria ni mukuhi muno makiria korwo wakarura ikaragira gite giki akaheana uhoro wa wakarura ingiuheana muthenya umwe ni guthira ungithira no twaragio uhoro wa Ngai witu na niwe wikagira kiugo kiria angienda tukiarie thiini wa ngoro citu na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi tugithagathaka ngoro citu gukorwo tukiigua kiugo kia muthenya wa umuthi no wega turirikani uria tugukorwo tugika nigetha tuingira kuria gwa Changamkia Krisi mundu gwitwa wa Njirũ maririkanie kuria gwa Changamkia Krisi muthikiriria witu ni witikiritio uingire nikio turakwariria kiroko kiega ni warahuka nitukwenda season ino ikorwo iri season yaku ya gwitwo muhotani nitukwenda season ino muthikiriria urugame na uge onanie Inoro FM promotion ni ndatuika wa kuririkanwo ni ndatuika wa kurathimwo na besha ni ndatuika wa kwihotanira ciringi 10,000 ni ndehotanire thiini wa tabarira ya thereruka kuri tariki 5 mweri wa December 2025 ni ndehotanire ciringi 10,000 thiini wa tabarira ya thereruka kuria kwa Inoro thiini wa tabarira ya hagaria ndari umwe wa aria mehotanire na kwari muthenya wa Friday ndahotanire ciringi 100,000 na ka project ndari nako ni ndahotire gukorwo ngigatwarithia na mbere kaundu ndari nako kaundu kari pending kwa ihinda ni undu wa besha iria ndakoretwo gietha na citiragikioneka muthenya umwe wa mithenya ndagikiugire reke hihinye namba ya *236*2# ngihihinya na ngicokia kiuria akiria kiari kihuthu muno makiria na ngikorwo ndi wa kuingira thiini wa kihitahitano gia Changamkia Krisi na Inoro FM ati riu we ni urarugama ukaruta uira na ugakiuga uria wahurirwo thimu na uria wehotanire uria warorire besha thimu-ini yaku no kiona uhotani waku no twende ukorwo uri umwe wa aria mararugama na makarugamaga maugage nie ni ndehotanire besha mwaka ugithira wa 2025 nie ni twikire muhotani mweri wa December hihi ni ukwenda onae gutaranirio na hotani aitu ni ukwenda gutaranirio na aria marachangamkia Krisi mwaka uyu wa 2025 ni ukwenda kwihotana kwa Inoro *236*2# we ukinyetie miaka 18 ni weturariria na ni wetwihokete ati ni ugukorwo kiingira kou na ni ukuhota gucokia ciuria ciaku warikia gucokia ciuria no gweterera witwo muhotani reke machini irute ritwa riu riaku tondu ni urikitie gukorwo kimenya ati
ingĩ ciothe no cigũkuĩra meciria na ũgathaka hĩndĩ ciothe na ũigĩrĩrĩki inoka na 10,000 mũthenya wa ũmũthĩ. Weekend ciringi 10,000 no ũhote nginya gũthiĩ gũcera, ciringi 10,000 no mũhote gũthiĩ shopping na twana, ciringi 10,000 nĩ ũkahota nginyagia gũkorwo mũthenya wa Sunday ũkĩruta gĩcunjĩ kanitha-inĩ. Tokorwo nĩ ũkoretwo ugĩte nĩ he mbeca nyendaga kũheana, no nĩ ũkoretwo ũkĩrora ũguo gwakĩona ta itaroneka, nĩ cironeka kũrĩa gwa Changamkia Chris. Ingĩra kuo andũ gakĩriganĩrwo nĩ tũhetũkĩtio, nĩ tũhetwo marũa nĩ BCLB kũrĩa license number mũthikĩrĩria witũ nĩ 0000297 kana tia chaplain John Ajage. Ngatho cia mwanya geithania kũrĩa gwĩtagwo Eldoret na tunawapenda sana. Unaima Makeni wa Varisho ndũgĩtinde wega. Ngatho cia mwanya mũno makĩria, asante. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa Jeremiah 17 na nĩ ngwenda tu njarĩrie ngoro yaku. We wĩhokaga indo itiganĩte, we wĩhokaga andũ, we wĩhokaga icoka rĩaku, we wĩhokaga experience yaku, we ũregũtha gĩthũri rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũkuga nĩ ngũmuonia ũrĩa ngũmuonia. Reke ngũririkanie ũrĩa maandĩko maraiga thĩinĩ wa Jeremiah 17 kumagia mũhari wa 5. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, Mwathani ekuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũndirikaga akehoka mũndũ, akaiga mwĩhoko wake harĩ mũndũ ũrĩa no rũkũngũ arogwatwo nĩ kĩrumi. Mũndũ ta ũcio rĩ ahana kĩhinga kĩwĩro-inĩ, kĩhinga kĩrakũra kũndũ kũmũ, rũng'ũrũ-inĩ rwa cumbĩ rũtangĩkũra kĩndũ ona kĩ, ndarĩ wega ona ũrĩkũ akona. Kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩigaga mwĩhoko wake harĩ Mwathani. Mũndũ ta ũcio rĩ ahana ta mũtĩ ũhandĩtwo ndere-inĩ cia rũĩ ũrĩa ũtambagia mĩri yaguo hakuhĩ na maĩ. Rĩrĩa kwagĩa na rugarĩ rĩ mũtĩ ũcio ndũkaoma, mathagu maguo maikaraga marurĩte, ndũtangĩkaga hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na mbura. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Ngwenda kwaria ũhoro wĩgiĩ kamũhari ka 7 atĩ kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩigaga mwĩhoko wake harĩ Mwathani. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda gũkũririkania we wĩ rungu rwa mũgambo wakwa atĩ nĩ kũrĩ indo nyingĩ mũno ciĩhakagwo gũkũ thĩ na nĩ kũrĩ na indo nyingĩ mũno cingĩhokwo, no kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩigaga mwĩhoko wake kũrĩ Ngai. Andũ arĩa manaiga mwĩhoko wao kũrĩ Ngai gũtirĩ hĩndĩ makenyenyio. Andũ arĩa manaiga mwĩhoko wao kũrĩ Ngai ona magĩbangĩrwo ũru ũcio ndũkinyanagĩra. In fact maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩigaga mwĩhoko wake harĩ Ngai. Thĩinĩ wa Thaburi 10 thĩinĩ wa Thaburi 20 ngwĩciria nĩ 20 kamũhari ka 7 ndorera kana ũguo nĩguo maandĩko maku maraiga. Thĩinĩ wa Thaburi 20 if I'm not wrong kamũhari ka 7 gakoragwo gakĩaria ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa mehokaga ngari ciao cia mbarathi na angĩ makehoka mbarathi ciao. No maandĩko moigaga ithuĩ twĩhokete rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda ngũririkanie kwĩhoka Mwathani ti tũhũ. Maũrũa nĩ makoragwo mandĩkĩtwo na makahũrwo mahũri atĩ andũ nĩ megũkorwo makĩũragwo, no kũrathimwo. Maandĩko matwĩraga atĩ marũa nĩ mandĩkĩtwo Ayahudi nĩ megũkorwo makĩũragwo na makahũrwo mũhũri, no kũrathimwo nĩ andũ arĩa mehokete Ngai tondũ nĩ makararagia marũa no maandĩko mũthenya wa ũmũthĩ, marũa ma thibitarĩ no maandĩko mũthenya wa ũmũthĩ, marũa maku ma wĩra no maandĩko mũthenya wa ũmũthĩ, marũa maku ma kĩhiko no maandĩko mũthenya wa ũmũthĩ na mahũrwo mũhũri na andũ arĩa makũrigicĩirie mone mũthiro waku. No kũrathimwo nĩ andũ arĩa mehokete Ngai, ti kwĩhoka ngari cia ita, ti kwĩhoka mbarathi, ti kwĩhoka connection, ti kwĩhoka hinya wa icoka cia mbia ciaku. Maũndũ macio nĩ mega, no nĩ ngwenda ngũririkanie atĩ rĩrĩa othe warika kũrũa na mũndũ wĩhokete Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũkamũtoria tondũ mũndũ ũcio akoragwo aigĩte mwĩhoko wake kũrĩ Ngai. Maandĩko magathiĩ na mbere na gũtwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũhũ kwĩhoka mbarathi. Thaburi 20 nĩguo ĩrauga mũhari wa 7 andũ amwe mehokaga ngari ciao cia mbarathi, arĩa angĩ makehoka mbarathi ciao, no ithuĩ twĩhokaga rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ. Rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ rĩrogocwo mũno makĩria. Ngwenda gũkũririkania rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we mũthikĩrĩria wakwa atĩ nĩ wega kwĩhokaga Ngai, nĩ wega kũiga mwĩhoko waku kũrĩ Mwathani, ndũrĩ hĩndĩ ũgaconoka. Thaburi 33 mũhari wa 13 ĩrauga atĩrĩrĩ, mũthamaki rĩ ndahotanaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ena thigari nyingĩ cia mbara, onake mũthigari rĩ ndagĩaga na ũhotani nĩ ũndũ wa ũrĩa arĩ na hinya mũingĩ. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Ĩna rĩkorwo vasi no ĩkũbundithia ũndũ atĩ mũthamaki ndahotanaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ena thigari nyingĩ cia mbara, onake mũthigari ndagĩaga na ũhotani
nĩ ũndũ wa ũrĩa arĩ na hinya mũingĩ. Mbarathi cia mbara itirĩ na ũhotani ingĩhe mũndũ ona kana imũhe hinya wa o wothe. Mwathani rĩ aikaraga acũthĩrĩirie arĩa mamwathĩkagĩra nĩgetha meke wega. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Ti ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũĩ skills cia kwendia gũtũmaga we wendie gũkĩra andũ arĩa angĩ. Mwana witũ, ti ũhoro wa ũrĩa we ũĩ marketing gũkĩra andũ arĩa angĩ. Aca, ũhotani ndiũkaga na ũhoro wa hinya waku. Mũthamaki ndahotanaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ethigari nyingĩ. Ũhotani umaga kũrĩ Ngai. Na nĩkĩo Gideon witũ rĩrogocwo mũthenya wa ũmũthĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ kwĩhoka Ngai. Mwĩhoki Ngai ndoragĩra. Aca, apana, mwĩhoki Ngai nĩ atoragia. Thimo 21 na ndĩrenda tu gũcokia ngoro yaku harĩ kwĩhoka Ngai. Mwana witũ tiga kwĩhoka maũndũ macio wĩhokete tondũ nĩ ũgaconoka mũno. Thimo 21:31 ĩraiga mbarathi nĩ cikaraga ciharĩrĩirio kũrũa, ĩndĩ ũhotani umaga kũrĩ Mwathani. Ũhotani umaga kũrĩ Mwathani, ndumaga kũrĩ evidence ĩrĩa ũkuĩte. No ũthi cira, no ũthi wĩna evidence, no ũhotani umaga kũrĩ Jehova Ngai. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ no ũkũririkania, ndĩrakũririkania atĩ nĩ kũrĩ kũndũ tũngĩrora na nĩ kũrĩ kũndũ tũroraga maũndũ maitũ makarorwo wega tũkaheo ũhotani. Nĩ kaba kwĩhoka Mwathani handũ ha kwĩhoka andũ. Ũguo nĩguo Thaburi 118:8 ĩrauga atĩ nĩ kaba kwĩhoka Mwathani handũ ha kwĩhoka andũ. Tũrari ũhoro wĩgiĩ kwĩhoka mũngĩ. Nĩ mũndũ ũcio wĩhokete Jehova. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩmwe na rĩmwe nĩ hakoragwo haritũ. Ona ithuĩ ngoro citũ cianehoka andũ nĩ ũndũ wa gũkundererwo nĩ kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio. Tũkĩhoka andũ na tũgĩconoka. Maandĩko mauga kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩigaga mwĩhoko wake harĩ Mwathani. Nĩ kwĩna andũ maigaga mwĩhoko wao nĩ moyaine na ng'ania. Niĩ nĩ njoyaine na ng'ania. Niĩ ng'ania nĩ anyendete. Niĩ ng'ania nĩ anibĩvaga. You know, kũrathimwo rĩ nĩ mwĩhoki Ngai. Ndagaconoka. Ngai ũcio tu ũmenyaga time and season. Ngai ũcio tu ũmenyaga matukũ ma gũikarĩria mũthamaki gĩtĩ-inĩ na matukũ ma kũruta mũthamaki gĩtĩ-inĩ. Ngai ũcio ũĩ kana rũciũ nĩ tũgakorwo twĩ muoyo. Kũrĩ andũ makĩhũraga gĩthũri nĩ ngeka no na ũhoro wa rũciũ gũkorwo wĩ muoyo wĩ moko-inĩ ma Ngai. Nĩ mũhithe mũno makĩria. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũcio wĩhokaga Ngai. Kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, arĩa moyaine na Ngai wao nĩ marĩkaga maũndũ manene na ma ũcamba. Nĩ kũrĩ mĩrango ĩkahingũrwo, nĩ kũrĩ itĩ ũgaikarĩrio nĩ tondũ wa kwĩhoka skills ciaku, nĩ tondũ wa kwĩhoka Mwathani. Ĩnarĩ korwo ngoro yaku tu yacokerera Ngai. Ĩnarĩ korwo ngoro yaku tu yamenya nĩ kũrĩ hinya ũtoragwo nĩ hinya. Gathabarĩ ga gũtwarana na Ngai mũtirĩ hĩndĩ mũkahotwo. Gathabarĩ ga kwĩhoka Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũkahotwo. Reto witũ. Na nĩkĩo maandĩko matwĩra ti ũhoro wa mbarathi. Nĩma nĩ iharagĩrĩrio nĩ ũndũ wa mbara. Atĩ mũthamaki ndahotanaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ena mbũtũ nene ya ita. Na nĩma tuonana maandĩko-inĩ. Andũ mathiĩte mbara-inĩ, Jehova Ngai akaheana ũhotani. Jehova Ngai akauga aini nĩ matongorie mbara ĩyo na mbara ĩyo ĩkahotanwo. Tondũ hoka nĩ ũhoro wa ũhotani wa mbara. Nĩ kwĩhoka Ngai. Ndĩrenda tu kũringĩrĩria ngoro yaku rũcinĩ rũrũ rwega. Ĩhoke Jehova Ngai witũ. Tiga kwĩhoka maũndũ macio monagwo na maitho. Amwe itũ tũteng'eraga kwĩ Ngai tũkamwĩra tũtirĩ Godfathers. Tũtirĩ mũndũ ũngĩtũtetera. We Ngai wĩ mũira. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama na ithuĩ o tiga we. Atĩ waga gũka ithuĩ no tũgũconoka. Na tondũ we ndahenekaga nĩ acũthagĩrĩria ngoro citũ. Akona mũigana wa mwĩhoko ũrĩa twĩkĩrĩte harĩ we. Akahiũha gũtũteithia. Kĩrĩkanĩro kĩuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio mwĩhoki Ngai ahana ta mũtĩ ũhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maaĩ, ũtambagia mĩri yao maaĩ-inĩ. Mũtĩ ũcio ũtũraga wĩ mũruru. Mũtĩ ũcio in and out of season ndũkoma. We ũteng'eraga kũ? Nĩ hau ũreciria nĩ ũgũteng'era ũhotane. Mwana witũ nĩ kũrĩ Ngai mũtui cira na kĩhoto.
angĩ mehokaga mbarathi, angĩ makehoka hinya wa icoka ciao, angĩ makehoka influence, angĩ makehoka experience, angĩ makehoka maũndũ matiganĩte. No kũrathimwo nĩ ũrĩa wĩhokaga Jehova. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩhoke Jehova. You will never go wrong wona wĩhoka Ngai. Ndũgaconoka wona wĩhoka Ngai. Daudi araiga ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ. Ndirĩ ndona tondũ Ngai ndatiganagĩria andũ ake. Ngai ndatiganagĩria amwĩhoki. Ngai ndakwagararaga agũtagarara wa mwĩhoka. Kũrumwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokete mũndũ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokete indo, nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokete maũndũ marĩa monekanaga na maitho. Ngai arotũteithia kũmwĩhoka. Ngai arotũteithia kũmũcũthĩrĩria. Ngai arotũteithia tu kũhanda ngoro-inĩ citũ harĩ ye, tondũ amwĩhoki matirĩ hĩndĩ magaconoka. Nĩ cihĩtũkia ndagĩka 3:11. Ngatho cia mwanya tu nĩ wothĩte na mbere na gũtwandĩkĩra. Kwa ihinda rĩrĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM, njĩtĩkĩrĩte mbĩtũrũgie ithaa na no tũgũgĩcoka tũcokererie. Ndũgathiĩ kũraya, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũra wa Nyũtũ na twĩna Wanjirũ wa Fausta. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM. Kuamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwa nina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*277#. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩtũtongoragia. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Kuamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwa nina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*277#. Aikaria gakeu nginya mukeu mukedo o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro Ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatitũ o nginya gĩtitũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro Ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inooro Ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inooro Ceceni hakuhĩ nawe. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona
na kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Rabani kiroko kimwe yeririe thenge ciake ciothe irionire rũru rwa Jakubu no gũtherema rwatheremara na tondũ Ngai nĩeranĩire gũtũũra rathimĩte Jakubu amũtũmĩire ũteithio na ihenya ĩhũthĩra rũthanju rwa mwanya ona meri ũteithio wao ndũkamake no ũteithio ũngĩ eka rũthanju kwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro ndetereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya karũthanju gaka kamwanya warĩ ũgĩkuma matu-inĩ tondũ Labani erĩte Jakubu ũndũ onaga totangĩhoteka atĩ ng'ondu ciaciara tũũri twĩna manyagane twa Jakubu ciaciaranire akĩmaka mũno ndũngĩtuĩka kĩhingo kĩa irathimo ona meri ũteithio wao ndũkamake no ũteithio ũngĩ eka rũthanju kwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro ndetereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaku na wĩhokete Jehova Nisi aroiga gĩconoko ti gĩaku ira maitho igũrũ wone ũteithio gũtirĩ ũndũ no mwate gwĩka ta rũthanju gaku karinge ciama eheria mwĩhoko harĩ andũ ona irathimo igĩciarana ona meri ũteithio wao ndũkamake no ũteithio ũngĩ eka rũthanju kwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro ndetereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya ĩnĩ atĩa ndĩraigua ngoro-inĩ ekĩrĩro ndĩraigua handũ rwĩmbo rũrũ ndagũtũma ihenya warahũre ũyũ wĩinamĩte ũyũ ũrarigwe gũkĩra atĩa na mwĩhoko wake nĩ ũthirĩte Ngai wa Jakubu ndagũthaitha haria kiugo rũgano rũcenjie ona meri ũteithio wao ndũkamake no ũteithio ũngĩ eka rũthanju kwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro ndetereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya ona meri ũteithio wao ndũkamake no ũteithio ũngĩ eka rũthanju kwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro
netereire kuona ũgĩthira Rabani kĩroko kĩmwe Asante. Yeririe thenge ciake ciothe Ĩrĩ onire rũru rwa Jakubu No gũtherema rwatheremaga Na tondũ Ngai nĩeranĩire Gũtũũra rathimĩte Jakubu Amũtũmĩire ũteithio na ihenya Ĩhũthĩra rũthanju rwa mwanya Ona meri ũteithio wao Ndũkamakehena ũteithio ũngĩ Eka rũthanju kwĩhokero Na nĩ karũthanju kamwanya Gekũgucia irathimo ciaku Tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro Netereire kuona ũgĩthira Ngai akora Asante sana mwana wa kĩĩranĩro ona mangĩeheria ũteithio wao ithuĩ tũkwĩhoka Mwathani na nĩegũtũmĩra ũteithio witũ rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩmbo rũngĩ rwerũ rũrũ na ndigwĩciria nĩ rũninĩte mathaa 24 rwĩtagwo karũthanju rwa mũndũ gwĩtwo Sammy K Apostle Sammy K atĩ nĩndatũma rwĩmbo rũrũ rũthi na hinya na mĩtũkĩ kũrĩ mũndũ wothe wĩinamĩte ngoro kũririkanie atĩ twĩhoka Ngai tũtigaconoka ona korwo meherio ũteithio wao torĩa Labani ekaga twĩhoka Ngai tũtigaconoka Mũndũ gwĩtwo good morning na mapenda sana Njathiman ati hamwe muno gũkũ Ruby's Flyover nyiteze song moja yangu Gaida kũhoya njarahũrĩra mũtonga wa Texas Choma Point Nakuru opposite Jamaa supermarket asante sana kariki mũcibi wa Gathambi nĩ nguonete yakuĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na nĩ nguonete mũndũ gwĩtwo Mugiristi original wa Subukia ũkanjĩra hamwe mũno mĩtambo-inĩ kuma gũkũ mwena wa Subukia kĩanda sana gĩa Gathima Subukia njarahũrĩra Deno First Lady Beauty kuma Nyeri Town na kairĩtu getagwo Agnes Wanja kuma Kangumbiri Girls High School Nyeri na ngũnjiri wa Generation Furniture Mart kũrĩa mwena wa Nyeri Scooter. Thank you so much mũndũ gwĩtwo Mugiristi original werũ nĩ umagwo by Andy Gĩthuka no ngũkorwo ngĩthaka rwĩmbo rũu na mahinda nĩma ikerekanĩria kerĩ rĩrĩ mũthikĩrĩria heriwe waingĩra ithaa ici hariwe wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ gĩthaa gĩkĩ good morning we ũreharĩria nĩ ũndũ wa gũkĩroka we ũrakĩbanga nĩ ũndũ wa gũkĩambĩrĩria mũthenya waku Ngai akũrathime na agwĩke wega na akũhe hinya na agũtongorie akũmũrĩkĩre njĩra ciaku ciothe na maria ũgwĩka Ngai arotĩka wa kũmariha atĩ ndũkũinũka moko matheri mũthikĩrĩria ũrĩa ũkumagara nĩ ũgũcoka hwainĩ kĩondo gĩaku Ngai akũrathimĩte kĩo gĩaku Ngai akĩrathimĩte wĩra wa moko maku Ngai atuĩkĩte wa kũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩake na ndũmĩrĩri nĩ ĩratũkinyĩra wega ĩyo warĩkia gũkorwo ũkĩnyandĩkĩra gũkũ gwa 22989 tarĩu ya mũrata gwĩtwo hetũgateka mũcubi wa kũrĩa Gathambi Kĩrĩnyaga ya mũrata witũ wĩ haha wĩtagwo wa Karo wa harĩa Juja Arcade ũragĩkiuga mũthenya wa rũciũ nĩ mwakorwo mũkĩheana irio kũrĩ akũrũ harĩa Juja Police Station Ngai amũrathime nĩ wĩra mwega mũraruta nĩ mahinda ma thigũkũ mahinda ma gũkĩririkana gũkĩgayana kĩrĩa Ngai atũhete na andũ arĩa angĩ na Ngai nĩ akenaga nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũrĩa ũkoragwo arĩ wa kũiguĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ tha tondũ nawe nĩ ũkaiguĩrwo tha nĩ tũiguanagĩre tha nĩgetha ona ithuĩ tũgatuĩka a kũiguĩrwo tha thengiũ mũndũ gwĩtwo Jathiman wa Ruby's Flyover uwe na wakati mwema he mũrata wĩtagwo PK Wamso arakiuga harĩa Huruma kwa Chief tuned sana thengiũ tũmũkumia Yesu Kristo mũndũ gwĩtwo wafraji malimali wa Kore Kikopi mwena wa Gilgil mwikari wa Gilgil geithika meri wa Kiaraga na Kirenyaga uwe na siku njema wikendi njega onawe John githenya wa harĩa Hilti Timboroa na ndũgakĩriganĩrwo ũgĩthiĩ na mbere na gwĩtũthikĩrĩria kwĩna mbeca gũkũ kwa Inoro thĩinĩ wa tabarĩra ciothe iria tũkoretwo nacio na tũkoragwo nacio kwĩna mbeca kwĩna mbia thererũka ciringi 10,000 kwĩna mbeca hagaria ciringi 100
igana rimwe turari horo wa muthenya wa umuthi ona wathie kura muci wa theririka kwi besha wathie kura muci wa kuihuria kurikiria wothe kwina mbia nginyagia mathaa ma hwaini uretete ungikuririkania ni ati waigira guko kwa changamkia Krisi wina ihinda kana wina mweke wa kuhota gwitwo muhotani na wetwo muhotani urainuka na besha to gwetwo tu muhotani oritwa aca ni gwetwo muhotani na gukorwo na besha thimu-ini yaku wihotanire na Krisi mahinda-ini maya twerekeire gukorwo tugikungwira thiguku nituramenya ciana cie mucii nituramenya ni ukwenda kugura ciana ciaku nguo cia thiguku iratu cia thiguku nituramenya ni mukwenda gwipamba ni undu wa thiguku igira kure gwa changamkia Krisi hihinya *236*2# kiuria kiu giguka thimu-ini yaku coki uria kwagiriire na anja ni A kana B ciuria huthu muno ciuria nguhi muno makiria maundu makwa mahuthitio nigetha ukahota gukorwo we ugita muhotani witu kuria gwa changamkia Krisi we ukinyite miaka 18 we niwe turariria kiroko kiega tondu we no we mwitikiria kuingira thini wa kihitahitano giki na ugathaka na uigiririki na ndukariganirwo BCLB number ni ya 000297. Oh yes, 0722-200-720 ni ona baito ya thimu tukoro tukiamukira 2 kana 3 tuigue mwena uriku wa bururi witu wa Kenya. Good morning Inoro. Wakarura. Uyu haha. Ucio no wakigogo inyetetwo Nyeri. Uria kwa mazi saduga ndukithia ciro hau. Ngageithika muno wa Njohi uhoro waku na family. Goko gotie na oru. Yes. Randu tweire mbura ndira iwa wega. Ni kura mwene yuri. Ngai aria gitini no turahoya. Aria gitini. Rito no tuguthio na mbere na kumwa tutikunoga. Riu wiki ni athio wega. Na Dithemba Ngai no aratuteithia tondu tweturekeire mambura. Niguo. Ngorahurira muthuri nyendete muno gwitwo HSC OGW ndagitari Patio ni murithi wa Kang'ara rio hare mwana wa Kirinyaga. Mundu gwitwo Pastor Sigigodia Michael Njogu ari haria Kirinyaga. Na Ndirango wa Bamukomu. Othe nginya Maina wa Maguru ario haria Mwikikakarani moke hana Ngojiri wa Generation Fan ario haria Sikuta ni wa Kigogo-ini tuthi haria changamkia Krisi. Twekira *236*2# niguo gakumigoke guko na hagaria mena mbeca guko ni mucie wa tuginota na muthenya wothe ni mbeca rathimo muno ni wa Kigogo-ini tuikara Inoro ndungata ici. Thank you Akigogo-ini. Good morning Inoro. Haya, ucio ni akorwo athire no tuguthi na mbere kuoya thimu yaku kuria gwa 0722-200-720. Good morning Inoro. Good morning, wanjimu kworote. Ndi mwega iwe ni warahuka wega. Ni ndarahuka wega ndeithĩria wakarura hau. Ndageithĩka muno makiria mwana witu. Rĩu mwehera mũndũ wĩtokari mũcuthi kuma Gathambe Kĩrĩnyaga. Nĩguo Kariuki. Na ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ kũnjara horo wega na Ngai ũcio no mũratũtwarithia wega kuuga mũrathimo. Ameni. Ndĩrahure Patro nĩ mũrĩithi wa Kang'ara. Mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu mwankirio gũrutwo wa Twana wa Kamanu na mũndũ ũgwĩtwo Rĩrĩ. Mundu utondira kwa famu kona meina wa muna kari mothe Kirinyaga marathimo mone Ngai ni murathimire goto ni njega. Geithania Gathambe. Murathimo. Asante sana. Thank you. Good morning Inoro. Haya, asante sana. Thengi muno kuria mwena wa Facebook ya Inoro FM ni tukinyite mwena ucio mwalimu Jago ni nigetha tukorwo tukimenya nuna we kuria mwena wa Facebook ya Inoro FM tukorwo tugutambana ndu wa gukira rucine tene no ugatikira kugira we digital ugatikira gutwandikira na ni ngatho muno makiria tugurite ni mundu gwitwo Mary Wanjiru, Esther wa Bogo, Samuel Gishina wa Kamano wa Kirere, MC Nyongesa Kimuthu Lefty, asante sana. Mundu gwitwo Beth Cheke wa Gacharage na George Gishuru, asante sana. Good morning Inoro. Good morning. Good morning. Wa Kamano. Ajiro wito morega na akarura. Ikwega bio wa Kamano. Ndĩrenda kũmwendithĩria weekend ĩno yothe njega ya irathimo mũkorwo na irathimo mũtongoretio mũndũ gwĩtwo patroni Dr. James mũrĩithi wa Kang'ara HSC OGW na mũtumia wake
Ndirango hapa mkona maina muna na Njoroge akiuga na mse Mwangi Njogori. Na Tito Asai wa marigiti na Daudi wa Jimia na Mugabi na Njogu na Aleso. Othe na ruso watu na mara uke tuikare haha turathimanĩrio wa Njohi nĩ ndamũigua ho na Pastor Gatiba ngĩgeithĩke na panoro aina othe nĩ ndĩmendete. Na rwĩmbo mũkĩhũrĩre mawĩko maku Ngai tondũ mawĩko ma Ngai no mo mega wa Njirũ witũ tondũ ndĩratithire Lions ira ndĩ mũrwaru maitho. Pole sana. Rĩu atĩrĩ ndĩgunwo nĩ mĩwani ĩrakĩgĩa goro 17 ndakiuga Ngai no arĩheana. Indo ciothe nĩ ciake na ikũmbĩ rĩake gũtirĩ kĩndũ rĩagaga. Amen. Ngacoka ngathoma kiugo thĩinĩ wa Isaia 54 mũhari wa 17 atĩ gũtirĩ mũtũ wa mbara no mũharĩrĩirio ũkũnjũkĩrĩra ni. Nĩguo. Nĩguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Amen. Ndũgĩtinde wega na maitho mahone. Ewe kuhona. Eni na matigakũgirie ũtungatĩre Mwathani. Mathakwĩra ũguo tondũ mweri mũgwanja nĩ tũgathiĩ kũinĩra Ngai kũrĩa kanitha-inĩ wa Ikũmbĩ. Kanitha witũ wothe wa ICCNDS kwaya tũgakorwo kũu. Na ndio ũmwe mũkwaya. Okay. Thengiũ mũno wa Kamanũ. Gĩtinde wega? Amen. Ona inyuĩ taguo. Geithia andũ a Kĩrere mũno. Ngũmageithia mũno na ngeithie Panuero. Asante sana. Thank you. Na Maina wa Magũrũ. Na Maina wa Magũrũ wa Mwiki. Asante. Thengiũ mũno Reverend Johnson Kamau Maina wa AIPC mũkũrũ-inĩ onawe mũrata witũ gwĩtwo Ndirangu wa Famco wa Sagana. PK Wamso wĩkora mwena wa Huruma kwa Chief ũragĩkiuga nĩ mũrĩkĩtie kwarahũka na nĩ mũrahoya Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe thayũ. Simon Maina agĩcerwo kana Maina Babakũi kũrĩa Gatitũ Nyĩrĩ ndũkĩmageithie mũno makĩria. Mũrata wakwa nake gwĩtwo JM Menge ona ũrakiuga nĩ ũragĩtũthikĩrĩria na mĩtambo nĩ mĩega, mĩtambo nĩ loud and clear. Kuma kũrĩa mũciĩ wa Karatina Mwarimũ Maina Junior Mwagida wa Wasubukia, asante sana. Steve Kago wĩkũrĩa mũciĩ wa Cairo ona ndũgĩtinde wega. Nĩ ndũmĩrĩri yaku nguhĩ ya kũrĩa gwa 22989 ĩna mũrata nginya wa gwĩtwo Gĩtaũ wa Magogo na Gaceri geithĩkai. All right. Akanyonia wega wa matuini Wangai gotire dastivini na wikia maoya maria theru maoyo yagawe gokode iwera watu rutaga Nambaga gutigana na miango nigetha nyonane na muonokia akanyonia njĩra ya matuini Wangai gũtirĩ dastivini ya gũikia mahoya marĩa theru mahoyo yaga wĩ gũkũ thĩ wĩra watũ kwa Mwathani erorero thaka wa bũrũri ũcio kaotwo nĩ wega wa Mwathani Wangai gũtirĩ dastivini ya gũikia mahoya marĩa theru mahoya
gũthĩ wĩra watũrutaga. Irĩrĩria mũrũ nawe mwarĩ na ũthiĩ na mbere na kuoya Jehova akuĩ gũgũcerera. Irĩrĩria mũrũ nawe mwarĩ wa Ngai gũtirĩ dustibini ya gũikia mahoya marĩa theru. Mahoya hoyaga wĩ gũkũ thĩ ti wĩra watũrutaga. Elijari na mwĩrĩ na thakame nahoire mwaki ũkiura tambura. Ona ithuĩ twahoya twĩtĩkĩtie maũndũ manene nĩmegwĩkĩka. Kwa Ngai gũtirĩ dustibini ya gũikia mahoya marĩa theru. Mahoya hoyaga wĩ gũkũ thĩ ti wĩra watũrutaga. Kayuyu tuhoyaga ndakomaga, kayuyu na maweti mũhianano. Rĩrĩa twamwĩtawe nĩaiguaga, haleluya ithuothe nĩtũmũkumie. Kwa Ngai gũtirĩ dustibini ya gũikia mahoya marĩa theru. Mahoya hoyaga wĩ gũkũ thĩ ti wĩra watũrutaga. Twisurire imaga kĩrĩma-inĩ yakorire arutwo ake metoro, akĩmera mahoyage kaingĩ nĩguo matikagwe magerio-inĩ. Kwa Ngai gũtirĩ dustibini ya gũikia mahoya marĩa theru. Mahoya hoyaga wĩ gũkũ thĩ ti wĩra watũrutaga. Asante sana Peter Muina Mishege. Kwa Ngai gũtirĩ dustbin ya mahoya. Rĩmbo tũgwĩtĩtio gũkũ studio citũ na nĩndakorwo ngĩruthaka nĩ tondũ ũguo noguo batiĩ gũkorwo ngĩka. No twĩtwo rũngĩ nĩ mũndũ gwĩtwo wa Kamanũ mawĩko maku rwa ND Gĩthuka. Ona rĩu no tũgũkorwo tũgethana naruo kahinda gatarĩ kũraya. Rĩu citigarĩte ndagĩka oro 30 tu cihande thinacara cia rũcinĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gũtwandĩkĩra. Ngatho cia mwanya nĩ gũtwenda. Wendo ũcio nĩ wendo wa magegania. Mũtũhũragĩra thimũ mũkenete ithuĩ no tũcokirie Ngai ngatho nĩ tondũ wanyu. No twĩre Ngai amũrathime mũno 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 makĩria inyuĩ mwatuĩkire athikĩrĩria, mũgĩtuĩka arata aitũ na amwe anyu mũgĩtuĩka andũ a hakuhĩ mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ngai wa mwaro mũrathima aromwĩka maũndũ ma magegania. Njĩkĩrĩ nyambe tũngũmenyithie mathaa tũcokererie ndũgathiĩ kũraya. Rĩu ciandĩte wega thaa 11:30. Ithione Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ne Inoro FM, Instagram ne Inoro FM _official, TikTok ne Inoro FM, X ne @InoroKE, YouTube ne Inoro FM. Inoro muciĩ wa tũginotana.
Asante sana. Thank you so much. Netandu wa gwitikira kuntanira hamwe na ithwe Ngai wa mwaro kurathima arogwika maundu mamagania cisagwo wakadro wanyetu na niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Thank you so much. Intercessory Friday muthenya wa ũmũthĩ rĩu tũtigario ndagĩka 29 nĩgetha cihande wega thinacara cia rũcinĩ na no tũrathiĩ na mbere na gũkĩririkanio tumagare tũrĩ na wĩtĩkio tumagare tũrĩ na wĩtĩkio ũrĩa wa atĩ no wĩre kĩrĩma gĩthenge haha gĩthame na gĩthiĩ hangĩ na gĩthame na gĩthiĩ hangĩ na twĩragwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ impossible, gũtirĩ ũndũ impossible na Ngai witũ. Koguo ũndũ ũcio ũrona ũrĩ kĩrĩma mũtũrĩre-inĩ waku wĩna wĩtĩkio ĩtĩkia na uge ũndũ ũyũ nĩ ũgũthenga na ũndũ ũyũ nĩ ũkũnjeherera thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Kiumagara na ũgĩthiĩ na mbere na maũndũ maku, ũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra waku, ũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ukirera family yaku, ũgĩthiĩ na mbere na gũtungata, ũgĩthiĩ na mbere na gũikara harĩa wĩhokeirwo, ndũkariganĩrwo atĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩguo tugire. Nĩ kũrĩ Ngai ũheaga mũndũ ihinda rĩngĩ. Mũndũ wa thĩ no one nĩ wathira, mũndũ wa thĩ no age gũkũhe opportunity ĩngĩ, no akũmene kaimana, no Ngai witũ nĩ aheaga mũndũ ihinda rĩngĩ. Ũrĩa wathiĩ mbere yake arĩ na kwĩnyihia na arĩ na kũmenya kuna niki arenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ aheaga mũndũ ihinda rĩngĩ. Anahe aingĩ mũno ihinda rĩa kerĩ. Ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arokũririkana, arokũhe ihinda rĩa kerĩ mũtũrĩre-inĩ waku. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri yaku, tũkĩrora nũcio warahũkĩte, nũcio ũratũgeithia, nũcio ũrendithĩria mũrata wake ihinda rĩega. Nĩ ndĩrona Darling K ekũrĩa mwena wa Hope City. Ngamau wa Mbirũi, kũhana atĩa mũrata wakwa? Roga ndũkĩrĩ na ũru, nĩ ũratũthikĩrĩria, nĩ ũkũgeithia your mom sana. Onawe ndereba mũgoka Njoro wa Subukia, Ngai arogwĩka wega. Onawe ndũgĩtinde wega no akĩhara kĩganda, geithania mũno kũrĩa kwanyu. Ngũgĩ wa Kĩhingo Mattress, tinda wega. Friday blessings kũrĩ Reverend Chaplain John Njagi wa Eldoret. Kĩrathimo onawe mũrata witũ gwĩtwo Emma wĩkora mũciĩ wa Mũnyũthĩka. Nĩndakena nĩ gũkuona Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe, ndũmĩrĩri yaku ĩtũkinyagĩra tene. Tito wa Cai wa Marigiti, tinda wega. Mũrata witũ gwĩtwo Josiah nĩ njũĩ nĩ warahũkire wĩkora mwena wa Mũkarara kũrĩa Kĩmunye. Mũtumia gwĩtwo Mama Joy wa Kutus onawe geithĩka no kwa ihinda rĩrĩ gakiuga wĩkũrĩa Kĩmunye. Mwarimũ Maina Junior wa Karatina, Ngai agwĩke wega. Anthony wĩkora mwena wa South Gariama, thengiũ mũno gĩthiĩ na mbere na gũkĩruta wĩra mwena ũcio. Onawe mũrata wakwa Steve Kago, tinda thayũ na ũgakĩgeithia Naomi Macharia o ũndũ ũmwe na Mary Jedida. Mwarimũ Maina Junior wa Karatinarĩ kũrĩa Karatinarĩ, geithĩkai mũrĩ na PK wa Mso wa Huruma kwa Chief. Kenu kumenyetewe Jehova wewe Ngai wewe watubire na igothe turiaku we mwega baba we mwega tire kayo yona kuhana tawe aweko maku maira ni monyite sia kuitura kwa mwathani wakwa
Asante sana Revorogeto mawiko Endi Githuka Ratikinyiria wega ciandite wega thaa 11 na dakika 40 very good morning ni warahukire ni umire nyumba ni uthire kumatha ni uthire gwetha utonga ni uthire gwetha gya kuria na gya kunywa mungaje igitari rathimaga wira wa moko maitu kamo ukirahuke ni getha thiu kamathe na ni njikaini akurathima kama onde witu na mundu gwitu Ye murathime muno makiria shirikiti kuhanda wega 541 zitagwa kurora wanyoto Jitagwa Wanjiru wa Fausto, thank you so much. Ndumiriri ciukite guka, ndumiriri ni nyingi na ciothe reke tuge cikoragwo cigituhe kindu gigwitwo gikeno ni gukorwo ni turamenya ati tutire aiki na twina mundu uratuthikiriria, twina mundu mwena uri ungi uratunyitirira na uri utunyitagirira muthikiriria ngai akurathimage gutuhinguragira radio ni nyingi no ugacagura inoro na ithe tugakiuga tutigutiriha mwaka tutagucokeirie guoko nituonete wendo waku nituonete uri murata witu na nikio turenda ati mahinda-ini maya riria tugukorwo tugikungwira thiguku mahinda-ini maya mabura ma Christmas ni wega hindi ciothe ugakoragwo wina ngoro ya kugaya kiria wina kio na andu aria wendete ukagayaga kiria wina kio na andu aria angi na ithe ta Inoro FM ni tondu niturikitie gukorwo tukimenya we wi murata witu nitukwenda kugaya giki
gĩkĩ tũrĩ na kĩo nawe nĩ tũkwenda gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũhe mbeca cia thigũkũ nĩ twakũhe mbia cia twagũtuga na thigũkũ o tene ndũigĩre gwa Changamkia Chris we ũtarĩ ũraingĩra rĩ wetereire kĩ we ũtarĩ ũrahihinya *236 *2# wetereire kĩ na mũthenya nĩ wa ũmũthĩ tokorwo mũthĩ nĩrĩo gwĩtwo mũhotani tugaga mahinda maku makinya nĩ makinya gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kweheria ihinda rĩrĩ koguo angĩkorwo ihinda rĩaku rĩa gwĩtwo mũhotani wa ciringi 10,000 nĩ rĩakinya gũtirĩ mũndũ ũngĩeheria kĩrathimo gĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtunya kĩrathimo gĩaku geria na tokorwo kĩrathimo gĩkĩ nĩ gĩa mwena waku 10,000 nĩ ciaku 100 ciena Jeff na Nyokabi nĩ ciaku reke points iria kwĩgwatĩra gĩthaa gĩkĩ gĩathererũka cithiĩ na mbere na gũkorwo ikĩongerereka gĩthaa kĩa hagaria ũkongerera o ũguo points nyingĩ rũciũ ningĩ ndũkariganĩrwo kwĩna 3,300 ndũigĩre kũrĩa gwa Changamkia Chris nĩkĩ wetereire hĩndĩ ĩna mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ hĩndĩ ĩna kĩbandĩ ithe ndũrĩkĩte gũkorwo kĩmenya ciuthi no cikorwo cirĩ cia gũgũkuĩra meciria na koguo gũthaka na ũigĩrĩrĩki oya thimũ yaku *236 *2# cokia ciũria eterera ũhotani. Asante sana, thank you so much. Agũhĩtũkaga handũ nenda-inĩ cio kinyanĩria ndona handũ kamũndera hunjĩtie na Ade mujeka wake uje na demano. Anyway, na makaridi wa daily. Thank you muno makiria. We love you. We love you so much. Asanteni sana. Tutige dakika shigana. 15 tushihade wega thinashara. Mwalimu Jago ni itheka muno makiria mwana wito. Salimika sana. Na tatume mwalimu Jago niyo na wedu udidikanaga. Kaweno udidikanaga tubaria Maria. Limu niwe gatoka igati one kiheri. Ni wataga o hanini. Otire mote wa bara muharereirie okagashira kano hotane wiraine wa gotoni na maguta mamorugano ne toitereirio mioyo itu ne miohore mege kotwetorere na thayo magogona maria maruto idwe tobire ne twarega twakararia masione twamakaja twarega matotha makere magogona makuroge na kuruja ne twarega twakararia masione twamakaja twarega matotha makere Nyororo ya gotua ya gathekanio Gayare megathora na giatoka ligicoro na thayo meri mwere yoragire agunagu Kauko kare koro buito moshigati gaturia Magomana maria maruto idwe tobire Netwarega twakararia Masione twamakaja twarega matotha makere Magomana makuronga na kuruja Netwarega twakararia Masione twamakaja twarega matotha makere Thank you. Ikiriho thakame twaragereria na nĩ anagerera gũkĩra thakame ya biri ithabu-inĩ rĩarĩa hatĩke na hunyoku ithuĩ tũtirĩho magongona-inĩ mao nĩ twathamirio magongona marĩa maruto ithuĩ tũthire nĩ twarega twakararia macio nĩ twamakaja twarega matũthamakĩre magongona makũraga na kũhuruja nĩ twarega twakararia macio nĩ twamakaja twarega matũthamakĩre
twakararia macio nĩ twamakanja twarega matũthamakĩre. Mũtũnyariri mũthenya wake wakinya ndacĩkĩigatigwo tũnũ-inĩ twa magui ma mũtarũre o torĩa Jezebeli atapururagirwo makarĩo matigio mĩtwe na hĩmeherio mathirio guo magogona marĩa marutwo ithuĩ twabire nĩ twarega twakararia macio nĩ twamakanja twarega matũthamakĩre. Magogona makũrũge na kũhuruta nĩ twarega twakararia macio nĩ twamakanja twarega matũthamakĩre. Magogona makũrũge na kũhuruta nĩ twarega twakararia macio nĩ twamakanja twarega matũthamakĩre. Tumekataa abadan kataa. Mũtũnyariri mũthenya wake wakinya ndacĩkĩigatigwo tũnũ-inĩ twa magui ma mũtarũre o torĩa Jezebeli atapururagirwo makarĩo matigio mĩtwe na hĩmeherio mathirio guo. Maandĩko macio makoragwo makĩaria ũhoro wa Jezebel ũrĩa ekirwo. Mũtũnyariri mũthenya wake wakinya ndacĩkĩigatigwo tũnũ-inĩ twa magui ma mũtarũre o torĩa Jezebeli atapururagirwo makarĩo matigio mĩtwe na hĩmeherio mathirio guo. Magogona marĩa marutwo ithuĩ twabire. Asante sana we ndũgũthira mũthikĩrĩria wakwa ndũgũthira we wĩrungura mũgambo wakwa ndũgũthira magongona marĩa mangĩrutwo nĩgetha ũthire nĩ twarega nĩ twakararia na nĩ twamahurunja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ithabu-inĩ rĩarĩa hunyũku ithuĩ nĩ tweheririo hau, ithabu-inĩ rĩarĩa mahurunjagwo ithuĩ nĩ tweheririo hau, amu nĩ tũnyitĩtwo guoko nĩ hinya ũtoragwo nĩ hinya. Cihandĩte wega thinacara ĩtigarĩtie oro ndagĩka kenda peke yake nĩ ingĩtĩka wakarũra wa nyũtũ. Na tutana tiriha tabarĩra itũ ya Thereruka Intercessory Friday mũthenya wa ũmũthĩ. Ndikwenda gũgũriga kana gũkorwo itagũthoma ndũmĩrĩri yaku Sister Jemuma Nduga akĩnegene mũndũ ũgwĩte Michael Njagua kũrĩa Kĩbĩrĩgwe na Nduga agĩcokie. Kanyaro wa Tiboro wa wĩkora mwena wa Kĩrisho gakiuga mĩtambo nĩ mĩega 89.8 FM. Asante sana. Gakiuga kũu kwanyu heho nĩ nyingĩ. Jerry wa Thĩka kũhana atĩa wamuna wĩkora Kĩbũrũ Kĩrĩnyaga County barikiwa sana. Dogo itoga show MC Between. Asante sana tũrĩ hamwe mũno makĩria no gakiuga nĩ wendaga hĩndĩ ciothe gũkĩra your mom Rachel Jerry Borwekero wa Samrak nĩ ũmwendete, ona your mother in law onake nĩ ũmwendete, tagwa Mĩra Wanjikũ wa Mũcerũ Matara ũgakĩmendithĩria mahinda mega na Friday njega. Thengio mũno nĩ gũtũthikagĩrĩria mũrata witũ mũndũ gwĩtwo Ndereba Mũgoka Njoro wa Subukia, ona MZ Mwangi Njogo no ũthiĩte na mbere na gũtũthikĩrĩria. Asante geithania kũra mwena wa Ishagacero ano turakimenya no mũrakitua macani nĩ maingĩ. Kĩmata wa Njoki wĩkora Ndunya Shagacero wa Kagio wa kũra Kĩrĩnyaga ndũkĩgeithĩke harĩa Kagio. Kĩori wa Ruben wĩkora mũciĩ wa Moro. Asante sana mũrata witũ gwĩtwo Shoba wĩkora mwena wa Kĩmunye. Ngai agwĩke wega. Ndamo wa Karatu kwerwo atĩa Mwangikia wa Ithĩra tinda thayo. Asante sana MC Sandiwa wĩ mwena wa Karatina, ona we kuma kũrĩa Eldoret geithĩka Ben kũrĩa Nyakĩambi Elbago nĩko kũmenyagi ndũmĩrĩri yaku reke ndĩmĩthome. Mwena Gĩthaiga wa Shira ekora mũciĩ wa Thome Mwea Kanyingĩ wa 100 Timau werekeire gũkũ Nairobi okĩte graduation na mũthenya wa ira kũrarĩ busy mũno makĩria. Ngai akũhe thacia rũgendo na arĩa othe mũkĩrĩ nao na arĩa makumagara wikendi. Ngai amũtongorie na mwĩke wega. Kanate Patrick Makanika wa Korea Nyahururu. Asante sana mzee Mwangi Njogo
Thank you so much. Dereva Mugo Kajoro wa Subukia. Good morning Wakarura. Nidirago wa famu kwa asante na mudogo wetu Kariuki Mushifi wa Gathabi. Asante sana. Inyu ariothe mutwandikire Ngai wa mwaro murathima muno makirire. Rachel Jenga kuma kure mwana wa Iraq Baghdad. Rachel Jenga, Mungu akubariki sana. Jathiman we kure mwana wa Rubisia Flyover. Asante sana. Thank you so much. Ariothe matuika agutwandikira muthenya wa umuthi. No jugire Ngai wa mwaro murathima na mwike maundu mamagegania na narema matana twandikira silent listeners tunawatambua sana sana sana. Ma silent listeners tunawatambua sana sana sana. Aria mokagira magakia radio ciao matitwandikagira nyinyi ni wa nguvu. Hongera, Mungu awabariki. Serafina Kinyaji, asante sana. Mwaniki wa Hana, asante sana. Ben Moash, Irene Kariva, mudogo to Nancy Nancyza, asante. God bless you so much. Rodomu na mudogo to Miga Steve, Agaiwa mwero murathima, aromu kama uduma magegania, aromu heke umwedaga thini wa Kristo Jesu. Mwaniki wa Hana, onawe utekuriganira, tukigira thini wa kiugo. Patrick Makanika, asante. Kile tutumirwo ni our patron Dr. Murithi wa Kangara au korotiri yes tugira thini wa Alawi ni Leviticus 20 verse 10. Patron Dr. Murithi wa Kangara atumire kiukuma kule Alawi 20 verse 10 ni Leviticus. Mariko makugatiriri mundu murume uri otharagia na mutumia wa mundu ungi ni kuragwo aliuragagwo oro hamwe na mutumia ucio atharitie nake. Mundu murume uri uritharagia na mutumia wa mundu ungi ni kuragwo aliuragagwo hamwe na mutumia ucio matharia nake. Good morning sir. Good morning. Kwerote. Ni kwega muno. Dina uru. Yes. Tukiroka. Karibu sana. Bas. Tidai wega. Thank you so much. Right. Ndamenya wenda gutenderia basi. Was umuthi ni Friday. Wenda. Dikoragwo na maundu. Gukia Ngai ni kiaria. Na Ngai arathime kiugo giake. Niguo. Kiugo kirito muno kiu. Jeff we no orenda gutenderia. Asa. Kwenda ni ndienda gutenderia. Kwenda njikare atiriri. Oro uguo giathomo ri. Kiariria o mwe wito. Oragwo oro ndumu na mutumia ucio. Ndi hindi yo gwakiragwo uguo. Amina kanitha. Hindi yo gwakiragwo uguo kana rigwa. Ti undu ucio. Nokro ni thiku ici Jeffrey. Mangikuigana. Kristo tuigwire tha. Otire mote wa bara muharereirie okagashira kano hotane wiraine wa gotuni na maguta mamorugano ni tuitereirio mioyo itu ni miohore mege kotwetorere na thayo magogono mario maruto ithwe tobire ni twarega twakararia macio ni twamakaja twarega matutha makire magogono makuroge na kuuruja ni twarega twakararia macio ni twamakaja twarega matutha makire Nyororo ya gotwara ya gathekanio Ngai megathora na giatoka gicoro na thayo meri mwere yoragire agunagu kauko kari koro gwito mushigati gaturia magogono maria maruto ithwe tobire ni twarega twakararia macio ni twamakaja twarega matutha makire magogono makuroga na kuuruja ni twarega twakararia macio ni twamakaja twarega matutha makire Ikreho thakame twaragereria na ni anagerera gukira ucio ni Wakaruna wa Nyuto
na rwimbo rwetagwo magongona rwatukinyiria wega cihandite kana ya rwatukinyiria wega itigaritio ro ndagika 3 nigetha cihande wega thinacara cia rucine ukiri mwega andu aria marikitie kwarahuka rucine ndamona Gishana Paul ati aya Jadhiman kuma Korea Rubis Fly Over Mugo wa Bidan Kevin Gwandaru Joseph Gathu Kariuki Mushombi na Diragwa Famko na Tito Waitito Muthe ni marikitie kwarahuka na hari mundu wetagwo Jose ndagika oro imwe tu karibu sana nitafarira kuhagariana uririkane muthenya wa muthi kuri na besha kimanjika gya ciringi 100 kure gwa *236*2# ne thinacara cia rucine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina tucoke tuigue mathogoro uria megukorwo maikarite na riu ne thinacara rucine mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganite. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ warahũkĩte thayũ na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM nĩ thinacara na maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Thĩna mũnene wa ũnyihu wa maĩ nĩ ũgũmĩire aikari itũra rĩa Old Town kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ. Aikari merĩte Inoro rũcinĩ atĩ kambuni ya maĩ ya Mowasco ĩrĩa ĩheanaga ũtungata ũcio nĩ yagĩte gũtangĩkĩra makaya mao ma ihinda rĩa mĩeri ĩna. Rĩu mahete thirikari ya Gavana Abdul Swamad Sharif Nasir hamwe na kambuni ya maĩ ihinda rĩa kiumia kĩmwe tu ĩtangĩkĩre thĩna ũcio